Ndĩraroria, ndĩrarora arata akwa, andũ a hakuhĩ, andũ a nyũmba arĩa makoretwo matahotete nginya gũkĩra. Angĩ me mathibitarĩ, angĩ ona nĩ mahurũkire, na ngauga twĩna itũmi cia gũcokia ngatho. Amen. Ĩkoretwo wĩ mwaka mwega wa 2025, na thengia ya tũmaũndũ tũu tũnini tũtagaga rĩ, Ngai nĩ atwĩkĩte wega agatũkinyanĩria haha, tũkahota gũkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkona gĩa kũrĩa, tũkona gĩa kũnyua, na tũkona gwa kũroka. Ũndũ ũcio tũtigũkĩwoya ũrĩ wa itherũ, tũgũkĩwoya tarĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka, twambe tũmatambũre na ndagĩka oro nini. Tito wa Cai Marigiti nĩ arendithĩria Gĩthĩna kũhona kwa naihenya. Gĩthĩna nĩ agũthirwo kũgũrũ. Mũthuri ũgwĩtwo Gĩthua wa Koine na Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress, ndereba thagia wa ngari KCH 205 Kevin Gwandaru, Dr Kamau Lanet Sun City wa Matara na Kanyi Dancer JM Menge wa Kang'ara nĩ ageithio nĩ mũthuri, nĩ mũndũ wĩtagwo Mary Mary Kiaragana Jaba wa Makutano, Michael Njogu, Sister Jamuma wa Ndura wa Kangĩma, Mwaniki Bundi na Kũhora wa Muya, Mama Ken wa Varisho, Stephen Gamba kuma Kirengero Subukia na Kanyoro wa Timborowa, Mukurima Ndirangu wa Famco nĩ wageithio nĩ Charles wa Gas, Mũthee Njogo Icaga Shiro. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wothe mũrĩhoyaga mũheo, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo. Nĩ mũndũ wandĩka, na nĩ mũndũ twandĩkagĩra kiugo o mũthenya o mũthenya. Harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mwarimũ Gĩteru na Tito wa Waititũ na wa Kamanũ wa Kĩrere na Mũgombi Dani Ruse Mũini Rũhiũ wakwa Hoiti Joseph Gathu na Karuki Mũcũmbi na Charles Manje kuma kũrĩa gũgwĩtwo Bathi Kĩmende, Philip Kang'ara, Njũgũna Kaburo na mũndũ ũgwĩtwo Deacon Macharia. Nocio nĩo marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Angĩkorwo nĩ ũratũigua wĩ kũrĩa gwĩtagwo Uasin Gishu, Nandi County, Trans Nzoia, Kericho, nĩ tũrakwamũkĩra na njĩra njega. Ũkĩte ũguo mĩena ya Nyandarua, ũthiĩte ũguo Narok mũthikĩrĩria, Kajiado, Nairobi, Machakos, Kitui, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gũgwĩtwo Makueni, nĩ ũratũigua na Mombatha. Ona to ũguo tu mũthikĩrĩria, ũkĩrĩte ũguo ũthiĩte Embu, Meru, Tharaka Nithi, ũingĩre na kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Laikipia, kũu guothe mũgambo wa Inooro ũrakinya, ona arĩa makoragwo mabũrũri-inĩ ma na nja kũhĩtũkĩra www.inoorofm.co.ke, nĩ twakũnyita ũgeni na twakwĩra karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke twambe tũmenye ũrĩa gũikaire kĩrĩera. Nĩ kũraurĩte ningĩ mũthenya wa ira, ũmũthĩ tuonaga bura nĩ kambire gũcenia. Karibu sana mũthikĩrĩria, reke nyoka bia twĩre ũrĩa gũgũtinda gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũrathi wa rĩera. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ thinacara ndagĩka 14 gũkũ Nairobi. Kwaroka matu, kwĩna kaheho, no nĩ gũtanyĩtwo gũcoke kũrĩara riũa, no no gũgũkorwo na tũmatu. Ũrugarĩ nĩ ũkwambata nginya 27, ũcoke wĩikũrũke nginya 15. Twauma gũkũ Nairobi, ke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, kũrĩa nakuo tũgũkora atĩ gũkũroka kariũa, no nĩ kũrĩ na tũmatu, no nĩ gũgũcoka gũtinde riũa mũthenya wothe. Aikari a kũrĩa Naikuru mwena wa Rift Valley na matũũra marĩa marigicĩirie, kwanyu ũrugarĩ ũkwambata nginya 27, no nĩ ũtanyĩtwo gũikũrũka nginya 13. Aikari a Rware, nĩ inyuĩ twaroka kwanyu. Mwakia wa mwakia maitũ, nĩ mwarahũkĩte, nĩ twakena nĩ gũkinya kwanyu. Kwanyu gũkũroka kariũa na tũmatu, no nĩ gũtanyĩtwo kũrĩcoka mwamũkĩre mbura mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ũrugarĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, oro ũndũ ũmwe na Mũrang'a ũkwambata nginya 24, ũikũrũke nginya 12. Noguo nĩguo gũgũtinda mũthikĩrĩria. Rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Na rũcinĩ twarĩkia kwarahũka, maũndũ nĩ maingĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Aden Duale waĩ waira nĩ ararĩ kũrĩa gwa Citizen TV mena Yvonne Okwara, na ndĩraigua kĩũrio ciũria nditũ nditũ ciĩgiĩ kũgayana maũndũ megiĩ arwaru a gũkũ Kenya na bũrũri wa Amerika, na arageria gũtaratarĩria ngirimiti ya bũrũri wa Kenya oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Amerika, na aramba aratarĩria atĩ hau kabere NGOs kana honge iria itarĩ cia gĩthirikari ikoretwo ikĩoya kana ikoretwo cikĩoya maũndũ megiĩ bũrũri witũ wa Kenya, nĩ arwaru aigana marwarĩte mũrimũ wa mũkingo, nĩ arwaru aigana mena TB, nĩ arwaru aigana mena malaria, na akauga hau kabere gũtirarĩ na gũkorwo ũhoro ũcio ũkĩramatwo, no rĩu arauga ngirimiti ĩrekanĩrĩrwo gatagatĩ ga Kenya na America. Nĩ ngirimiti ya kũmenya tu o arwaru, ti kũheana atĩ maũndũ makwĩgiĩ kũrĩa wĩikaraga, marĩtwa maku, namba ciaku cia thimũ, no kũheana namba ya andũ arĩa marwarĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No harĩ kĩũria ndĩraiguire araremirwo nĩ gũcokia. Aroririo atĩrĩrĩ, data ĩno ĩraneanwo kũrĩ America rĩ, ĩraneanwo yake? Kĩũria kĩu ndamũthikĩrĩria, ndĩraiguire o akĩdefend, o akĩdefend ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ itanakĩigua watherera mũno Na nĩ makĩria. Ũkũrĩkana nĩ tũrakĩna hĩndĩ ĩrĩa tũroragwo ciũma cia maitho kũrĩa kũracokire kũmenya data ĩyo yatwarĩtwo kũrĩa mwena wa Germany, ĩrĩa gwatuĩkire nginya obithaa nĩ maumire gũkũ bũrũri-inĩ na itoĩ ũma wa ndeto ĩyo atĩ nĩ ciatharirio kana cioyagwo ciake kana nĩ ciake hihi marogotaga. Nĩ tondũ ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ we ũngĩũka gwakwa ũnjĩre tharie kĩndũ, nĩũĩ ndũngĩmenya kana nĩ ngũgĩkĩrĩte handũ hangĩ. Tũgĩtigana na icio cia data, reke tũrore cia kĩgeranio kĩa KJSEA. Nĩ gĩtanyĩtwo gũkarekererio mũthenya wa rũciũ. Hau kabere twakoragwo na kĩgeranio gĩa KCSE kana KCP kĩarekererio, tũkamenya ũyũ nĩwe ũratongoretie, ũyũ nĩwe ũratongoretie, ararĩ na marks cigana ũna, na makahota gũcagũra mathukuru mao kumana na ũrĩa maraperformete thĩinĩ wa igeranio ciao. Rĩu ũmenye twĩna mũtaratara wa CBE, nĩkĩo kĩgeranio kĩa mbere kĩa grade 9 kĩrĩa kĩanekwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũracenjirie mũtaratara witũ wa 844 na tũragĩthiĩ gwa CBE. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩ mathukuru tũgũcagũra atĩa? Nĩ tũkamenya mwana arahĩtũkĩte na gĩkĩro kĩrĩkũ? Nĩ tondũ rĩu tũkoragwo na expectation iria makoragwo makĩrwo exceeding, meeting, approaching na below. Rĩ, nĩ tũkahota gũkorwo tũkĩmenya? Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũkũrania thĩinĩ wa igerio iria ikarekererio mũthenya wa rũciũ. Nao andũ a kũrĩa gwa Kenya National Human Rights Commission nĩ mararekereirie riboti ĩgiĩ ũrĩa Akenya makoretwo magĩthĩnio, ũrĩa ihoto cia ũmũndũ ikoretwo igĩkĩrũkio na njĩra nene mũno, na marambire gũthima ithurano nini iria irekĩkĩte kũrĩa Kabuchai, kũrĩa gũgwĩtwo Mbeere North na kũrĩa kũngĩ, na kũratuĩka atĩ nĩ kwagĩire na ikuũ, kũrĩa andũ makuire, kũrĩa andũ makorirwo makĩgurara ũru nĩ tondũ wa ũrĩa kana nĩ tondũ wa gũkĩrũkia ihoto cia ũmũndũ, na nĩ marakĩrutire riboti ĩyo mũthenya wa ira. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora macio thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Ĩndĩ karibu sana mũthikĩrĩria, reke Nyokabi ambe atũtware ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Genice na Nice. Rĩu Genice na Nice tũraingĩra kũrĩa kwa mũthuri ti Njiro Mũkombozi, tũmwĩre good morning. Gũkũ tũkwĩraga rĩrĩa waigua nĩ ũkwenda kũrĩa gakima kega, ũkwenda kũrĩa gakima kena minerals, kena vitamins, ũkamenya mũtu nĩ Nice Extra Premium. Genice na Nice, Nice Extra Premium ũthondeketwo ũgathĩo na ũgatigĩrĩrwo atĩ mbembe nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ikomithio wega, itirĩ thumu wa aflatoxin, na mũcamo wa ngima ĩno ndũngĩwĩtigithia. Ũkũmĩona thĩinĩ wa matuka ma supermarket oro ũndũ ũmwe na wholesales na thogora mwega. Mũtu tũkauga to mũtu, mũtu nĩ Nice Extra Premium. Na rĩu we ũkĩũria nĩ nakũ mekũrĩa Nice Digital City. Gũkũ Nice Digital City nĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mĩrũ, koguo andũ a Mwea, andũ a Embu nĩ mũthiĩte nĩgetha mwĩgĩrĩre mũcere oro ũndũ ũmwe na mũtu. No mathĩagĩra mũrĩmi wa kũrĩa Mwea mũcere gĩcunjĩ kĩa 50%, na magakorwo magĩkwenderia onawe grade 1 pure pishori. Rĩu nĩ makoragwo na mĩkawa. Ta thikĩrĩria, holiday ĩno mũrathiĩ kũ? Ndũthiĩ kũrĩa Nice Digital City, ũthiĩ mũkawa wa Nice, ũthiĩ ũkene. Kwĩna gwa gũkoma, kũrĩa, gwĩtubĩra, gwa gũthiĩ gũthaka ciana, oro ũndũ ũmwe na rumu cia mĩcemanio. Ciana cia mathukuru na makanitha no itwarwo nĩgetha ithiĩ igatuĩke atĩ nĩ ciakenerera maũndũ maya. Nĩ marĩ na supermarket, wĩke shopping. Mũtu bei ya Genice na Nice. Na wĩna ngari kĩũmbe rĩ, mena kĩnyuo kĩa maguta. Onawe wĩna ngari cia bara, na no wega we ũrakuo nĩ cia bara, ũmere matonye harĩa Nice Digital City wĩke shopping. Mũtu to mũtu, mũtu tugaga no wa ngima wa Nice Extra Premium. 0729 661 667 kana 0755 200 197. Nice Extra Premium, Genice na Nice. Ũmũthĩ naguo nĩ mũthenya wa wetatũ, tũmĩtaga mũthenya wa atumia. Nĩ tũkwenda kũmongerera mbeca thĩinĩ wa mĩhuko yao. Twĩna ciringi 100,000 kũrĩa kwa Changamkia. Kia Krisi, na tũkwĩraga ũgakorwo ũkĩigĩrĩra na wĩigĩrĩrĩki. Mũndũ aigagĩrĩra mbeca iria atangĩigua nĩ ũru nĩ njũru ciathiĩ ciringi icio ciaku 100, na mũndũ aigagĩrĩra for fun. Nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania wĩna ciringi ciaku 100 no ũhote gũkorwo ũkĩhotana ciringi 100,000 kũrĩa gwa *236*2#. Ũcoke ũcokie ciũria hũthũ. Warĩkia gũcokia ciũria, we mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, *236*2# ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Reke ngũthomere kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi igana, Thaburi 18 mũhari wa 8, ĩkuga ũũ: "Kĩmenyagĩrĩre o ta kĩũma kĩa ritho, hitha kĩgunyũ-inĩ kĩa mathagu maku, ndigakorwo nĩ andũ arĩa aganu arĩa mang'umagia, nĩo thũ cia muoyo wakwa icio indigicĩirie." Njokere rĩngĩ. Wow. Nĩ ta ihoya. Kĩmenyagĩrĩre o ta kĩũma kĩa ritho, Nĩguo ma. hitha kĩgunyũ-inĩ kĩa mathagu maku, ndigakorwo nĩ andũ arĩa aganu arĩa mang'umagia, nĩo thũ cia muoyo wakwa icio indigicĩirie. Na twahithwo kĩgunyĩ-inĩ maũndũ nĩ magĩra, ona thũ citũ ciatwenjera mĩtego citũigĩre, ona cienje marima, ithuĩ nĩ twĩrũga na tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ. Kĩgunyĩ-inĩ gĩake nĩyo tũkwenda gũikara. Na rũcinĩ rwa mũthĩ tũgĩcoka riko tũhagĩre gakima, nĩ tondũ mũtu wa Nice Digital kũrĩa, kana kũrĩa kwa Nice Digital nĩ marĩ na mũtu wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa mũkonyore wega, ũgathĩo ũkagĩra wĩna vitamins na minerals. Ĩta imagine rĩu we ũkũrĩa ũkenete na nyũmba yaku na mũtu wa Nice Extra Premium. Tũkwĩraga G Nice na Nice nĩ ũkona matuka-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũtu ũyũ ndũkae gwĩtĩkĩra gũtiga mũtu ũyũ wathiĩ shopping mambura maya ma Kirithimathi. Rĩu kwĩna ageni, mũtu nĩ Nice Extra Premium, ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City, kũrĩa no mathĩaga mũcere, na nĩ mathĩaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea, na me barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ kũrĩa Mwea Embu Meru Highway. Ĩ nĩ ũmenyete atĩ mena supermarket ũngĩthiĩ wĩke shopping yaku na maũndũ makene? Nĩ ũĩ me mĩkawa 3 wĩkĩre maũndũ maku kuo, nĩ kĩhiko, nĩ kĩ, wĩna birthday, tatwara magongona kuo. Mena rumu cia mĩcemanio, gwa gũkoma, swimming pool na modern fun park. Ciana nĩ itwarwo igathake o kuo. Mena supermarket ũrĩa ndakwĩra ĩka shopping. We wĩna ngari, ĩ nĩ ũmenyete mena Nice Shell petrol station? Ta thiĩ ũnyue maguta kuo. Wanyua maguta we nawe nĩ ũkũmenya maũndũ nĩ mega. Rĩu tũrakwĩra atĩ mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ, 0755 200 197. Nice Extra Premium, G Nice na Nice. Nani ndaingĩra Heritage Mabati. Mathondekaga mabati box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, euro tile, Z tile. Mokaga na marangi ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30. Makoragwo na deca roofing tiles, nĩ makoragwo na turathi cia kũratha nyũmba, nĩ makoragwo na channels cia gypsum, mũthikĩrĩria, na mĩcumarĩ ya mabati, oro ũndũ ũmwe na kĩndũ kĩngĩ ũngĩhũthĩra gũkorwo ũkĩgita nyũmba yaku. Nĩ makoragwo na mweke waku ũrĩhe kahora kahora nginya mĩeri 6. Ũrehagĩrwo mabati macio na mathaa 72 ũtekũrĩhio oro nakĩ. Customers arĩa megũcera kĩganda-inĩ kũrĩa Rũirũ gwa Cairo exit 13 nĩ marehagĩrwo mabati mũthenya ũcio. Kũiga kana gũkorwo ũgĩtia mabati maku, namba nĩ 0709 368 000, na ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com, www.heritagemabati.com. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũgĩaka na ũgite nyũmba yaku. Na ningĩ itanaikĩria nĩgetha njokerie nyokabi ikinya, mũthikĩrĩria, nĩ ngwenda gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũrĩa andũ megwĩtwo Eden Tea inashika haraka. Nĩ ũkwenda tangawizi, nĩ ũkwenda iria tugaga nĩ cia nĩ ũkwenda tangawizi, kana nĩ ũkwenda o cai ũrĩa ũkwenda, mũthikĩrĩria, Eden Tea makwendagĩria macani, na nĩ macani marĩa ma gĩkĩro makĩria. Mũthikĩrĩria, makoragwo matuĩtwo merĩ na mũrũri, na to merĩ na mũrũri, mũthikĩrĩria, nĩ atĩ macani maya ma Eden Tea nĩ makoragwo mathĩĩtwo nĩ tondũ nĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania, wona waguthũka kũrĩa matuka-inĩ, wĩgũrĩre cai wĩtagwo Eden Tea. Hena tea bags, hena tangawizi tea, green tea, purple tea, na maroka na packages ngũrani ngũrani supermarket ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Eden Tea The finest garden tea. Tũrĩe ngima tũthiĩ tũthiĩte. Tũrarĩa ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium kuma kũrĩa Nice Digital City. Ũũ twakwĩra wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals. Ndũkae gũthiĩ nduka-inĩ atĩ uge ũrenda o mũtu, aca, uga ũrenda mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ ũmenyete atĩ ũthĩagĩrwo kũrĩa Nice Digital City, kũrĩa no mathĩagĩra mũrĩmi wa mũcere mũigana wa gĩcunjĩ gĩake kĩa 50% kĩa mũcere ũrĩa akoragwo arĩmĩte. Rĩu nĩkĩo tũrakwĩra atĩ we waigua nĩ mũtu ũmenye nĩ wa kũrĩa kwa Nice Extra Premium. Rĩu we ndũkae kũmaka rĩngĩ nĩ tondũ we wĩna matatũ yaku kana ngari kĩũmbe, no ũnyue maguta kĩnyuĩro-inĩ kĩao kĩa Nice Shell petrol station. We ũkwenda gwĩka supermarket shopping, ũtonye kũrĩa Nice Supermarket. We ũkwenda gũthiĩ mũkawa, Nice Digital City. Gũkũ maũndũ mothe wĩ mũrũmbũiye. Nĩ ũkwenda ngũnengererie namba nĩgetha ũkĩenda gũtwara twana holiday kana mũthiĩ holiday kana training, kũrĩ kwĩ rumu cia mĩcemanio mena fun park. Nice Extra Premium tũrakwĩra nĩguo mũtu ũrĩa wa biũ. 0755 200 197. Nice Extra Premium, G nice na nice. Muthikiriria, twahiũka ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũikĩrie, twathiĩ kũrĩ andũ metagwo Heritage Mabati. Mathondekaga box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile, na marĩ na offer cia Christmas, muthikĩrĩria, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30. Nĩ makoragwo na deca roofing tiles, tũrathi cia kũratha nyũmba, gypsum channels na maba na mĩcumarĩ ya kũgita mabati na indo ingĩ ciothe cia mabati. Nĩ tũkũheaga kahora kahora ũrĩhe nginya mĩeri 6, tũgakũrehera mabati maya ũtekũrĩhio oro nakĩ mathaa 72. Ũngĩũka kĩganda-inĩ gitũ kũrĩa Rũirũ gwa Cairo exit 13, ũkareherwo mabati mũthenya ũcio. Namba nĩ 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũkĩtungatĩrwo na njĩra njega. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 29. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Shinda mabilioni. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Shinda kila mwezi. Jipanga na Viusasa. Mamilioni. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyite ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha, Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive, ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha, Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ thinacara na ndagĩka 32. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research ũnyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Aya, twaingĩra kũrĩa kwa andũ metagwo Lea, mũtu wa Lea wĩkuo sana. Gĩthĩi kĩa New Palea nĩo magũthĩagĩra mũtu ũyũ wa ngima wĩtagwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na ngima yumaga ĩ njega, ĩna vitamin, nĩ ngima njega tondũ mũtu wa Lea ngima yayo tugaga ndũngĩmĩtigithia nĩ ũrĩa ĩrĩ cama. Mũcamo wayo nĩ mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Rĩu ningĩ rũcinĩ waumĩra harĩa ũgũraga mandathi kana cabaci kana mĩkorogo, metie iria irugĩtwo na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour kuma kũrĩa kwa New Palea Millers, magĩkũrehera mũtu wa ngima oro ũndũ ũmwe na mũtu wa ngano. Ikĩhanda wega thinacara na ndagĩka 35, reke tũkũmenyithie marĩa tũharĩrĩirio nĩ Mũhĩa wa Maina. Ĩndĩ rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 34. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene nĩ maratetia maabitha a trafiki arĩa marerĩkana makoretwo magĩtia mbeca cia mahaki na gũcũngĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino. Aikaria mau Narok kũrĩa mwena wa Njoro marenda thirikari ya gavana Kĩhĩka ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria mĩbango mĩrũmu ya kũhũrana na mĩtino ya mĩaki. Nakuo kũrĩa mwena wa Kĩmorori Keno mũingĩ ũrenda mũkana ũrĩa ũhingithĩtie mĩgũnda yao ya ngemu ũteanĩrio nĩ thirikari. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ thutha wa ndagĩka 26 o gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Haya, kamũira tũthiĩte magathĩti-inĩ maitũ, reke twambe tũhiũke mwena ũyũ wa Lea Premium. Mũtu wa Lea nĩho ndaguthũka moja kwa moja, na mũtu wa Lea nĩ mũtu wa Lea Premium Flour, mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, no kũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia, ĩrĩ cama, mũcamo nĩ mwega, nĩ njororo, ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Wenda kũrĩa rĩu ningĩ cabaci, cabaci nĩ cia mũtu wa Lea Premium. Mũthikĩrĩria wĩbange rũcinĩ ũrĩe cabaci cia mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Mũhĩa wa Maina, karibu sana. No tũthomere ngathĩti cierĩ cia Nation na Standard, kĩndũ gĩgwĩtwo headline. Karibu sana. Thank you, Jeff, na ũgeithĩrie Nyox. Salama. Kabisa. Ngathĩti ya The Daily Nation, mũthikĩrĩria, ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ atĩ Ruto ekũhũthĩra amĩnĩsta ake gũkorwo makĩmwĩkĩra campaign cia ithurano cia mwaka wa 2027. Nayo ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte "Killing the Mara", nĩ ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũmũrĩkwo wĩgiĩ rũhonge rwa ũgendi kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara, mĩkawa ĩrĩa ĩrakwo na kũrigĩrĩria nyamũ gũkĩra ikiuma Kenya gũkĩrania nginyagia kũrĩa Tanzania. Na niĩ nyingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, na ĩna mbica ng'emu mũno ya President William Ruto akĩarĩria mũingĩ, na ĩrauga, "Ruto aendea mamilioni mlimani." Rĩu President William Ruto rĩu nĩ kũratuĩka atĩ we nĩ akoretwo agĩthiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũrĩa ekwenda gũcokia ndũgũ, na kũratuĩka atĩ rĩu nĩ kũroneka ta angĩgayania gĩcigo gĩkĩ nĩgetha kũgeria gũcokia kura iria ahetwo kũrĩ mwaka wa 2022. Rĩu twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu itanya na igeria rĩake nĩ kĩa kũgeria kũgucĩrĩria aikia a kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ arĩa mamũheire gĩcunjĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, na akĩhota kũiyũkia ũhotani, nĩ amu mamũheire kura cia 87%, na ũgatuĩka atĩ ciarĩ makĩria ya nuthu ya iria ahetwo o bũrũri-inĩ wothe. Ona kũrĩa ũguo, nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ gũkĩgĩte na thĩna gwata kuma hĩndĩ ĩrĩa kwahagũrirwo Rigathĩ wa Gachagua arĩ we mũnini wake, na ũgatuĩka kũrĩ Oktoba mwaka mũthiru nĩ kũrĩ na rĩu njatũkano ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nake nĩ akoretwo ombĩte kĩama gĩake kĩa DCP, nĩkĩo kana Democracy for Citizens Party, kĩrĩa akoretwo akĩhũthĩra nakĩo kũgeria kũgucĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, na ũgagĩtuĩka atĩ nĩ aroneka onake nĩ atuĩkĩte tisho kũu kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. No rĩu we nĩ onekete anyitanĩte na atongoria mũng'ethanĩro marĩ Rigathĩ wa Gachagua, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, nĩ ndakora Eugene Wamalwa, gavana wa Trans Nzoia ũgwĩtwo George Natembeya, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i na Martha Wangari Wakana. Ũgatuĩka atĩ rĩu nĩ kũroneka kana mwahũ ũyũ ta ũkĩrĩ na wendwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na hihi nĩkĩo ona president arakiuga we no nginya angĩgetha 2 mirioni cia kũrĩa kĩrĩma-inĩ, cia karatathi ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi-inĩ ga kerĩ. Icio nĩ cia mwaka wa 2027 na kũgeria kuha aikia a kura. Ndĩ karatathi-inĩ ga kenda, ndakora dondoo za hapa na pale: mama atwanga polo kwa kujipikia sembe na anamke. Mũtumia ũmwe nĩ arahũrire mũriũ ikobi rĩtarĩ rĩonekana nginya arona thandĩ. Nĩkĩ? Tondũ akũramũkorire riko akĩrugĩra ngima, na gwathuthurio kũrerĩkana mwanake ũyũ ndahũnaga irio iria mũka amũrugagĩra. Rĩu mũtumia arĩkia kũmũrugĩra, andũ mathiĩ toro, agokĩra ũtukũ akaruga ngima. Rĩu nyina agĩthiĩ bata ũtukũ, araigua korokorokoro, arakora mũthuri nĩ hĩndĩ araruga ngima, aramũringire ikobi arona nduma, aracokire gũthiĩ riko ena thuburia. Kaĩ maikaraga kũmwe? Nĩ nyina ũracerete. Oh. Ĩĩ. Oh, kwao nyũmba. Ĩĩ, aracerete ũrĩa mũndũ agĩceraga Nairobi. E, tathikĩrĩria gaka. Eh. Ni sinema kijijini, makalameni wachawi wakizozania mpaka. Haya, andũ erĩ makoretwo magĩitĩra andũ mbũgũ kana makoretwo makĩragũrĩra andũ nĩ mararũire nginya mbara ĩraiguĩka mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Marorania kĩ? Marorania mũhaka, makĩranaga niĩ mbũgũ ciakwa nĩcio kari gũkĩra ciaku. Harĩ ũmwe ũraringirwo harauma mũting'oe wa ngara, nĩguo kũrerĩkana. Ngathĩti ya Taifa Leo nĩyo ĩ hau. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Kũrerĩkana atĩ Vodacom Group nĩ marerĩgĩrĩra atĩ mbeca iria megũkorwo makĩneana ciringi 40 birioni ta dividend kũrĩ thirikari nĩ mbeca marenda gũkorwo makĩgũra shares cia Safaricom, ĩndĩ marauga nĩ marenda mbeca icio ikarĩhwo gatagatĩ ka mĩaka 2 oro ũndũ ũmwe na mĩaka 3. Nĩ wĩrĩgĩte kũigua president agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa ciringi 6 birioni gĩtagwo infrastructure gĩa gũthondeka mabarabara, na kũrerĩkana rĩu mbeca ici twanengerwo nĩ Safaricom, nĩ tũtanyĩte gũkorwo tũkĩona ciringi 200,000 me kĩndũ kwendia shares gĩcunjĩ gĩa 15%, na twambe tũnengerwo ciringi 40.2 birioni tarĩ dividend. Ici tũrĩcirĩhaga Kahora kahora. Ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio wega ngathĩti-inĩ ya Business Daily karatathi-inĩ ka ga kerĩ, na nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily. Ndakora Mũhĩa arĩ na ngathĩti ya Standard ici cia kũrĩa gũgwĩtwo rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ kũndũ gũgwĩtwo Masai Mara, atĩ harĩ brother kana harĩ mũrũ wa nyina na gavana wa kũrĩa Naroko nĩwe mwene mũgũnda ũcio. Right, ngathĩti ĩno ya The Standard, rũgano rũrũ no ta ũrĩa rũrakoretwo rũgĩtambũrũkio mũthenya wa iyo, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa aigithia makoretwo makĩrehe na gwaka mĩkawa ya mbeca nyingĩ kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara, na nĩ ũndũ ũrerĩkana nĩ ũrahĩnga ũhoro wĩgiĩ thama ya nyamũ na mũno iria ciĩtagwo ngati. Ona nĩ kwĩrĩga kwĩyumĩria ciĩko cia nyamũ ta mĩrũthi, kwĩrĩkana nĩ ĩkoretwo na ĩkĩheo thumu, na ningĩ ona agendi arĩa maroka kũu na ngari makerĩkana nĩ marakorwo makĩrigĩrĩria nyamũ cia gĩthaka gũikara ũrĩa cikoragwo igĩikara gĩthaka-inĩ matukũ-inĩ marĩa mangĩ we mĩhang'o yacio ĩtegũkorwo ĩkĩingĩrĩrwo. Nĩ thĩna ũrerĩkana kwĩna kemiko kana thumu ũkoretwo kũu ũrakiuma thĩinĩ wa mĩkawa ĩrĩa ĩrakwo, na nĩ ũgwati, nĩ ũkũnina mĩrũthi ona nginyagia hiti, na kũrerĩkana rĩu ona kumagia ũhoro wĩgiĩ wild beast kana ngati gũkorwo ikĩgirĩrĩrio gũkĩra kuma kũrĩa Serengeti na Tanzania na kũingĩra kũrĩa Mara Kenya nĩ ũgwati ũkũnina rũhonge rwa ũgendi. Ĩndĩ kũrĩ na mũrũ wa nyina na mũtongoria ũmwe kũrĩa mwena wa Naroko wĩrĩkanaga nĩwe mwene gĩthaka kĩrĩa kĩnene kũu mwena wa Masai Mara. Nĩ gũkoretwo kwĩna ndũgamano ĩgiĩ wĩgwatĩri wa gĩthaka kĩu, na nĩ maũndũ magĩkoretwo makĩgucanĩrio nginyagia kũrĩa igoti-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Narok nĩ yaheirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo ĩkĩũngania igoti rũnyanjara-inĩ rũu rwa Masai Mara, nĩyo ĩrũramataga, nĩyo ĩkoretwo ĩkĩũngania mbeca cia andũ arĩa makoragwo makĩingĩra kũu marĩ agendi a kuma mabũrũri ma na nja ona kana a Kenya. Na mwaka wa 2023 kũringana na ithabu rĩrĩa yarutire, nĩ oigire nĩ yathũkũmire ciringi birioni 4 na mirioni 300. No kũrerĩkana rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mĩkawa ĩrĩa yakĩtwo kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara yakĩtwo hakuhĩ na rũĩ, na yakĩtwo ta mita 30 tu kuma harĩ rũĩ rũu, na nĩ kũrerĩkana nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ marĩa matũrigicĩirie, nĩ marathũkangio na gĩkĩro kĩnene. Ci karatathi-inĩ ka mbere na karatathi ga kana na karatathi ga gatano harĩ na mũgũnda haha ũragucanĩrio ũretwo Olkimbo Ranch. Nĩ mũgũnda mũnene mũno ũrĩa ũragwetanio na bamĩrĩ imwe iria irĩ igweta kũu mwena wa Naroko. Rũgano rũrũ no rũragĩthiĩ na mbere haha karatathi-inĩ ga kana, na kũrakĩrĩkana atĩ rũhonge rwa NEMA rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie na KWS arĩa maramataga nyamũ cia gĩthaka nĩ makoretwo magĩtetera makinya marĩa makĩrĩ kuo megiĩ ũĩgwatĩri wa thanju ici cia mĩgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mũnene mũno mũno mũno, na rĩu nĩ kũrakĩrĩkana ũhoro wĩgiĩ nyamũ iria cikaraga kuo nginyagia wambũi, mĩcore, thia na nyamũ iria ingĩ kũrerwo mĩaka-inĩ ĩngĩ ĩroka ciahota gũkorwo irĩ ũndũ ũkaheanagwo ng'ano, andũ makeragwo atĩ nĩ gwaikaraga nyamũ cia gĩthaka gũkũ na nĩ guokaga andũ aingĩ mũno gũthiĩ gũciĩrorera, tondũ wa ũrĩa andũ magĩkoretwo mahahatĩirie. Harĩ na mũrũ wa nyina na gavana ũretwo Patrick Ole Ntutu na wĩtagwo Livingstone Kunini, arĩ na ĩka 4,720 iria irakorwo ikĩgucanĩrio, na rĩu nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakĩrĩkana mahota kũrehe ũgwati kũrĩ rũhonge rwitũ rwa ũgendi na ũhoro wa gũthiĩ na mbere kũmũrĩka. Nyambe njige thĩ icio cia karatathi ga kana na ga gatano, gũcokie karatathi-inĩ ga kerĩ, hihi nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ kĩgeranio gĩa KJC ya ciana cia ngirĩndi cia kenda nĩ gĩkuma. Na karatathi ga gatatũ hena rũgano rũngĩ rĩu naruo rũnehete inegene mũno rwa gĩkuũ kĩa Betty Bayo. Cia kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ ũhoro wĩgĩmaine na ciana citũ makĩria ya 1,130,000 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩa mbere biũ gũikarĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ mũtaratara-inĩ wa CBE. Nĩ matanyĩtwo gũkona maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao mũthenya wa rũciũ. No na kũrĩ ũguo mathukuru nĩ maroria hihi matikamenya ũrĩa mekĩte thĩinĩ wa kĩbũrũri, nĩ tondũ rĩu nĩ tũthamĩte kuma mũtaratara ũrĩa twarĩ naguo wa wa KCPE kũrĩa twakoragwo tũkĩmenya nĩ thukuru ũrĩkũ wĩkĩte wega mũno. Rĩu kũratuĩka atĩ mogarũrũku maya nĩ matũmĩte rĩu gũtuĩke atĩ thutha wa kĩgeranio gĩkĩ gũkorwo kĩrĩkĩte Novemba 3 rĩu nĩ megũkorwo makĩmenya maumĩrĩra mao. Nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrĩ kĩgeranio kĩa kũrorwo mũno nĩ tondũ mũnyaka kana ũgarũ na KCPE KJSEA ndĩgakorwo tu ĩkĩonania mũrutwo ũrĩa ekĩte kuma rĩu Januari nginya Dithemba ta kĩgeranio kĩu kĩngĩ, nĩ tondũ nĩ gĩgakorwo gĩkĩonania hinya wake thĩinĩ wa maumĩrĩra marĩa maratuĩka atĩ makaneanwo na njĩra igĩrĩ. Nĩ kũrĩ na result slip ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩonania na ũgacoka gũkonwo ũrĩa akoretwo agĩka thĩinĩ wa kĩgeranio kĩu kĩngĩ gĩake. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa grading ĩrĩa ĩragĩkwo kumana na junior secondary ĩrĩa mararĩ kũrĩa kũratuĩka nĩ meeting expectation, exceeding expectation, na nĩ kũrĩ arĩa marakorwo approaching expectation, na nĩ kũratuĩka atĩ mũrutwo wothe ũkagĩa grade ya kuma 20% gũikũrũka na thĩ agakorwo arĩ na below expectations. Rĩu ona kĩũria kĩnene kĩrĩa aciari makoretwo makĩũria nĩ kĩũria gĩgũkorwo rĩu mwana akĩmenya thukuru ũrĩa egũtũmwo, nĩ tondũ rĩu nĩ magayanĩtio na njĩra ithatũ, arĩa megwĩka kĩrĩa gĩa STEM kana sciences, na arĩa megwĩka social studies, na arĩa angĩ megũkorwo makĩrora ũhoro wa iheo na mĩthako. Ici cia karatathi-inĩ gaka ga kerĩ, na rũciũ ithuĩ na andĩki aitũ a mohoro othe nĩ tũgakorwo twĩharĩrĩirie nĩgetha tũkorwo tũgĩeterera tũigue kũrĩa kwa aneki makĩrekereria kĩgeranio gĩkĩ. Cia karatathi ga gatatũ nĩ rũgano rũkoretwo tũnua-inĩ twa akenya aingĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũini wĩ igweta Betty Bayo. Rĩu nyina wa Betty Bayo nĩ andĩkĩire DPP mũndũ ũgwĩtwo Renson Igonga akĩhoya gũkorwo gũgĩthuthurio kana gĩkuũ kĩa hinahi kĩa mũini Betty Bayo kĩarĩ kĩa njĩra ya ũndũire kana nĩ kwarĩ ũndũ warĩ mũhithanie. Kũrĩ marũa marĩa marandĩkirwo tarĩki 9 mwaka ũyũ tũkĩrĩ mweri wa Dithemba, nĩ kũratuĩka atĩ nyina wa Betty Bayo nĩwe Joyce Wairimũ wa Mbũgua aroririe mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ahingũre ũhoro wa ũthuthuria nĩgetha gũtuĩke nĩ kũramenyeka nĩkĩ kĩamũrĩire. Bamĩrĩ ĩrauga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgereire ruo rũingĩ mũno gwĩtĩkĩra atĩ Betty nĩ arĩkirie kũhurũka ũrĩa kũrerĩkana hau mbere ndonanĩtie ndariri cia mũrimũ na akuire na njĩra ĩna kĩriga. Bamĩrĩ nĩ ĩreciria kwaya gũkorwo he guoko kwa mũndũ kwahũthĩkire, na nĩkĩo marakiuga atĩ kũgerera wakiri wao ũgwĩtwo Joyfrey Omenke marandĩkĩire DPP. Nĩ kũratuĩka atĩ Betty agĩkuire kũrĩ tarĩki icio 10 mwaka ũyũ tũkĩrĩ, na akuĩrĩire kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital, na kũratuĩka we erĩkanire nĩ arĩ na thĩna wa kansa ya thakame. Mwĩrĩ wake nĩ wacokire ũgĩtwarwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ akoretwo ahikĩire Hiram Gĩtaũ thutha wa gũkorwo matiganĩte na mũhunjia ũgwĩtwo Victor Kanyari. No kũringana na marũa maya nĩ kũratuĩka atĩ nyina wa Betty ũrĩa ũrandĩkĩire e kũrĩa Rũraya nĩ arauga atĩ Betty ndoĩkaine gũkorwo ena mũrimũ ũrĩa bamĩrĩ yoĩ, no nĩ kũratuĩka atĩ nĩ mũrimũ warĩ wa ihinda inini, na agekwo atĩ ona mathiko nĩ mateng'eririo mũno, na akauga we nĩ ekwenda rĩu ona mwĩrĩ wake ũthikũrio gwĩkwo ũthuthuria, nĩ tondũ atĩ TAS nĩ maregire na document cia kuonania mũrimũ warĩ ũrĩkũ arwarĩte rĩ, na agatuĩka atĩ ona document ingĩ nginya ta ibandĩ na death certificate nĩ aregete nacio. No nyina wa Irimũ nĩ nyina wa Betty nĩ arauga atĩ niĩ no ngwenda ciana cia Betty cirutwo nyũmba ĩyo maraikaraga na ithamio narua mũno, nĩ tondũ niĩ ndĩrona ta ciĩ igwati-inĩ. Tondũ wa ũrĩa mathaa maikaire, reke tũrũge ĩmwe kwa ĩmwe, twatigario oro ndagĩka 2 tũrũge ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gaturi-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Twathiĩ kũrĩa Western, twakora gũkũ nĩ kwa nĩ Kakamega, twakora mũthuri wĩkĩrĩte nguo cia AFC Leopards wetagwo Senator Boni Khalwale, ena mũbira wa thirikari ya broad-based na ena mũbira ũngĩ wa kũnyitithania Abaluya othe. Arauga east or west, home is the best. Nĩ acoka mũciĩ nĩguo arauga, thutha wa gũkorwo amenanĩte na thirikari ya President William Ruto, arekagĩra mũndũ wa mũndũ ũngĩ campaign, na nĩ mararĩ na mũndũ wĩtagwo Ndakwa kũndũ kũu. Arekagĩra Seth iria itirihĩte nĩ cia inegene kũrĩa kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool. Yes. Mũthaki wĩtagwo Mo Salah matiraiguithania na coach wao wĩtagwo Arne Slot. Na rĩu nĩ egũgĩthiĩ arakũhana ta egũkiuma kĩrabu kĩu kĩa Liverpool. Nĩ arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrehete inegene inene mũno, ngathĩti ya The Daily Nation. Karatathi ka mbere nĩ ũguo gũtũtarĩirie atĩ ministers thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto nĩo matanyĩtwo gũkorwo makĩmwĩkĩra kambĩini. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo kĩama kana thutha wa gũkorwo candidate arĩa maranyitagwo mbaru nĩ President William Ruto mahotanĩte. Ndĩronire Opiyo Wandayi, nĩ minister wa maũndũ ma hinya wa kũhũthĩka, nĩ araugire tũtigũkorwo matigũkorwo magĩtĩkĩra andũ maheo ndeto iria itarĩ na mũthingi, nĩo megũkorwo magĩkĩra President William Ruto kambĩini. Itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kana na ga gatano, nĩ ũgũkora handũ maracemanĩtie kana merĩgĩte gũcemania ndundu-inĩ ya maministers magĩcirĩra maũndũ megiĩ thirikari ya President William Ruto. Tanzania irakũrarĩ na mũrũrũngano no andũ matineyumĩria, ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ. Kenya National kana Kenya National Human Rights Commission nĩ marakorwo makĩruta ndũmĩrĩri ya kuga atĩ ihoto na wĩyathi wa andũ aingĩ cikoretwo irĩ hatĩka-inĩ. Andũ arĩa moragĩtwo nĩ andũ 57, bairo iria cirĩ kũrĩa gwa KNCHR nĩ bairo 2888, na nĩ kũrĩ na kairĩtu kerĩgĩte gũkua getagwo Bridget Njoki Wainaina, karathirwo kũrĩa Kiambu County nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ndĩrenda gũthiĩ ũguo nĩgetha nginyie ndeto icio hau. Ngathĩti twacitigĩra kana twacitirihĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ. No karatathi ga 12 harĩ mũthuri ũrĩa jumpstart harĩa egwĩtwo Mike Mbuvi Sonko, nĩ hĩndĩ arambĩrĩria atenda ndaiguire gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ arendwo arũgame president 2027. Ena kĩama kĩretwo ena kĩama ararugũririe mũthenya wa ira. Rĩu haha hena kabetiri ta karĩa ka ngari, agacoka akahatithia terminal cierĩ, rĩu agacoka ake akeĩkĩra na gũkũ thutha ndekũhĩa i. Ĩĩ, nĩ ekũhĩa ũru mũno. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Biashara Salama. Gitĩra biashara yaku na insurance ĩrĩa ĩkũgitagĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1000 pa kiro nginya around 1500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi. Nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 12 kũringana na First G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Meru. Mũrĩmi, no ũkorwo nĩ ũhũraga biacara oro yothe, na CIC nĩ marakũmenyithia atĩ mena kĩrĩa metaga biashara salama. Haha nĩ harĩa biacara yaku ĩkoragwo ĩkĩgitĩrwo nĩ ũndũ wa aici, nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mwaki. Biashara salama yumĩte gwa CIC Insurance, arĩa maratigĩrĩra biacara yaku atĩ nĩ yagitĩrwo na njĩra njega. CIC nĩ makwĩraga, "We keep our word." Mũrĩmi, tũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩkoragwo kĩ kĩa makorobia thĩinĩ wa Kenya, gĩtagwo Avocado Society of Kenya, tondũ kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtũhe ũhoro wothe wĩgiĩ makorobia, na mũno makĩria nĩguo tũmenye makorobia thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ mega na nĩ magũteithia mũrĩmi. Jina langu ni Muthomi Ernest. Mimi ndio mtendakazi mkuu wa shirika la Avocado Society of Kenya. Hili ni shirika ambalo ni la wakulima ambao wanalima avocado almaarufu parachichi, wale ambao wanafanya kuexport ama kuuza kule kwa soko za nje, na pia wadau wengine ambao wanashughulika na kilimo na biashara ya parachichi. Muthomi niwe ũkoragwo arĩ MD wa Avocado Society of Kenya, koguo ũndũ wothe angĩaria wĩgiĩ makorobia nĩ ma nĩ aũĩ wega. Muthomi, Afrika rĩ, Kenya tũkoragwo twĩha? Na rĩu thĩinĩ wa Kenya rĩ, makorobia namo meha? Katika Afrika, Kenya ndio inaongoza kutoka kutoka mwaka wa 2017, alafu inafuatiwa na South Africa, alafu kuna Morocco, nchi kama vile Rwanda, Tanzania na Burundi pia imeanza, lakini zimeanza kwa miaka ya majuzi. Tunapata mapato ya zaidi ya bilioni 20 kutoka kwenye kilimo cha parachichi. Tunakaribia ekari 30,000 hectares. Zile gatuzi ambazo zinaongoza ni kaunti ya Murang'a, inafuatiwa na kaunti ya Kiambu, lakini kwa sasa hivi kuna kaunti ambazo ziko kwa mbio, hasa kaunti ya Nakuru, kaunti za Nyeri na kaunti za magharibi mwa Kenya, Trans Nzoia, Bungoma, kaunti za Uasin Gishu, kaunti za Bomet. Hizo ndio tunaona zitakuwa zinaongoza miaka ijayo. Ĩ mũthomi, makorobia rĩ makoragwo magĩthiĩ atĩa na nĩ mĩthemba ĩrĩkũ mũno twendagia na nja? Kenya tunalima parachichi aina ya Hass ambayo inaongoza kwa 80%, alafu tunafuata na parachichi ambayo inaitwa Fuete 10%, na kuna zile parachichi ambazo pia zinaitwa Pinkerton, zina watu wachache, pia tunapeleka kule nje. Lakini kuna ile parachichi yetu ya kienyeji ambayo tunaita Jumbo, pia hiyo tunapeleka hasa kwenye nchi za Uarabuni na pia tunaitumia kufinya mafuta. Nĩ waigua atĩ ikorobia rĩa Hass nĩrĩo twendagia mũno nja wa Kenya, na nĩ waigua atĩ ikorobia rĩrĩ rĩkinyagia gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa makorobia marĩa mothe twendagia. Mũthomi, thĩna wa Kenya mũno rĩ, we ũngiuga nĩ ũrĩkũ? Ile shida ambayo tuko nayo, kuna baadhi ya watu wachache ambao wako na uzoefu wa kupeleka avocado ambazo hazijakomaa kule nje, na hiyo imeiletea Kenya sifa mbaya. Wakati watu wanafurahia parachichi inatoka kwa nchi fulani, tuseme Kenya, wana uzoefu wa kununua tena na tena, wana pia uzoefu wa kupeana bei ya juu. Mambo mengine lazima tuangalie. Tukipeleka avocado yetu Europe na iwe na quality mzuri, tutapata bei ya juu, na tena importers watakuwa wanataka hata zaidi. Kwa hivyo quality ama ubora wa parachichi ambayo tunapeleka kwa masoko ni muhimu sana. Ikifika mwezi wa 5, kwa mfano, nchi ambayo inaitwa Peru ikiingia kwa soko, unapata ya kwamba wale wanunuzi hawana shughuli na parachichi ya Kenya mpaka parachichi ya Peru itakapoisha, kwa sababu parachichi yao imekomaa na watu wanaifurahia na ubora wake unaweza kutabiriwa. Quality sio kukomaa peke yake, quality pia handling, vile ambavyo tunavuna ile parachichi, vile ambavyo tunaibeba. Ya kuna wale ambao wanakata, inatupwa kule chini, inapata vidonda hata kama havionekani kwenye shamba, lakini wakati zinapelekwa kule nje vidonda zinaonekana. Kuna wale pia wanabeba kwenye pickup na probox, na hiyo pia inaharibu quality. Utapata pickup imejaa, ile parachichi iko chini, inapata pressure kwa sababu ya uzito ambao uko kule juu. Mexico na nchi zingine wako na uzoefu wa kubeba parachichi kama mayai, inakatwa, inabebwa vizuri, inawekwa kwenye crate, inawekwa kwenye gari, inapelekwa polepole. At the end of the day, na ile ambayo yetu tumefanya hapa kubeba kwa probox, quality yake ni tofauti, na ndivyo unaona parachichi yetu wakati mwingine bei iko chini, wale wanapewa $13 kwenye 4 kilogram box na sisi tunapewa $11. Hau nĩ njũĩ nĩ waigua atĩ korwo twagetha makorobia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no twendie wegega, na kwendia wegega nĩ kuga no tuone mbeca njegega na no tũkorwo tũgĩtonga. Nĩ wega kuga atĩ nĩ harĩ thĩna wonekanĩte, thĩna mũnene mũno, thĩna wa mũrimũ wa makorobia. Avocado yetu imekuwa organic, lakini majuzi tumepata mdudu ambaye anaitwa Persea mites. Hii Persea mite ilianza kule Mexico mwaka wa 1975. Outbreak ikapatikana California 1990s, wakaipata tena South Africa hapa 2013. Kenya hapa tumepata outbreak 2023. 2024 ndio imeonekana sana kwa sababu sehemu za zote za nchi zimepata hii Persea mite. Wakulima wengi ambao wanalima parachichi wameona matawi yakianguka. Kwa hivyo mwaka ujao tunatarajia kutakuwa na upungufu wa yield ambayo tutapata kwenye parachichi. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua, na wĩ ta mũrĩmi nĩ njũĩ nĩ ũkũmenya makorobia marĩa ũngĩhanda na ũrĩa mangĩkorwo magĩgũteithia. Nawe mũrĩmi no ũkorwo nĩ ũhũraga biacara oro yothe, na CIC nĩ marakũmenyithia atĩ mena kĩrĩa metaga biashara salama. Haha nĩ harĩa biacara yaku ĩkoragwo ĩkĩgitĩrwo nĩ ũndũ wa aici, nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mwaki. Biashara salama yumĩte gwa CIC Insurance, arĩa maratigĩrĩra biacara yaku atĩ nĩ yagitĩrwo na njĩra njega. CIC nĩ makwĩraga we keep our word. Amũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ kwa Avocado Society of Kenya, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Biashara Salama. Biashara yaku nĩ ĩbatiĩ kũrũgama wega ona ĩthereme. Insurance ya CIC Biashara Salama ĩragitĩra biashara yaku kumana na ũici, mwaki, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ ĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa ngombo mũhũri wa biashara angĩkoma thibitarĩ kwa ihinda iraya. Tũma SMS na kiugo biashara kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000. Wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. Thaa 1 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, na cihĩtũkĩtie wega ndagĩka 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtetia maabitha a borithi a trafiki makiuga nĩo kĩremithia kĩnene harĩ gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ. Aikaria mau Narok kũrĩa mwena wa Njoro gũthingata thirikari ya gavana Kĩhĩka ĩkinyanĩrie mĩbango ya kũhũrana na mĩtino ya mĩaki ya mahinda kwa mahinda. Nakuo kũrĩa mwena wa Keno Murang'a aikari marenda thirikari ĩteanĩrie mũkana ũrĩa ũhingithĩtie wendia kana thũgũrĩ ya mĩgũnda yao ya ngemu. Rasilimali yao kama wanaumma itakuwa inachungwa na kutakuwa na haki na hakika kwamba yule anayehusika na ufisadi akipatikana ama upelelezi ukifanywa na kukiwa na ushahidi, basi atachukuliwa hatua ya kisheria ili iwe funzo yule mwingine asije akarudia kufanya mambo kama haya. Nĩ tũrehoya tũheo substation ya firefighters gũkũ Mau, tondũ mathaa ma kuma Naikuru gũka Mau nĩ mathaa 2 na nyũmba ici irarĩ nyũmba cia mbaũ. Ũguo nĩ kuga atĩ by the time ngari ĩyo ĩrakinyaga already damage nĩ ĩrekĩkĩte. Twĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo biũ biũ nĩ ũramenya maũndũ marĩa ũreka nĩ magũteithia mũingĩ wa Ngimũ na mũingĩ wa Makũyũ rĩ, toka wĩte mũcemanio gũkũ ĩ, ũke mũgũnda ũyũ wa Ngimũ ĩ, wĩte andũ othe 4,000 ĩ, ũmere mũgũnda wao ũrarũgamirie nĩkĩ, ũmere mũgũnda wao ũragaywo rĩngĩ nĩkĩ, na nĩ mũgũnda kinya wĩna bikoni. Rũcinĩ rwega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie kũrĩa barabara-inĩ na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ matetete nĩ ũndũ wa kĩrĩa maraiga nĩ gũkorwo magĩthagathagio nĩ maabitha rũhonge rwa trafiki na ikundi cia nyanake magĩtagio mbeca cia mahaki gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aramati a sacco ngũrani cia matatũ maraiga mũtugo ũcio nĩguo ũtuĩkĩte kĩremithia kĩnene harĩ gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Makaya mao maroka rĩrĩ hathara ya ikuũ cia mĩtino yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ndari cia rũhonge rwa kũramata ũkui NTSA ikĩonania andũ matanyihĩire 4,400 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao harĩ mĩeri 11 ya mbere ya mwaka ũyũ werekeire gũthira wa 2025. Wainaina wa Kamũkwa agĩtũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. No rĩu we ũrutaga 10,000 bado magagwĩtia 300 anga 200 ma stika, macoke no ũkũruta 100 rĩa kĩ. Ũraruta mbeca harĩa nĩ ciringi 30 no ũkue tiribu 10 icio nĩ 300 wongerere 100 rĩrĩ rĩngĩ rĩa ũraruta cash. Nĩ aigithia sekta-inĩ ya matatũ magĩtarĩria kũnyamarĩka kwao kũrũmĩrĩra ciĩko cia ungumania iria ithiĩte na mbere kuongerereka rũhonge-inĩ rũrũ, makiuga kũnyamario nĩ imaramari sako-inĩ hamwe na mbũtũ cia maabitha a trafiki barabara-inĩ nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie rũhonge rũrũ kũhotwo nĩ mbara ya ungumania. Tũrenda mbeca cigana ũna hwaĩ-inĩ, na nĩkĩo wonaga ona andũ aya matikoragwo makĩhera ona mathiĩ manyitwo. Askari wanafaa kupelekwa kwa wakubwa, alafu zingine wanajekea. So tukitaka kupunguza hiyo ni mabosi resources wa control askari wao, alafu magari ziwekwe CCTV za online. Askari akiomba pesa inamrekodi, alafu inatumiwa na watu anti corruption kuwashika. Ahũthĩri a ngari ici maugĩte mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩhanĩkaga nĩ ũndũ wa ungumania na mbũtũ cia maabitha a trafiki kũhingĩra maitho mĩtaratara ya gũthingata mawatho ma bara. Ũhoro ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ rũhonge rwa NTSA riboti-inĩ yao yonanĩtie atĩ ikuũ 4458 nĩcio cionekanĩte kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara mwaka-inĩ ũyũ ĩkĩringithanio na mwaka mũthiru, na kũrĩ andũ 4311 matire mĩoyo yao kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara. Rĩu matereba makĩũrio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ mahinda-inĩ maya ma mambura. Rĩu rita rĩakwa kwĩ mũtereba rĩ, nĩ matware andũ carefully, tika overspeed na ma avoid alcohol. Kũringana na ũrĩa borithi mahiana on the road rĩ, wakoya na kanyamũ na rĩngĩ ũkuĩte andũ ũgĩtwara kũndũ rĩ, they will be detained there until you yield something, because it's common practice they have used all the time. Ataramu honge-inĩ itiganĩte nĩ morotete rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC makiuga nĩ rũremetwo gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki waruo gĩkatiba. Mwaura Kabata nĩ mũnini wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ. Ile heshima ambayo Wakenya wangetarajia kupewa na idara kama hii ni kuzingatia kwamba rasilimali yao kama wanaumma itakuwa inachungwa na kutakuwa na haki na hakika kwamba yule anayehusika na ufisadi akipatikana ama upelelezi ukifanywa na kukiwa na ushahidi, basi atachukuliwa hatua ya kisheria ili iwe funzo yule mwingine asije akarudia kufanya mambo kama haya. Adwin Hamushi wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina. Tũthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ kũrĩa naruo rũhonge rwa kũramata ũkui NTSA rũtacũkĩtie makinya harĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ hĩndĩ ĩno kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya andũ magĩthiĩ mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas hamwe na mwaka mwerũ. Na ikinya-inĩ rĩa kũmũrĩka matereba arĩa mararegenyũka kĩmĩtugo, rĩu matereba matanyihĩire 62 nĩ matunyũkithĩtio marũa ma wĩra magethwo macoke mathukuru gũthomithio rĩngĩ ũtereba thutha wa kuonekana nĩ maratwara ngari matarĩ na kĩharĩro. Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ mĩhang'o ya ũkui ĩnyitithĩtio thing'a guothe bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ makĩharĩria nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ. Rũhonge rwa NTSA rũthiĩte na mbere na kũgatha kamba nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ magitĩrwo marĩ barabara-inĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ NTSA ĩrũgamĩtie marũa ma ũtereba ma matereba 62 a ngari cia ũkui wa mũingĩ thutha wao kuonekana matakinyanĩirie ikĩro cia gũtwarithia ngari hamwe na gũkua mũingĩ. We are also going to have joint enforcement programs between ourselves and the National Police Service, and with this I want to emphasize that these are friendly checkpoints. Matereba arĩa makanjĩirwo marũa nĩ matereba 20 a kambuni ya Tahmid Express Limited, matereba 13 a kambuni ya Latema Travelers Limited, matereba 10 a Meru Nissan Operators Sacco, matereba 6 a Molo Prestige Services Shuttle Limited, matereba 7 a M Trans Sacco Limited hamwe na matereba 3 a kambuni ya Enabled Mashariki Investment Limited. NTSA yathĩte matereba aya 62 gũcoka kĩrathi werũ nĩguo macokerio marũa mao ma ũtereba, na oho ĩgatha kambuni iria matereba mao makanjĩirwo marũa gũbundithia matereba ao mawatho ma barabara na gũtigĩrĩra marĩ na wĩigĩrĩrĩki marĩ wĩra-inĩ wao. Oho kũringana na NTSA, namba ya ikuũ iria ciumanaga na mĩtino nĩ ciongererekete mwaka ũyũ harĩ andũ 21,042 makuĩte mwaka ũyũ gũkĩringithanio na andũ 20,502 arĩa makuire mwaka mũhetũku, namba ĩno ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ igana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ene mĩgũnda ya ngemu kũrĩa mwena wa Kĩmorori Murang'a rĩu marenda thirikari ĩthengie mũkana ũrĩa ũhingithĩtie wendia kana ũgũri wa thanju cia mĩgũnda yao. Maroiga gũtirĩ itũmi ciaheanirwo cia kũhingithia mĩgũnda ĩyo mwerekero ũrĩa wakinyanĩirio mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ. Na mũikarĩri gĩtĩ wa mĩgũnda ĩyo Peter Kamande aroiga arĩa thanju ciao itarĩ na ũcuke nĩ mekũhingũrĩrwo mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba na gũtigia o ĩrĩa mĩnini ĩgũmĩirwo nĩ ngucanio. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Hamwe na marĩa ene mĩgũnda ĩno marauga matangĩhota gũkinyanĩria kuma o rĩrĩa mĩgũnda yao yahingirwo mweri-inĩ wa gatano nĩ mũndũ kwendia gĩcunjĩ gĩake ona kana kuoya ngombo thengia wa gũkorwo ena taito. Na ngĩheo taito na mũthuri wakwa nĩ arĩgĩte gũkua mwaka ũcio ũrathirire, na arĩkia gũkua niĩ ndĩraumire haha na mwana wakwa thiĩte kũrĩa nigetha ngamacenjerie kĩea kĩu tondũ ona niĩ no thiĩ ndĩrakora mĩgũnda ĩyo ĩrerwo nĩ ya thirikari na nĩ ndagũrire na ngĩheo taito. Ciana citũ nĩ irorete gũcoka macukuru, kũngĩkorwo mĩgũnda ĩno nginya January mĩgũnda ĩyo ndĩgũkorwo ĩmĩhingũre rĩ, nĩ kuga almost quarter ya ciana cia Kĩmorori na Makũyũ itigũthoma. Arĩa nao makoretwo manjia thũgũrĩ ya kwendia kana kũgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda gũkũ Ngĩmu arĩ nĩ hamwe na mabroka nao magĩtigwo na kĩagago. Agekĩra caveat atĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra mũgũnda kana endie, ona ũngĩthiĩ gwetha search mũgũnda waku ndũngiuma search. Ũguo nĩ kuga mĩgũnda, biacara ya mĩgũnda keno nĩ ĩrũgamĩte. Maroria wabici nene ya mĩgũnda Murang'a hamwe na ministry ya mĩgũnda kũhingũrithia mĩgũnda yao, oho makĩhoya gũkuruhanagio rĩrĩa matua ma bata ta macio maratuo. Ithuĩ nĩ tũgũtũngana haha twĩre arĩci atĩrĩrĩ, angĩkorwo biũ biũ nĩ ũramenya maũndũ marĩa ũreka nĩ magũteithia mũingĩ wa Ngimũ na mũingĩ wa Makũyũ rĩ, toka wĩte mũcemanio gũkũ ĩ ta haha tũrĩ, ũke mũgũnda ũyũ wa Ngimũ ĩ, wĩte andũ othe 4,000 ĩ, ũmere mũgũnda wao ũrarũgamirie nĩkĩ, ũmere mũgũnda wao ũragaywo rĩngĩ nĩkĩ, na nĩ mũgũnda kinya wĩna bikoni. Na njĩra ya thimũ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda ĩno ya Ngĩmu Peter Kamande augĩte nĩ maranyitanĩra na surveyor mũnene hamwe na commissioner wa kaunti ya Murang'a, na ona mweri-inĩ ũyũ mĩgũnda ya memba ĩrĩa ĩtarĩ na ũcuke nĩ ĩkũhingũrwo mĩtambo-inĩ na bairo-inĩ cia thirikari o tiga ĩrĩa ĩna ciũria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mĩgũnda-inĩ ya Ngĩmu Kĩmorori mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Naikuru rĩu, na aikari a Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro nĩ matetetie thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa kwaga mĩbango mĩrũmu harĩ kũhũrana na mogwati matiganĩte. Makaya mao maumanĩte na mwaki mũnene ũrĩa ũrahobanĩirie nyũmba cia bamĩrĩ 20 na gũtiga ene matarĩ na ũikaro. Rĩu marenda thirikari ya Gavana Susan Kihika ĩtware ngari ya thima mwaki mwena ũcio wa Njoro nĩguo kũhũrana na mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Nĩ Robert Wamaina ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Kilomita makĩria ma 55 kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru werekeire mwena wa Narok nĩkuo kambĩ ya wonjoria ya Mau Narok ĩrĩ. Kambĩ ĩrĩa mwaki wa ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira tiguo wa mbere, ĩndĩ kũraihĩrĩria kwa ngari ya mwaki nĩ thĩna ũrĩa ũgũmĩire aikari aya. Ũyũ arĩ mũtongoria Kamau Mama na Phyllis Kago, aikari mwena ũyũ. Tũrenda kwĩhoya na gĩtĩo mũno thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ. Mao nĩ handũ haraihu mũno na harĩa Naikuru town ĩrĩ, so nĩ tũrehoya tũheo substation ya firefighters gũkũ Mao, tondũ mathaa ma kuma Naikuru gũka Mao nĩ mathaa 2, na nyũmba ici irarĩ nyũmba cia mbaũ. Ũguo nĩ kuga atĩ by the time ngari ĩyo ĩrakinyaga already damage nĩ ĩrekĩkĩte. Twĩna thima mwaki ya naihenya, no kũrĩ kaunti nĩ tũrahoya ndĩnahota gũkinya, ĩrakorire kwahĩa kũrathira. Thirikari ĩyo ĩkuo ĩtũhe ngari ya thima moto ĩkuhĩrĩirie nĩgetha twagĩa ũgwati ta ũyũ rũciũ rũngĩ ĩkahota gũtũthara. Ti rĩa mbere gũkũ gwitũ Mao kũhĩa nyũmba, nĩ kũhĩagĩte nyũmba ona tibithie na gũkũ Mao nyikĩhĩa hĩndĩ ĩngĩ nyingĩ. Mĩtino ya mwaki mwena ũyũ ĩkoretwo ĩgĩtiga aikari aya na hathara nene, kuona ngari ya mwaki ĩhũthagĩra mathaa matanyihĩire 2 kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũingĩ ũgĩthingata gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika kũmakua tha, kuona manakaĩra thirikari cia kaunti cia na hau kabere na makaya mao makaringa ihiga. O nduka nĩ ĩrokaga kĩndũ 250,000 na Na ndarora ũrĩa maragĩkoretwo magĩkĩra, ũkona they are almost equal, tondũ nĩ hagĩkoragwo na competition. Niĩ nĩ ũmwe ndĩrahĩrĩirwo, ndĩrahĩrwo nginya nĩ nduthi njigĩte na customer cia andũ angĩ njigagĩra indo gũkũ gwakwa, na nginya kwa mwana wakwa tondũ njikara na haha thutha nĩ kũrahotire kũhĩa indo ciothe. Niĩ njĩtagwo Karũri wa Kamau. Andũ aya nĩ niĩ ndĩrakomborithĩtie nyũmba hana agent wao. Andũ aya hararĩ na nyũmba 8 cia biacara. Nduka icio ciothe cirarĩ haha mbere nĩ nduka irarĩ na stock, no indo icio ciothe nĩ irahĩrĩire gũkũ. Tũrehoya na gĩtĩo atĩ thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ matongoretio nĩ Governor Susan, mũke tũgwe ground tũteithie andũ aya damage iria marainkaire, tũhote kũmekĩra mũcango o mũndũ ahote kwĩrũgamia rĩngĩ. Andũ aya nĩ kũrera mararera, na andũ aya January ciana nĩ imetereire macoke cukuru, school fees na shopping, ũguo nĩ tũmanyitĩrĩre hamwe. Ĩno nĩ disaster nene mũno. Tũra request thirikari ĩtĩkĩre ĩtũteithĩrĩrie nĩgetha tũkahota gũcokia ciana cukuru. Ingĩhoya ũguo ndĩnyihĩtie, tũngĩhoya thirikari itũ ĩtũteithĩrĩrie, especially na Susan Kihika atũteithĩrĩrie, tondũ twĩna ciana cukuru twenda gũcokia cukuru na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrahotire gũthara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nja bũrũri rĩu na mũkana ũrĩa ũrahotomia ciana cia thĩ wa mĩaka 16 itikahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia ũrambĩrĩria gũkinyanĩrio ũmũthĩ. Prime Minister Anthony Albanese aroiga ikinya rĩu rĩtacũkĩtio nĩguo kũgitĩra ciana icio na gũcihotithia kũgĩa na mahinda ma gũthoma hamwe na gũthaka. Mĩtambo ĩrĩa ĩtegũkorwo rĩu ĩkĩhũthĩka rĩngĩ nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 16 nĩ Instagram, Facebook, X kana Twitter, Snapchat, TikTok, YouTube oro hamwe na ĩngĩ mĩingĩ. From December 10, if you're under 16, you're no longer allowed to have a social media account. You'll know better than anyone what it's like growing up with algorithms, endless speeds, and the pressure that can come with that. That's why we've taken this step to support you. If you have questions, by all means, reach out. Talk to your parents, your teachers, and your friends. And if you feel like you need more support, Headspace and Kids Helpline is there to assist. Above all, make the most of the school holidays coming up rather than spending it scrolling on your phone. Start a new sport, learn a new instrument, or read that book that has been sitting there on your shelf for some time. And importantly, spend quality time with your friends and your family, face to face. Have a great summer. Riboti ĩyo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. No rĩu tũkumagara tũthiĩte kũrĩa iharo-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe na JK Jeremiah. Karibu sana ref. Thank you Muhia. Ndirĩ na kaũru. You are good. Good to see you. Asante sana. Ndiĩ gĩũka nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa gũkĩraire. Oh, kũraire wega. Kũraire. The boys in blue. Kũraire gũgĩtukũra no ĩ. Wega biũ. Na ndĩrakĩona the boys in blue. Maũndũ ũrĩa marakĩmathiĩra. Okay, nĩkĩo kĩratũma Jeff aikare mũkenu. Rĩu ũrakĩmenya rĩu kau nĩko kaũndũ karĩa kangĩkenia andũ aingĩ, especially arĩa matakĩmwendagĩra kĩ wega. Wega. Ithe Arsenal ndĩgũthaka ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ithe ndĩgũthaka? Ndĩrona atĩa, ũrona atĩa ta tweterere rũciũ ngoka? Ndirĩ very sure. Ya andũ makũigua mamenye nĩ hũre. Makwaga mamenye nĩ ĩrarĩire. Mamenye ũrĩa kũragĩthire. Ĩni. Anyway, tũgweterera tũkĩone gũgũikara. Good. Na nĩ tũgĩtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ twakĩmenyithia mũthikĩrĩria. Rĩu ndĩ nacio haha. Karibu sana. Asante. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru, ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu mũgwanja ho nginya iharo-inĩ citũ, tuone ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ na mbere na kwĩgangara hamwe na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya. Na karibu macindano ma ngari ma MRF Tyres East Africa Classic Rally nĩ mambĩkinyirie thikũ ya gatano harĩ 10 iria ngari cigũkorwo ikĩhuria rũkũngũ, na mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa kũhurũka nja wa mũkawa wa Amboseli Super Lodge, kũrĩa matereba marakoragwo makĩtura ngari ciao nĩguo maroreke gũkorwo makĩũmbũra mbĩri mũthenya wa ũmũthĩ, gwetha nũ gũkorwo akĩhotana gũkorwo akĩũmbũra mbĩri na ihinda rĩa kana kilomita 4,000 na ihinda rĩrĩa ikuhĩ mũno. Ũmwe matereba marĩa marĩ na mwĩhoko wa gũkorwo makĩhota nĩ Francis Abriel arĩ na ngari mũthemba wa Citroen Visa Chrono, ũrĩa ugĩte ena mwĩhoko mũnene mũno makĩria nĩguo kũhotana macindano maya. I'm very happy. The team are doing exactly what we set out to do. First objective, every stage runs, the rally runs on schedule. We're ticking all those boxes, thankfully. Lots of little issues going on underneath, but yeah, very, very, very happy. But we're only at the halfway point. We need to keep going and do it all over again from tomorrow. Hopefully it'll go. If the second half goes as well as the first, I'll be delighted. Gũkinyĩria rĩu Baldev Chaga wa Kenya nĩwe ũtongoretie na umĩtwo thutha nĩ Harry Hunt wa kuma bũrũri wa Ngeretha. Gũkũ mũkenya ũngĩ ũronekana thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio nĩ Farhaz Khan arĩ namba 11, na wa gatatũ nĩ Asad Anwar nake arũgamĩire namba 19 thĩinĩ wa mũrũgamo matereba marĩa marambĩrĩria gũkorwo makĩambĩrĩria gũteng'era mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League, timu ya Atlanta ya kuma Italy ĩrana mweke wa kũgarũra kana kũgarũra makĩgarũra ta ngima ya gĩthĩi timu ya Chelsea na nguru 2-1, kũrĩa Chelsea maronete ta makinya na gũkorwo makĩingĩria nguru ya mbere ndagĩka 25 ya Joao Pedro, no macoka kĩbindi gĩa kerĩ marakorwo makiuga magigi nĩ kũbutwo njoya nĩ nguru 2 na gũkorwo magĩkorwo magĩikio hatĩka-inĩ ya gũkorwo magĩikio nja wa mbĩtĩka ici thĩinĩ wa ikinya na timu 16 njega, gũkũ timu ya Atlanta magikinya point 13. Liverpool nao marerire Mohamed Salah akorwo athamagia kanua makahota ahinge kanua kau tondu ni marahotire ngucanio na matarĩ nake, marumia timu ya Inter Milan na nguru 1-0 rĩngĩ nĩ mũthaki Dominic Szoboszlai na gũkorwo magena point 12. Barcelona maronire ũhotani wa bata mũno kũrĩa Jules Kounde araingĩririe nguru 2 na njĩra ya mũtwe na gũtũma makorwo magĩtungumania timu ya Frankfurt na nguru 2-1, gũkũ timu ya Bayern Munich marumire thutha na ndagĩka 12 na gũkorwo makĩinũkia ũhotani wa nguru 3-1, marumia timu ya Sporting ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lisbon wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Portugal na nguru 3-1, na mũthaki wĩtagwo Renat Karl agĩthaka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 na nĩwe mũthaki ũrĩa mũnini wĩna mĩaka mĩnini mũno wanakora gĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Timu ya Monaco nao maragaragaririe tagataĩri timu ya Galatasaray na nguru 1-0, Marseille nao makĩona ũhotani wa nguru 3-2 magĩthaka na timu ya Union Saint Grace gũhĩtũkĩra mũthaki wĩtagwo Mason Greenwood. Nao timu ya Tottenham Hotspur manarumia timu ya Sevilla na nguru 3-0. Atletico Madrid nao manakorwo makĩambĩrĩria gũkorwo makĩonania kĩmera gĩkĩ no nginya matigĩrĩre mahota gĩkombe gĩkĩ magũtha timu ya PSV na nguru 3-2. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea ucanjamũraga biũ, ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter, ongerera Eden Tea igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ucanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Ĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down? Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mama kanana, nyenderia mutu. Ngano faster faster. Madhe, kama kawa kama kawa kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa Nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We ndukahenio na ndugaconfusewo, bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Hey bro, nĩkĩ kĩratũma ũrĩe ndwara na harĩa ha mathĩ nĩguo hena chapo nyingĩ na mboco kwa ũingĩ? Maũndũ mothe nĩ mega. Ai mani tamenya beti ciakwa ciothe nĩ iraheire. Ndĩrageria gwetha timu ingĩigĩrĩra nacio haha nyone kana nĩ ngũcokia. Hau nĩho ũhĩtagĩria. Tiga gũteng'eria hathara. Mũndũ aigagĩrĩra rĩrĩa ahoreire. Hi, na hau anga nĩ ũhoro wa ma. Reke nyambe horere hanini. Kũigĩrĩra beti no ta njĩra ĩmwe ya gwĩkenia. Rĩmwe hurũkaga hanini, igĩrĩra rĩrĩa ũhoreire. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ The Association of Gaming Operators Kenya manyitanĩire na Gambling Regulatory Authority. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ciũthi cia kamarĩ nĩ cia andũ makinyĩtie mĩaka 18. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo, amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Inooro. Mũciĩ wa tũginotana. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ thinacara kana thaa ĩmwe na ndagĩka 30, mũthikĩrĩria wa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Reke twambe tũrore. Wĩ thũ ya muoyo wakwa, Ngai. Ĩĩ. Matamaka atĩrĩrĩ, wĩ thũ. Tiga twambe tũrute wĩra ũrĩa ũtũrehire gũkũ. First of all, maũndũ ma Christmas baadaye. Mũthĩ nĩ mweri 10 na kana mũthĩ nĩ tarĩki 10 Dithemba, na ngwenda twambe tũthiĩ kũrĩa kwa kũrora mũtu wa Lea. Lea nĩkuo twathiĩ. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, reke twambe tũrore ciĩgiĩ Lea. Twĩragwo nĩ arirũkĩtie gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya na mũrutĩre wa wĩra ũrĩa araruta, kũrehe mbembe cikinyanĩirie ikĩro, kũrehe ngano ĩkinyanĩirie ikĩro, kuma o harĩa ngano ĩraitĩrĩrwo harĩa ĩgacoka ĩkambatio, ĩgathambio na ĩkambĩrĩria kũrutwo makoni, ĩgathĩo nginya ĩkahinya nginya gũkinya gũpaka. Ĩno nĩ ngano ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩa kwa New Palea, na mũtu wao wĩtagwo Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour nĩguo mũtu wa ngano ũrĩa ũngĩona gwa kambuni ĩyo ĩtagwo New Palea. Rĩu ningĩ wenda mbembe, kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa mbembe, mũtu wa mbembe wĩtagwo Lea Premium, kana Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour, ũyũ nĩ mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, igakũhe ngima ĩna vitamin na ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia nĩ ũrĩa ĩcama, ĩna mũcamo mwega na nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea. Wĩ supermarket, wĩ kũrĩa gũgwĩtwo kwa wholesale oro ũndũ ũmwe na matuka-inĩ. Tugaga hingo ciothe, Lea Premium, nurturing the world. Bas, mũthikĩrĩria wa Inoro FM, reke tũthiĩ barabara-inĩ citũ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Parklands, umĩte o harĩa hegwĩtwo City Mark, kana umĩte o harĩa hegwĩtwo Parklands Fifth Avenue, ngari iroka kahora kahora gũka kũingĩra harĩa Mount Kenya University wambatĩte ũguo, either ũthiĩ na kũrĩa Ojijo Road kana ũcoke na gũkũ museum, hau harĩ na kajamu kanini ũthiĩte ũguo all the way nginya kũndũ gũgwĩtwo University Way roundabout. Mombasa Road harĩa hegwĩtwo Railways, harĩa ũkĩte ũguo Haile Selassie, harĩ na abitha wa borithi wĩ hau. Ngari irathiĩ o wega o tiga kajamu kanini. Ona harĩa Railways nĩ hanyitanĩte mũno nĩguo ndĩramenyithio. Jeff Kuria gũkũ gwĩtagwo Murang'a Road, kuma harĩa hegwĩtwo Guru Nanak Hospital gũthiĩ ũguo nginya harĩa hegwĩtwo Globe roundabout, ngari nĩ nyingĩ. Kipande Road nĩ kanyitanĩte nĩ tondũ wa maabitha a borithi, no ũkĩre andũ arĩa matarĩ maraumĩra magerere Professor Wangari Maathai Road. Kiambu Road nĩ DCI ũharũrũkĩte ũguo nginya Muthaiga, kuma kwa Mandizi gũthiĩ ũguo all the way nginya harĩa underpass, kũrĩ na ngari ciĩkuo nyingĩ mũno rũcinĩ. Thika Road, mũikari wakuo, kuma harĩa hetagwo Thika Road Traffic Headquarters nĩho jamu yambĩrĩirie gũka Mathare Hospital gũthiĩ ũguo kwa Mandizi. Ũguo nĩguo gũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũgũtũmenyithia ciĩgiĩ mane mane nĩgetha ũtwĩre cia cai, tũke twĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ. Niĩ ona ndĩrenda twambe twĩrane kirithimathi haha, ndũkehingĩrĩrie, ndũkae gũtigwo. Rĩu mũkahũro nĩ wa gũthiĩ kirithimathi, tũratara thikũ ũmũthĩ atĩ tarĩki 10. By the way, no rũciũ oke nĩ thigũkũ officially twambĩrĩrie mambũra, koguo rĩu rũciũ nĩ eve ya tarĩki 12 Dithemba. Nĩ wĩharĩirie nĩgetha ithuĩ tũkũnengererie mũkahũro wa mbeca? Ũngĩoya thimũ yaku hihinye *236*2#. Tũrauga nĩ *236*2#. Tunachangamkia krisi gũkũ, gũbatara tu o gũcokia ciũria. Nĩ ũĩ ciũria, nĩ ũĩ Inoro, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ Inoro. Ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũcokia, mĩeke yaku nayo nĩguo ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, na nĩ tũrĩ na 100,000 tũkũneanĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũkĩrĩneanĩrĩria, reke tũkwĩre cia cai ũrĩa tũkwĩraga nĩ wa Aiden Tea kuma Karirana Estate, kũrĩa mĩtambũrũko ya mĩgũnda ya cai ya Rĩmũru, ũkarĩmwo nĩ mũkenya, rĩera rĩega, cai mũrore. mũhũre wega, ũgatuo tugaga nĩ merĩ na mũrũri, ũgacoka ũkomithio, ũgathĩo, ũgapakĩnjwo, ũkongererwo wega wa gũtuĩka wĩna ginger, kwĩna green tea, purple tea, oro ũndũ ũmwe na tea bags. Nĩ makoragwo na macani ma kawaida tũrakwĩra cia Eden Tea. Gũkũ tũkwĩraga kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa cai mũcamo, na wĩkĩraga o tũmacani tũni ũgatuĩka nĩ wanyita. Ta imagine the best garden tea tũkiugaga nĩ Eden Tea. Nĩ thina nĩ thaa 1 na ndagĩka 35, na nĩ ngwenda kwamba gũkũmenyithia maũndũ merĩ ma naihenya, Nyokabi. Gũkũ nĩ gwitũ matũũra-inĩ, ngwamba gũthiĩ kuo rũcinĩ. Warora mwena ũrĩkũ? Ndĩia marauga matirĩ na maĩ gwa kahinda ka wiki 3, na marĩa maronekana maragũra nduramu ciringi 400, makoria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩa gũgwĩtwo Ndĩia. Harĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Gacurio Shopping Center, Magumu Ward, gwa kahinda ka mĩeri 3 marauga matikoretwo marĩ na thitima. Gacurio Shopping Center, Magumu Ward, nĩ mĩeri 3 maroria tondũ nĩ tondũ nĩ makuirwo. makoragwo na tũcaruni na inyũthi na andũ a gũcinĩrĩra arĩa marutaga wĩra na thitima, macoke matuĩke matithondekete mbia kĩmera kĩu gĩothe. Magũrĩte tũjenereta, nĩo marandĩka. Gũkũ nĩ Gacurio Shopping Center, Magumu Ward, nĩ mĩeri 3. Ta thikĩrĩria rĩu ũhoro wa kĩeha. Kũrĩa kũndũ gwĩgwĩtwo Kĩganjo kĩa Muria, Gĩcuka, Karwĩgĩ village, kũu nĩ Gatũndũ South, atĩ nĩ gwetĩkĩririo kwendagio njohi. Njohi ici tugaga nĩ cia ũndũire, nĩ mĩratina na kĩ, na njohi ĩranyuo rũcinĩ rwa tene. Ta rĩu atĩ ũngĩthiĩ kũu thaa ici rũcinĩ rũrũ kũrĩa Gatũndũ South, rũrũ ũtangĩona. Twakĩmũrĩkĩte haha na tũkĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Kagombe atwarĩrie. Ai, rĩngĩ ndĩrakũhe ũhoro. Kĩganjo kĩa Muoria village, Kĩganjo kĩa Muoria village, kũu nĩ Gatũndũ South. Twagĩũkira na tũgetha nginya mũheci. Gĩcuka kũrĩa Karwĩgĩ, andũ marokaga kũnyua njohi tene, na atĩ marauga atĩrĩrĩ, athuri a nyũmba kumi nĩ moĩ, administration nĩ yũĩ, na rĩu nĩo makĩheanĩte marũa njohi yendagio tene. Atĩ ũngĩthiĩ thaa ici, Nyokabi, njohi ĩrĩa ĩrendio kũu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩa Muoria nĩ njohi nyingĩ mũno, na magakĩũria atĩrĩrĩ, karĩ ũ makĩrumire, tondũ matũraga mendagĩrio njohi na ciana ciao no gũkua irakua, na iria ingĩ igatuĩka itirĩ ũndũ ingĩka. Nĩ maroria marorerwo hau ũhoro ũcio wĩgiĩ njohi ĩyo. Heritage Mabati makwendagĩria box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile, na mambura-inĩ ma thigũkũ nĩ marakũrehera special offer cia mwanya. Mabati maya mokaga na marangi ngũrani ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 na gauge 30. Nĩ tũkoragwo na Deca roofing tiles, nĩ tũkoragwo na trathi cia kũratha nyũmba, na nĩ gũkoragwo na gypsum channels, na ningĩ no makoragwo na mĩcumarĩ ya kũgita mabati na indo ingĩ cia gũkorwo ikĩgitĩra mabati. Nĩ tũrakũhe mweke wa kũrĩha mdogo mdogo kwa mĩeri 6. Nĩ tũkũheaga mabati maya, kana tũkũrehagĩra mabati maya mathaa 72 ũtekũrĩhio kĩndũ, na nĩ tũkũrehagĩra mabati macio mũthenya oro ũcio woka gwitũ kũrĩa gwa Cairo, exit 13, gwa Cairo stage. Ũhoro makĩria namba nĩ 0709 368 000, 0709 368 000, na no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com. Noguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wona twacokereria, nĩ tũgũthiĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo ene ngari cia Toyota Hilux, nĩ double cab na single cab, tũmenye ũrĩa megũkorwo makĩjoin ngurubu cia andũ acio a ngari. Ĩndĩ twauga minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Aden Duale nĩ arageririe gũtindatindĩkwo nĩgetha atwĩre ciĩgiĩ kana ti itherũ document citũ kana data itũ nĩ ĩgayanĩtwo na bũrũri wa Amerika, na nĩ arakinyire handũ ndĩrona ahiũkĩrwo akĩũrio ciũria nĩ Yvonne Okwara. Na tugaga thirikari nĩyo ĩtũcokagĩria ciũria kũrĩa guothe twĩna nganja rĩ, thirikari yũke ĩcokio ciũria. Rĩu worio kĩũria rĩ, Na ti tiga kũhatĩkwo ũrahatĩkwo, ona ti kũhũrwo, tondũ rĩu maugaga nĩ rĩ Tiga kũrakara. Nĩ kũhũrwo, yes. Tiga kũrakara we, tondũ nĩ we nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũroraga ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ, Tũthererie. Coka ũcokie ciũria. Ona tuoria kĩũria kĩa ũrimũ mũno rĩ, tũcokerie na ũgĩ, tondũ we nĩwe wĩnaguo. No Kana warakara, ũgĩtherie. warakara rĩ, rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ wakĩheirwo wĩra na ndũramenya wĩra waku ya? Nĩ ona president erĩga kuga matimenyaga. Ai. O president ira aranganirie mũno, ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo rĩrĩ Savo. Araugire nĩ gũgwakwo mĩake na rĩu Thĩna ũrĩa wĩho rĩ, ona ndĩrora- tũkorakwo mĩake mĩaka mĩkawa ĩyo. No na ndĩroragia atĩrĩrĩ, why do we go to Tsavo kuona nyamũ nĩguo President rũnyanjara-inĩ nĩguo, na rĩu rĩrĩa gwatuĩka ciothe nĩ twacia waingata, andũ magokaga kuona kĩ? President araugire atiriri. No kiuria ndiroria. President araugire atiriri, mikawa ĩrĩa ĩrakwo kũu nĩ ya ndora 500 na ndora 1000, ũguo nĩ 65,000 na 130,000. Mũndũ wothe ũrenda mũkawa wa 2,000, mũkawa wa 3,000 rĩ, athiĩ Voi. Nĩ president ũraugire ira. Nĩguo gũthakĩra ka video kau ngenete mũno ira, ndakenire. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Athuri mũrĩega, mũtikĩnjũrĩtie ũhoro ũyũ na niĩ ngakĩwĩigua, ona githĩ ti ũhoro ũrĩa ugaga atĩ kĩrĩra nĩ hũra thoni, na nĩ maũndũ marĩa tũtendaga kwaria mbere ya andũ na kana tũkaria harĩ andũ. Ĩĩ nĩguo. No ningĩ ũhoro ũyũ nĩ umire kana nĩ rĩrĩa tugaga atĩ ihu nĩ rĩteire nguo. Tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ erectile dysfunction kana arũme kũremwo nĩ wĩra ũyũ wa bedroom, kũremwo nĩ kũrehe twana, kuongerera twana, ona kana hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩrĩ nĩ Gen Z ati battery low, ona kuga atĩrĩrĩ kĩga gitũ kĩremirwo nĩ gũkĩra kana kũruta wĩra ũrĩa ũbataranĩtie, nĩyo tũreta erectile dysfunction. Ndĩrenda tũmĩrore hamwe na Dr. Muigai Mararo ũrĩa nĩ urologist, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩamũkĩra ũhoro makĩria. Mũthuri ndũthengathenge, ndũkĩothikĩrĩria ici. Ndakwĩire mũthikĩria wa Inooro FM, njĩtagwo Dr. Muigai wa Mararo, ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist. Na ũmũthĩ mũthikĩria ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa kwaga hinya wa ũndũrũme kana kwaga mandacũ, andũ aingĩ mamĩtaga kwaga mandacũ. Kwaga hinya wa ũndũrũme mũthikĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri hihi nĩ arenda gũthiĩ gũkĩrĩma mũgũnda no icembe rĩtirarũgama na rĩtirĩ ũndũ rĩrahota. Nao mathĩna maya makoragwo me maingĩ mũno na nĩ manyitaga andũ aingĩ, andũ athuri hamwe kinya na andũ anini, na nĩ thĩna tũrona kinya andũ anake anini magĩũka na thĩna ũcio wa kwaga mandacũ kana kwaga hinya wa ũndũrũme. Na ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩ kwaga hinya wa ũndũrũme ndũkoragwo arĩ mũrimũ guo mwenyewe, ũkoragwo arĩ dalili ya atĩ kwĩna ũndũ ũrahanĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na maita maingĩ thĩna ũyũ nĩ wagĩrĩire gũikara ũkĩroragwo mũno, tondũ no ũkorwo hihi wĩ ũrona no hinya wa kwaga no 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 thĩna wa kwaga hinya wa ũndũrũme, no ũkorwo ũranyitĩra ũkonainie na thĩna ũngĩ, na no ũkorwo kinya ũkonainie na hihi thĩna wa ngoro. Koguo ndũkamaĩrĩrie thĩna ũyũ wa kwaga hinya wa ũndũrũme, kaba ũthiĩte ũkaroragwo ũkeragwo atĩ ndũrĩ na thĩna ũngĩ no thĩna ũcio ũrehagwo nĩ kĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mĩaka o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga noguo hinya ũyũ ũthiaga ũgĩthiraga, na gũtirĩ ũndũ ũngĩka nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ ũndũ wa mĩaka. Namba 2, angĩkorwo wĩ mũndũ wa gathigara, o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgucagia thigara, o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgucagia thigara nyingĩ, thĩna ũyũ noguo ũthiaga ũkĩongagĩrĩkaga. Mũrimũ wa cukari onaguo, angĩkorwo mũrimũ wa cukari wĩnaguo nĩ ũthiaga ũkĩnyihagia hinya ũyũ. O ũrĩa cukari ũcio ũtarathiĩ ũkĩroragwo wega, noguo thĩna ũyũ ũthiaga ũkĩongagĩrĩkaga. Kũrĩ andũ arĩa nao mena kiro nyingĩ mũno kana metagwo obese, andũ acio thĩna ũcio nĩ ũcũngagĩrĩria kwaga hinya wa ũndũrũme kana kwaga mandacũ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa nao matiendaga gwĩka ũndũ, no gũikara thĩ makĩrĩaga, magĩthiaga office na ngari, makĩikaraga thĩ na kuoya remote kana kĩndũ gĩtagwo sedentary lifestyle. Andũ arĩa angĩ nao nĩ andũ arĩa mendete kuona pornography mũno. Maũndũ macio mothe nĩ matũmaga ũkorwo ũkĩgĩa ũkĩaga hinya ũyũ wa ũndũrũme. Ũkorwo wĩna maguta maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ kana kĩndũ gĩtagwo high cholesterol, maya nĩ mathĩna mangĩ mangĩcũngĩrĩria. He ndawa andũ makoragwo makĩhũthĩra, rĩngĩ ndawa ũrahũthĩra nĩ cia pressure kana cia thĩna wa meciria, kana hihi ndawa cia mũthiori, kana ndawa cia cancer ya mũthiori, kana hihi wanekwo operation njĩra wĩgiĩ njĩra ĩyo ya mathugumo, for example wanekwo radiotherapy. Maũndũ maya mothe no macũngĩrĩrie gũkorwo ũkĩaga hinya ũyũ wa ũndũrũme. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wĩtagwo psychological factor, kana hihi maũndũ maragũthumbũra thĩinĩ wa meciria, especially harĩ andũ anini, either nĩ relationship, kana maũndũ ma family, kana mbeca. Maũndũ maya mothe no macũngĩrĩrie kwaga hinya ũyũ wa ũndũrũme. Rĩrĩa watũcerera watwĩra atĩ wĩna thĩna ũyũ rĩ, nĩ twendaga gũkorwo tũkĩ make sure atĩ gũtirĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgeka ithimi tũka make sure atĩ ndũrĩ na mũrimũ wa cukari, tũka make sure atĩ ndũrĩ na thĩna wa gũkorwo wĩna maguta maingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kana hihi ona gũkorwo na hormone ici ciĩtagwo testosterone citigakorwo ciĩ thĩ, tondũ maya nĩ maũndũ mangĩthondekeka. Ona tweka ũguo rĩ, na twamenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩria thĩna ũyũ rĩ, tũkahota kũthondeka. Hihi no ũkorwo nĩ ndawa ũranyua iratũma thĩna ũyũ ũthiĩ, tũkageria ũrĩa tũngĩcenjia ndawa ici. No ũkorwo nĩ ndawa ya pressure ũranyua, na ndawa ĩyo side effect yayo nĩ kwaga hinya wa ũndũrũme kana kũnyihia mandacũ, tũkaicenjia. No ũkorwo hihi nĩ mũrimũ wa cukari wĩnaguo, no ona ndũĩ atĩ wĩna mũrimũ wa cukari. Wona twamenya nĩguo rĩ, twagũtũma kwĩ ndagĩtarĩ wa cukari, na wona cukari wagĩra rĩ, thĩna ũyũ nĩ ũthiaga ũkĩnyihaga. Angĩkorwo hihi wĩna thĩna wa meciria, maũndũ maragũthumbũra thĩinĩ wa mũtwe, twagũtũma kwĩ mũndũ wĩtagwo counselor, agakwarĩria maũndũ macio manyihanyiha rĩ, ũgakorwo ũkĩona atĩ mandacũ mathiĩ magĩkaga atĩa, makĩongagĩrĩkaga. Ũngĩkorwo wĩna thĩna ũyũ wa kwaga hinya wa ũndũrũme kana kwaga mandacũ, ndũkaũmaĩrĩrie, tondũ twauga thĩna ũyũ ndũkoragwo arĩ mũrimũ, ũkoragwo wĩ dalili ya ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere Thĩinĩ wa mwĩrĩ. God bless you. No aigua ũhoro atĩ thitima kũhora ona kana ũrĩa twĩragwo generator ũcio ti ũndũ, atĩ nĩ ũrĩ na ũhoro wĩgiĩ njĩra cia gũthondeka na nĩgetha mama akene rĩngĩ kĩhiko-inĩ ona tuona tuongerereke. Hena kaũndũ kangĩ mũthuri ũkwenda kũndũma kĩama ngĩrĩ haha na nĩngũhota gũgũthiĩra na kagũrũ gaka na njoke ngũiguĩre nĩgetha tũthiĩ tũkore marĩgĩtarĩ arĩa magĩrĩire oro ũndũ ũmwe na nginya specialist. Niĩ na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, no tongo ũyũ ndũgũrĩkaga, amu ũngĩgũrĩkaga gũtirĩ gĩtonga kĩngĩhurũka. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Wandaro wathiomo Karanja nĩ anina ciana. Karanja ũrĩkũ? Karanja wa Mũgũre. Nĩkĩ nĩ anina ciana. Ira rĩ nĩ arareheirwo rũracio mwarĩ nĩ ahikire. Haya. No we rĩ ndarĩ atwara kĩndũ kwamũka. Na ira andũ matinaria kambĩ nĩ ũndũ nĩwe ũragũraga. Ĩĩ, tondũ nĩarakĩracĩirio. Nĩararacĩirio. Ona twacemania nake ngĩũka wĩra ĩ ena gĩkotoni auma supermarket itũ ĩ haha ĩtagwo Jaza. Ĩ agũra kũgũra. Agũra kũgũra nĩ ũndũ wa kũracĩrio. Nĩ ũndũ wa kũracĩrio. Anjĩrwo ona arenda gũkinyanga mũciĩ athiĩ akagũre thuti iciri. Ĩ nĩ agũkarĩa thigũkũ. Nĩ thigũkũ nĩ ĩkinyire nĩ agũkarĩa na nĩ thigũkũ. Megũikũrũka na mũtumia Mombatha. Magethambe na macumbĩ to marareheirwo merĩ memohe na mũgucũki. Merĩ memohe na mũgucũki. Icio no tangĩtĩkĩra gũtara. No kwa mũtumia nĩ gwĩtĩkia ũguo werwo nĩ merĩ. Kwa mũtumia wake rĩ ona ndururu ona itara ndarĩ ona gũtirĩ kwathi kũhandwo ithimi. Ndarĩ akinyithia kũgũrũ kuma rĩrĩa ahikirie mũka. No ũrĩa kũrĩ Paũlũ rĩ arũme aingĩ nĩ akari. Naigua ndinauga othe tondũ niĩ nawe tũtirĩ ho na kĩgoci wa Imeri ndarĩ ho. Ona kaguka wa Naivasha rĩ nĩ tũrarĩ kũrenga kĩande. Nĩguo. Ona mũthuri ũngĩ njũĩ ndarĩ ho rĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Wanja wa Cool Rivers. Haya. We ndarĩ ũkarĩ-inĩ ũcio. Ndarĩ hau. Kĩrĩa kĩgiragia athuri makaracie rĩ nĩ ũkari. Nĩ ũkarĩ na ũgũtongi wĩho tondũ kũracia nĩ ũgĩkũyũ nĩ ũndũire witũ na kũracia nĩ mandĩko-inĩ. Ona mũndũ ndĩrenda arorwo kana nĩ aracĩtie rĩ nĩ mũkũrima wa kũrĩa mũrũngarũ. O mũkũrima? Mũtongerere ũrĩa atongete rĩ nena ciana ng'ima rĩ ndĩrenda kũrora tondũ nĩ iroka mũno rĩ nyambe ndore kana nĩ aracĩirie mũtumia wake. Tondũ rĩrĩ nĩ tũkũnina ciana citũ nĩ ũndũ wa mũkoroko. Nĩho kũrorete. Ĩni ciana citũ ikũnyitwo nĩ ndirũ na iciare ciũgũ na irware mĩrimũ ĩtaroneka tondũ maũndũ mamwe ona tũgĩthiaga kanitha nĩ ma kĩhoto ũgĩkũyũ-inĩ. Ĩ toguo ndauga rĩ ndũngĩrĩa kĩagararu. Nĩ mandĩko na nĩ ũndũire. Nĩ ũndũire witũ. Na athuri a kĩama arĩa mathiaga kĩama ndũngĩthiĩ ũnengerwo indo cia athuri cia kĩama ũrĩe kũu gwĩtagwo kũrĩa na mũguĩ wa kĩama. Tũrathire handũ hangĩ tũraneo mbeca cia gũkĩria athuri. Mũthuri ũrĩa ũramũkĩrire rĩ arathire mbere ya andũ othe. Haya. Araũnina irio hau ũthoni. Tũkiuma nja rĩ ndarĩ ho. Ndanonwo nĩ ũndũ wa 10,000 iria araneirwo cia gũkĩria athuri 20. Kaya athuri nao nao ningĩ mwathiĩ ũthoni rĩngĩ nawe handũ rĩ ũkahoya kĩrĩra athuri ũthoni-inĩ rĩ matiũkĩragio tondũ nduma cira. Nĩ kũrĩ mbeca ciĩtagwo ũguo cia gũkĩria athuri. Ĩni na nĩ ũru cira-inĩ nĩho athuri mokĩragio. Ona rĩu hau nĩ ũkũhũrwo nĩ athuri tondũ rĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ no tuo maumaga natuo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ icio ciĩtagwo cia njohi ya athuri. Ndigũcoka kuoya. Ciĩtagwo cia njohi ya athuri. Ndigũcoka gũcioya. Kwenda ũrimũ ũcio mũkoragwo naguo. Ndigũcoka gũcioya. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Akorwo nĩ njohi ndigũcoka gũcioya. Waigua ndũkua andũ ikare ona nyũkwa oimĩte njohi. Aca. Nĩkĩ we? Oimĩte mbũri. Mami. Nĩ kwarĩ njohi na nĩ yanyuirwo. Nĩkuonio tonirio. Nĩ atĩa ũrenda gũkũma athuri aya no nĩwona nĩ Dithemba nĩ hĩndĩ irarehwo. Ona ndatheka ĩ. Ndeyũria atĩrĩrĩ niĩ nawe tũrorania kĩ? Kĩinũke. Andũ nĩ makaracia nĩ kwagĩrĩire kũracio mũruna. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Nĩ ngatho thaa 1 kana thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 10. Njohi ici ciendagio nĩ nyingĩ mũno na gũtirĩ ũndũ tũngĩka Jeff. Ithuĩ tũgeragia kuga maũndũ tũkerwo nĩ tũrahĩtĩria andũ arĩa mendagia bombe. Aya, reke twambe tũthiĩ kwa andũ metagwo Toyota, metagwo Sifao Mobility, na Sifao Mobility makoretwo magĩkwenderia ngari mũthemba wa Toyota Hilux. Mena Toyota Hilux single cab, Toyota Hilux double cab, two wheel na four wheel drive. Nĩ makoragwo na manual oro ũndũ ũmwe na automatic. Ngari ĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria, kana nĩ ya biacara kana nĩ ya gwĩkua, rĩu kwĩna ndeto njega. Nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Hilux Owners Club. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa andũ arĩa marareherwo spare parts na raithi, na to ũguo tu, magekĩrwo service na makarũmbũĩrio ngari icio na njĩra njega. We wĩna ngari yaku wereheire, we wĩna ngari yaku wagũrĩte gwa Sifao Mobility, na nĩ tũkoragwo na branches nyingĩ mũno. Amba woe namba ĩno 0800 72 32 22, namba ĩno ndĩkoragwo marĩhi. Harĩ ĩngĩ ya 0719 02 90 00. Nĩ ũkwenda kũmenya ici cia Hilux Owners Club. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa andũ arĩa makoragwo na Toyota Hilux, atwarithia a ngari cia mĩraa, arĩmi arĩa makoragwo na hardware na arĩa mahũthagĩra ngari ici cia Toyota Hilux, Toyota Hilux double cab. Mũthikĩrĩria, ta thikĩrĩria, ũngĩenda kũ join, hinya star 5119 hash 44 hash, hinya star 5119 star 44 hash, ũhote gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club na ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa njega. Kũu nĩ gwa Toyota Hilux magĩkũrũmbũiya na njĩra njega. Ĩ nĩ ũgũthiĩ kwa Naivas ũtũmenyithie ndagĩka ici, ndagĩka ĩno ĩmwe, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ marahotana iheo kũrĩa nginya rũciũ, nginya tarĩki 12 nĩguo tũgũkorwo tũkĩneo tũkĩnengererio mbũri kũrĩa gwa Naivas supermarket. Rĩu tũratara o thikũ ingĩ 2 mbũri ciambe ihingwo. We nĩ ũmenyete atĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ wakorwo ũkĩbanga maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ mega. Rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa Naivas, tũrakwĩra rĩu nĩ ũkũhonokia mbeca no tuĩke shopping yaku ĩrĩa ũreka rĩu we nĩwe wĩ in control na ndũkũgiana na mũndũ. Nĩ ũkuona loyalty card nĩyo tũreka shopping nayo. Ũndũ wa gũkenerera nĩ atĩ makoretwo makĩheana mbũri kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 12, kuma hau 13 nginya 24 nĩ ngũkũ kokokoko. Rĩu tũrakwĩra weka shopping yaku na loyalty card, kana nĩ TV, nĩ macini, nĩ irio, nĩ indo cia kwĩhaka, nĩ mathabuni, nĩ kĩ ũrabatara. Rĩu weka shopping yaku nginya irio, matunda, nyeni, maũndũ maku mothe megũkorwo me mega, nginya mĩgate ĩ iheo. Rĩu Naivas tũrakwĩra nĩ mahũthĩtie maũndũ. Ira nĩ kũrahingũrirwo rũhonge rwa Tatu City, kũrahingũrwo Naivas Gacie, Naivas Magandi, na mũthenya wa ira mũrorongo kũrĩa kana Naivas Mĩhang'o nĩ kũrahingũragwo. Ũmũthĩ nĩguo rĩu tũkũreterera nĩgetha rũciũ rũrũ rũrakia twahurũka ũmũthĩ, rũciũ barabara ciothe irore Athi River, nĩ tondũ kwĩna kĩhingũro kĩa nduka nene mũno ya Naivas supermarket. Nĩ wega ũkeyumĩria wone mĩkahũro. Tũkwĩraga ĩka shopping yaku na loyalty card. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Mũthikĩrĩria, nĩ ndacoka o rĩngĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility ngũmenyithie ndeto njega ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩteithĩka na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Hilux Club kana Hilux Owners Club. Hilux Owners Club gũkũ nĩ kĩrabu kĩa andũ arĩa mena ngari cia Toyota Hilux mereheire kuma gũkũ kana mahereheire kuma na nja, kana to kwĩrehera kuma na nja, ona nĩ magũrĩte gũkũ ngari ici cia Hilux, kana nĩ double cab, kana nĩ single cab, kana nĩ four wheel, kana nĩ two wheel, kana nĩ manual, kana nĩ automatic. Rĩu nĩ maraingĩra kĩrabu-inĩ kĩretwo Hilux Owners Club. Nĩ ũkwamũkĩra motungata ma kũreherwo spare parts, nĩ ũkwamũkĩra motungata ma services, kana nĩ gũcenjia wĩiro, kana nĩ gũcenjia air cleaner element na indo icio ingĩ. Na kũingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club, hihinya star 511 hash 44. Tucokere rĩngĩ, star 5119 star 44 hash, star 5119 star 44 hash. Nĩ wahota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club na ngari yaku nĩ gũkorwo ũgĩkĩrwo services, nĩ gũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega. Rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 7. Changamkia Krisi, nĩ mahinda ma thigũkũ ya Kirithimathi, na thigũkũ ya Kirithimathi ĩgũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwambĩrĩria gwĩbanga. Tũrambĩrĩria na ya mweri 12 kana ya mweri 12. Ĩ hihi wĩbangĩte atĩa na ũbangĩte atĩa mathigũkũ maya? Ndũreke tũkũririkanie ũrĩa maũndũ makoretwo marĩ mega gũkũ kwa Inooro FM. Changamkia Krisi nĩ njĩra njega ya gũkorwo ũgĩbanga na ũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Hihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Aya, ndagĩka nĩ 2 kana nĩ ndagĩka 3 itigarĩte na njohi o toguo ndindaga ngĩigua ũkiuga ũhoro wayo. Njohi nĩ nyingĩ mũno. Na ndakwĩra kũrĩa Gatundu South nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Ũcoke ũririkane nĩ mambura rĩu tũrorete. Koguo rĩu ũma nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na anake aitũ aingĩ mũno arĩa mekũnyua njohi. Ũhoro wa anake aitũ arĩa mararuire rĩu iratuĩka rĩu nĩ njamba. Nĩ cionagio hihi tarĩ wega mũno nĩ mwago kũnyua njohi, na njohi iria maranyua ndĩrakwĩra atĩ tũreragwo gwata kũrĩa Kiambu mũndũ arauma gũkũ Mombolezi hama ĩtarĩkĩtie kuambũrwo ĩrambũrwo ĩroretio o kũrĩa kũngĩ, ona ndĩrathambio nĩ tondũ wa ũrĩa anake aitũ makuire. Itoĩ twatuĩkire ngombo wothe nginya rĩ, ruo rũnene rwa aciari arĩa akũrũ magĩtigwo nĩgetha mateithĩrĩrie kũrora mĩciĩ yao, nĩ tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũhuka rũhukĩte. Rĩrĩa njamba irarara ikĩhingĩrĩria maĩ mĩtaro, igĩũkĩraga kũroka gũthiĩ kũruka roko, igatuĩka gũtirĩ wĩra ingĩruta, koguo ona nĩ kũherithia iraherithia aciari. Nĩ ũhoro wĩ ruo rũnene mũno, na ndiũĩ kana hihi ruo rũu nĩ rũiguagwo nĩ arĩa marenderia ciana citũ njohi. Ndiũĩ kana ruo rũrũ nĩ rũmakinyagĩra. Ndiũĩ kana thakame ya ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa ĩgũitĩka ĩkarĩra ĩgatuĩka nĩ ĩretana ĩ rungu, nĩ maiguaga kana mararaga magakoma makegarũra makarĩa makanora mathiginage ũtukũ mapio nĩ tondũ wa mbeca iria marĩhĩtie ciana citũ makanyua njohi, mathiage na ngari cia goro nĩ tondũ wa thakame ya ciana citũ. Nyokabi, gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka, na especially ithuĩ, gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka nĩgetha aikare wega, ciana ciake ithome wega, athiĩ ta rĩu nĩ hĩndĩ ya holiday, nĩ kũrathio Mombatha, nĩ kũrathio Mauritius, nĩ kũrathio kũrĩa kũngĩ. Gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka atigĩrĩre we nĩ aikara wega. Kana nĩ ciana igũkua, kana nĩ atumia megũkua, kana nĩ athuri megũkua. Mũndũ ũcio rĩ, na mũndũ ũrĩa ũroya mbia cia SHA akarĩa rĩ, na mũndũ ũrarĩa mbeca cia thibitarĩ kũrĩa county rĩ, ũtiganu wĩ ha? Where is the difference? Mũndũ akoya mbia cia county akarĩa, na nĩ cia gĩthomo akarĩa, akoya cia thibitarĩ akarĩa, akoya cia andũ akũrũ akarĩa. Mũndũ ũcio na mũndũ ũrĩa ũrenderia ciana citũ njohi na ndawa na bangi na indo iria ciothe njũru rĩ, ũtiganu wĩ ha? Hatirĩ na ũtiganu. No gũtirĩ ũndũ tũtangĩka tũtigĩrĩre atĩ nĩ wathũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ harĩa arĩaga, we ũkorwo ũkĩrĩa. No kĩeha kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ciana ici ciothe mwanina rĩ, rũrĩrĩ rũrũ ruothe mwanina rĩ, anake aya othe mwahukia rĩ, kũngĩkaumĩra kaũndũ itũra rĩanyu rĩ, nĩ athuri acio akũrũ a mĩaka 60 ĩ, mĩaka 70 ĩ, mĩaka 80 ĩ, mĩaka 90 makaumĩra ĩ, kana nĩ anake acio mũranina? Nĩ kĩũria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria hingo ciothe tũrona njohi ĩkĩnyuo matũra-inĩ maitũ. Rĩu nĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 3, mũhĩa wa maina arĩ haha nĩgetha tũmenyithie ũrĩa kana maũndũ megiĩ ngorono ya wonjoria. Ĩndĩ no gũkũririkania one more time ũhoro wĩgiĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility, nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega, marakwenderia ngari cia Hilux, na rĩu marĩ na Hilux Owners Club. Hilux Owners Club, wĩkĩrwo service, ũkorwo ũkĩreherwo spare parts, ũkorwo ũkĩrorerwo ngari yaku wega, kana nĩ yaku ya kwĩrehera, kana nĩ yaku ya kwĩgũrĩra, kana kũgũra gũkũ mũthikĩrĩria. Sifao Mobility makambĩrĩria Hilux Owners Club. Hihinya star 5119 star 44 hash ũhote gũkorwo ũkĩrũmbũĩrio ngari yaku ya Toyota Hilux double cab kana single cab na njĩra ĩrĩa njega. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũramata thabarĩ cia mũgithi bũrũri-inĩ Kenya Railways nĩ ruongereire mũgithi ũngĩ wa Madaraka Express nĩguo kũhota gũtungatĩra namba nene ya athii arĩa marenda kũhũthĩra mũgithi kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mambũra. Nginya Januari tarĩki 5, mũgithi ũyũ ũrĩa wongereirwo ũrĩthiaga oro mũthenya thabarĩ ya gatagatĩ ka Nairobi na Mombatha. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Railways nĩwe Philip Mainga augĩte thabarĩ cia mĩgithi ya kũhĩtũkĩra kaunti itiganĩte o hamwe na wa gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo express mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie kũgata tigiti. Nĩ acokete akauga ona namba ya aruti a wĩra mĩgithi-inĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ marĩkĩtie kuongererwo. Ngorono ya wonjoria. Namba ya Kenya wonjoria wa gatagatĩ arĩa maraiga mũthithũ wao nĩ mongererekete na njĩra nene rungu rwa mũbango wa kĩgĩna kĩa Retirement Fund kũhĩtũkĩra bengi ya Equity. Kwa ihinda rĩa mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ, ciringi mirioni 123 nĩ ciaigirwo rungu rwa mũbango ũcio, mbeca iria ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2400 harĩ igana kuma ciringi mirioni 4.9 Dithemba mwaka mũhĩtũku. Mũrũgamĩrĩri wa Equity Life Assurance nĩwe Angela Okinda augĩte ũũ nĩ kuonania mũingĩ nĩ ũrahĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa makoretwo makĩheana ya gũteithia wonjoria na ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ĩgũka. We will be enhancing our investment performance. Yes, our return has been competitive, but we believe that we can do more. We will deepen our member engagement, and that was quite evident in the previous session, not just focusing on retirement, but holistic financial solutions and supporting the organizations that you serve and your employees. Ndeto ĩno ĩroka rĩrĩ ya Kenya arĩa maraiga mbeca cia ũkũrũ-inĩ cikinyĩte ciringi tiririoni 2.3. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Busa nĩrugũrĩtie njĩra igĩrĩ njerũ mĩhang'o-inĩ ya kwararamia motungata thĩinĩ wa honge ciao 91 guothe bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra mobile trucks, bengi ĩno ĩratanya gũkuhĩrĩria motungata ma bengi hakuhĩ na mũingĩ mathaa oro mothe. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa customers a bengi ĩno nĩwe Moses Mũthũi augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kuma na mendekithia ma customers ao kũhũthĩrio njĩra cia gũkinyĩra motungata ma bengi. Rĩu bengi ĩno nĩĩratanya kũhingũra honge makĩria cia gũthama kuma itũra rĩmwe nginya rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. These two innovations, service pods, branch on the move, are just but a small way in which ABSA is helping drive this greater Kenyan vision around financial inclusion, financial access, and the resilience of our people once they get involved in a financial system, providing them the services to advance their lives and livelihood. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ kahinda kega rĩu tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina, tũcoke twarie ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ahũthĩri othe a barabara nĩ mahinyĩrĩirio makorwo na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mahinda-inĩ maya kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino. Nĩ rĩtana rĩũkĩte thutha wa riboti cia NTSA rũhonge rwa kũramata ũkui kuonania andũ makĩria ma 4400 nĩ makuĩte gũkinyagia mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Ndari ici cionanĩtie namba nene ya arĩa makuĩte nĩ athii a magũrũ hamwe na atwarithia nduthi marũmĩrĩirwo nĩ matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, barabara ya kuma Mwea gũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu, Makutano gũthiĩ Sagana na hamwe na kũngĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhanĩkagĩra mĩtino mĩingĩ mũno makĩria. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Nginya ciana nini kwanja andũ ma bikibiki tũthikĩte nginya tũkanoga. Bũrũri wĩna athara nene nĩ tondũ tũratigwo nĩ ciana citũ, tũgatigwo na kĩeba, tũgatigwo na maithori nĩ ũndũ wa barabara kũthũka. Thĩna wa mĩtino ya barabara nĩ rĩrĩ, andũ matĩna wĩigĩrĩrĩki. Nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ ũgĩcakaya kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gũkũ NTSA ĩkiuga kwĩ ibira rĩrĩ makĩria andũ 4458 nĩ makuĩte, ũrĩa ũrĩ wongerereku kuma mwaka-inĩ ũcio ũrathirire. Ta ĩno itũ ĩno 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 highway ĩno nĩ ĩrenda gwĩkĩrwo mbampu kũndũ kwingĩ na kũngĩhoteka tondũ nĩ bara ĩ busy ĩngĩtuĩka nduoka rĩngĩ o ta ici ingĩ ina gũkwa kuma Thagana gwĩcoka. Gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria kĩrĩa gĩkoragwo gĩcũngĩrĩria mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte mbũtũ ya borithi o hamwe na NTSA gũkorwo makĩgucia thogithi. Mĩingĩ ĩroneka nĩ ngari gũteng'era na ndereba gũkorwo me arebi. Ngari ũrĩa ĩngĩka nĩ ĩkorwo ĩna makorwo mena speed guns cia kũ monitor speed ya ngari after every 30 kilometer. Gũkorwo matereba magĩtwarithia ngari na speed ya igũrũ o hamwe na gũkorwo marĩ arebi nĩ ũgwete Ũgwetetwo ũrĩ thĩna mũnene. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mĩtino ya barabara nĩ mabenya marĩa tũrakorwo namo, andũ a bikibiki, ngari cia mĩraa na andũ a Nissan ici cia gũkuana. Andũ mena ng'aragu mũno magĩthiĩ mĩethere-inĩ matekũmenya njĩra ũrĩa marathiĩ, magakorana nake ũngĩ nake athiĩte o mĩethere-inĩ yake igathiĩ ikakũna nao. Ona kũnyua kũrĩ o kuo no andũ maranyua nĩ stress ci ũrĩa bũrũri wĩikarĩte, tondũ bũrũri nĩ ũbinyĩrĩirie andũ mũno. Na gũtĩ mbambu iria ciekĩrwo na thaa ici nĩ mĩeri ĩnana, so tũngĩbwa nginya Kenhet ĩgetĩkĩra itua ithiĩ na mbere mebĩke moke mekĩre mbambu. Na kuona mĩtino mĩingĩ ĩkoragwo ĩkĩonekana mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũmũthĩ gũgĩũka gũkĩa mathaa-inĩ mathaa 7, ngari nini ĩrĩa ĩgũtwarithĩtio na spindi ya igũrũ kuma mwena wa Kagio ĩthiĩte mwena wa Kandongu nĩ ĩkorirwo ĩkĩbĩca mũtĩ bakuhĩ na police station ya Kĩamaciri, gũkũ ndereba ũrĩa na ngari ĩno akĩgĩa nguraro njũru na gũcoka gũtwarwo thibitarĩ. Mĩtino ĩno ĩtengĩaga kuoneka tondũ nĩwona nĩ mweri wa mambura, rĩu nĩ kũritũ mũno tondũ niĩ ngũkĩte ũguo na ngari ona nguga nĩ transformer ya bũra, ndona nduma kumbe nyamũ ya bũra mũtĩ ya bũra thitima ciora, nginya aba ndakora ngari ĩrorete magũrũ igũrũ ta mũndũ akometio ũrĩrĩ, ĩkumĩte ya Kagio ĩrorete mwena wa Kandongu. Tino no nĩ kuonekanga tondũ mwanake nĩ kwĩtheca na njobi ĩna rĩithi mũrĩithi yahayomboka kũmbũka yahaica mũtĩ rĩu ĩtoguo yakĩgwa gũkĩna ũndũ ũngĩ. Ngĩriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ambunge a Mwaha ũrĩa ũrathana nĩ mateteire mwerekera wa thirikari wa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa share ciayo thĩinĩ wa kambuni ya ũkinyanĩria wa thimũ cia moko ya Safaricom, agĩtongorio nĩ George Kariuki wa Ndia na Arĩci Ng'ang'a wa kũrĩa Thĩka. Maroiga thũgũrĩ ĩyo nĩ gũthũkũmĩra thirikari mabirioni ma mbeca iria ikũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thirikari ĩrendia share ciayo kũrĩ kambuni ya Vodafone na mũigana wa ciringi birioni 245. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Thĩka Moses Gigĩ nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ Arĩci Ng'ang'a wa Thĩka, ambunge aya na arĩa manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto maugĩte angĩkorwo thirikari ĩrendia shares cia Safaricom yake mabarabara na kũhingũra matũra nĩ mekũnyita mbaru mũbango ũcio. Ĩrendia nĩgetha mbeca ici ciũke citũneneherie mabarabara arĩa marĩ kuo barabara ĩno ya Rironi Mau Summit Road rĩ, last year a time like this andũ makĩinũka rĩ, arĩa mahũthagĩra barabara ĩyo rĩ, maikarire wiki ng'ima mahingĩrĩirio nĩ barabara ya kũinũka. Hĩndĩ ĩyo ũkaimagine wiki ĩmwe andũ acio me hau macoketie economy na thutha kũndũ kũnene mũno, tondũ acio nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra. Teno itũ ya super highway yakirwo mĩaka 20 na kĩndũ yathirire. Population ĩrĩa yendaga gũtageti hĩndĩ ĩyo nĩ ĩthiĩte igũrũ gũkĩra population ĩrĩa yatagetage. Niĩ korwo thirikari ona niĩ rĩu niĩ ndĩreitĩria niĩ ndĩ Alice wa Ng'ang'a, niĩ ngianĩte na president mũno na ndĩmũsukumĩte mũno na rĩu ndĩrona nĩ etĩkĩrĩte Thĩka super highway traffic ĩrĩa ĩkoragwo kuo kwambĩrĩria Thĩka ũtarĩ ũrakinya Banga-inĩ ũtarĩ ũrakinya Rũirũ nĩ nene mũno. Mangĩhota gũtũthondekera expressway mathi manyite kĩndũ kĩa thirikari handũ mendie, mbeca iria cigũka nĩ nyingĩ gũkĩra iria cirarĩ kĩgĩna-inĩ kĩu. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga kaunti ya Kiambu ĩgairwo makĩria ma ciringi birioni 300 iria cikũrĩkĩrĩria waki wa barabara citiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Projects worth 314.5 billion Kenya shillings na gũkũ Thika town barabara ici twĩtaga Thika town roads iria mheshimiwa Arĩci akoretwo akĩrũmĩrĩra na tũkoretwo twĩkĩrĩte budget. Hena rehabilitation ya Thika town roads 26.73 kilometers, kũrĩa meranĩire atĩ thirikari nene no ĩgũthiĩ na mbere na gwaka thoko iria yeranĩire gĩcigo-inĩ gĩa Thika. Jaji akasema kwanza soko isimame wake wa kesi. Venye jaji amesikiza hiyo kesi, ameona date 3 November, jaji aliambia Wamatangi hauna haki ya kusimamisha wananchi wasione maendeleo. Ino nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia, piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Kujipanga na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyite ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11, thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11, na ndagĩka ici 11 mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Nduta wa Mũniũ ndagĩka ĩtarĩ kũnene. Ĩndĩ reke twambe tũkũririkanie ndeto cia kwa Naivas, reke tũkũririkanie ndeto cia kũrĩa kwa andũ metagwo Sifao Mobility, nayo thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Bas, muthikiriria wa Inoro FM cia Sifao Mobility ndamba kuingira kwa Naivas nigetha twambe twike shopping. Rĩu nĩ mahinda ma gũthiĩ gĩcagi. By the way, tũtigũthiĩ gĩcagi ta rĩu rĩ, tene rĩ ũrabataraga gũkua rĩu mĩrigo kuma Nairobi ũkahatĩkana matũtũ-inĩ, na rĩngĩ tuge ũrathiĩ Nairobi Naikuru kana ũrathiĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ, ũrathiĩ Nanyuki kana gũkũ Gĩtengera Kasabara Naikuru. Rĩu thikĩrĩria, ũrabatara o gwĩkinyia kũu ũrathiĩ, ũingĩre nduka ya Naivas ĩrĩa kuu matura mau urenda guthie nigetha uhuthie mirigo yaku. Kwanza mambura maya ma Kirithimathi na muhatikano wa ngari, riu Naivas kikwetu maundu ni mahuthie kila siku. Shopping time is easy time. No ririkane kwina mikahuro, kuna mbuzi kwambiriria tariki 1 nginya tariki 12 December makoretwo makiheana mburi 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 o branch cia kwanyu guothe, gutiramakania kuria uri. Na riu kumagia hau tariki 13 hadi tarehe 24 December kuna kuku, kuna kuku, kuna kuku. Sasa tunasema ni Christmas bila stress, bila pressure. Naivas imekushika mkono. Leo turakwira Ũngĩhũthĩra loyalty card yaku nĩ ũgũtuĩka atĩ nĩ weka shopping yaku, namo maũndũ maku makorwo makĩhũtha. Loyalty card nĩ kuga rĩu points ciaku nawe ũkoretwo nacio rĩu hapa ndio tunasema kuna veggies, kwĩna irio fresh, matunda, nyeni, wakorwo nĩ indo cia thitima, TV, wakorwo nĩ indo iria ingĩ ũrenda, maũndũ maku megũkorwo marĩ mega. Na bado reke tũkwĩre atĩ no ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩmenya atĩ mena Naivas Tatu City, Naivas Gachie, Naivas Magandi kũrĩa mall-inĩ yao, oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o. Ta imagine rĩu kwanyu ũragĩkua mĩrigo yake. Naguo mũthenya wa rũciũ arĩ tarĩki 11 makahingũra Naivas Athi River. Rĩu maũndũ nĩ mega, kuku na mbuzi lazima. Rĩu koguo wĩbange, ĩka shopping yaku na Naivas loyalty card, wone ũkĩgĩa na mĩeke ya kwĩhotanĩra. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Bas, reke tũnyite ũgeni mũgeni witũ ũgwĩtwo Nduta. Nduta, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno, Jeff. Ĩĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwanyu. Na nĩ ndacokia ngatho. Tũtiĩrĩgĩte kuonana, ngwĩciria nĩ worirwo nĩ tuoranirwo nawe mũno. Nĩ kahinda. Ndagũgwĩta hĩndĩ ĩrĩa mambura makuhĩrĩria Nĩ ma. nĩgetha andũ maikare magĩgĩbangaga, na njiguaga hingo ciothe ũkĩaria ũkauga atĩ mahĩtia marĩa twĩkaga manene nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, na nĩ ndĩramenya tũgũgĩthungumana maũndũ macio. Nyokabi nĩ mwĩrĩganĩte nake o mũtirĩgĩte kuonana, na ndona nĩ acenjirio nake. Ndona nĩ enjia. Ndiakwĩrire atĩrĩrĩ, By the way- nĩ ũgũthĩte forte tiga wĩigue. Thank you. Ndorete ndorete fifth floor. There is liberation at that level. Atĩrĩrĩ, Nona? by the way, ndĩna kĩũria ndĩrenda gũikara ngĩũragia. Nĩkĩ kĩrakinya atumia makinya mĩaka ĩngĩ othe magacenjia, makenjwo, makahakwo rangi, ũkona ma lose weight, ũkona maikara kĩũndũ? Ekĩra tũjaketi tũrĩa tũtarĩ mahoko. Twaciũmbani. Nĩkĩ kana no Mũndũ nĩ ũiguaga gũkĩrwo life begins at 40. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ekũgũtha 40 rĩ, ũcenjagia, gũtirĩ kĩndũ wonaga kĩnene. Ugaga maica no maya. Maica no maya. Karibu sana, ndakena nĩ gũkuona. Asante. Na ngũgĩciria wega nĩ kwambĩrĩria o harĩa tũkĩambagĩrĩria. Ndaigua tũkĩaria nawe off mic, ndaigua ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkoma, no niĩ ndĩrenda gũkũhe karũgano ndĩronire kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Harĩ mwanake ũmwe wĩ ngumo kũu, wĩinaga kana gũthũngũtha, na nĩ akĩrĩaga irio nyingĩ mũno. Na ndĩronire, ndiũĩ kana nĩ marĩgĩtarĩ kana nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega, makĩmwĩra gacĩra kau agereire ti gacĩra kega, nake akamera ĩhĩ, mwĩrĩ twakinya kũrĩa matu-inĩ rĩ, nĩ tũkaheo mwĩrĩ ũngĩ mwerũ. Na to mwanake ũcio, kũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩanagia indo icio cia nĩ pizza, nĩ chipsi, nĩ ngũkũ ici cia gũthiũrũrũka, nĩ kũnyua thota na maũndũ ma manjui na kĩ, indo cia cukari cukari. Ũkona he hĩndĩ mwanake ekũrĩa ici ciĩtagwo buy one get one, akarĩa ici igĩrĩ Igĩrĩ. large, agacoka akanyua thota ĩrĩa nene ya rita 2 na akahorera. Hihi tũreiga ũgwati-inĩ ũrĩkũ wa mĩrĩ itũ maica-inĩ ma nahau thutha-inĩ? Nguga wa mbere rĩ, ona tũkĩheagwo mĩrĩ mĩerũ tũgĩthiĩ igũrũ rĩ, reke tũtige gũthũkia ũyũ twĩnaguo gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arĩania mairio mau, ũmenye kwanja maya nĩ carbohydrates na cukari mũingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo cukari wambatĩra oro rĩmwe, spikes, ũciĩtaga spikes, ũkoraga nĩ cianjia gũthũkia tũmĩkiha tũrĩa tũnini twa thakame, either twa maitho, twa kidneys, ona nginya okorwo nĩ ta mũndũrũme, ũgakora nginya ũhinya wake wa ũndũrũme nĩ ũrathiĩ ũthiĩte thĩ. Ũgakundera. Ũgakundera. Tondũ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũguo rĩ, nĩ ũkoraga nĩ ũndũ rĩmwe nĩ ũndũ psychological. Ta rĩu ũngĩrora wega rĩ, no tũkorwo tũkĩ point fingers, tũkiuga nĩ areka, nĩ areka, no tũngĩthuthuria rĩ, ũkoraga andũ amwe makoragwo marĩ nginya na psychological trauma. No rĩu tũkĩehera hau ha psychological trauma rĩ, ĩrĩ habit, nĩ mũtugo ũtarĩ mwega ona hanini. Tondũ mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, tũtiombĩtwo tũrĩage ũguo, Jeff. Aca. Tuombĩtwo tũrĩage rita rĩmwe harĩ mũthenya. Rita rĩmwe? Ĩĩ. Hai, na twarutire kũ maita matatũ? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, Twagĩrĩirwo nĩ mũndũ agokĩra, ũgathiĩ ũkamatha. Wathiĩ wa matha rĩ, no geka maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu kuma mathaa-inĩ ma kuma rĩu mathaa ma thaa 9 gũthiĩ na kũu rĩ, nĩguo andũ rĩu makoragwo makĩũngana, makanjia kũruga nĩgetha marĩe. No rĩu ũyũ wa kũrĩaga maita 3 rĩ, wokire na ũthũngũ na ũgĩũka na o ũrĩa twakoragwo na tũragĩa mafactory ma indo cia kũrĩa. Na nĩho wonaga atĩrĩrĩ, tũratũire twĩraga andũ, "Breakfast is the most important meal of the day." No ũgakora slogan ĩyo rĩ, yarehirwo nĩ andũ arĩa mathondekaga breakfast cereals na mĩgate na makeki na indo icio ciothe. Koguo rĩ, mĩĩrĩ itũ ndĩakĩtwo ĩrĩ ya kũrĩa irio maita macio mothe, tondũ o warĩa irio, insulin ĩga spike. Koguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo at least ũkahe mwĩrĩ ihinda, ihinda rĩa kũrest, nĩgetha ũhũthĩre nginya cukari ũrĩa wothe wĩigĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩguo andũ aingĩ matekaga. Rĩu mwanake ũyũ hĩndĩ ĩno ararĩa ũguo rĩ, o arĩaga spike cukari, ũgakora ona ũngĩmũrora rĩ, nĩ mũndũ nginya nĩ aroneka ena nda nene biũ, maguta maihũrĩte nda-inĩ. Na hau nĩho tugaga around the major organs, tondũ indo ciothe nda ya around nda-inĩ tarĩ ho injini ya mũndũ, tondũ organs ciothe iria cia bata ciĩ hau. Rĩu ũgakora mũndũ ũyũ nĩ areĩkĩra hatĩka-inĩ nene mũno, na ica rĩtarĩ rĩraihu nĩ ũkuona mũndũ ũcio agĩkorwo ena thĩna wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Karibu sana muthikiriria, tugukorwo tukiaria haha no reke nyoka biambe tutware kuria Naivas one more time, tumenye uria mbũri na ngũkũ andũ mararia kuria kwa Naivas Kikwetu. Turaria horo wigie make thigũkũ cia Kirithimathi. Rĩu Kirithimathi nĩ weno na Wakenya wenzangu, oĩ December ĩno maũndũ nĩ mega Naivas kũu. Rĩu twĩ thĩiniĩ ka nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũkena, gũkũngũiya, kũrĩa, gũcũha, rĩu nĩ kuonana tuna celebrate rĩu gwa kahinda gaka rĩ, nĩ tondũ mambura ma makirithimathi mathigũkũ rĩu kwambĩrĩria. Okay, by the way, kwambia rũciũ nĩguo tũgakorwo na eve ya 12 December. Kwa hivyo sherehe tunaanza kutwanga kesho. Rĩu ndũkae gũtuĩka we wathi gwĩka shopping kũndũ ũkũrĩhio goro ũtaramenya nĩ nakũ. Rĩu gũkũ waingĩra Naivas wĩ mũrũmbũiye, wĩ nĩ ũkoragwo na loyalty card yaku, tathiĩ wĩke shopping nayo. Ririkana kwĩna mbũri ikoretwo ikĩheanwo kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 12, kutoka tarehe 13 hadi tarehe 24. Kuna kuku, kuna kuku, kuku, kuku. Rĩu we ndũkae kũgĩa na pressure, wethiĩ Naivas supermarket wĩiguĩre maũndũ me mega. Tathikĩrĩria, do you want a fridge? Say yes. Nĩ cooker? Say yes. Nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nginyagia blenders. Rĩu gũkũ wathiĩ sherehe ni upande kila upande. No ririkane nĩ Naivas nduka ciothe to ĩmwe, nĩ kũu guothe matũũra-inĩ nĩ marahingũrire rũhonge njerũ kũrĩa ũngĩtuĩka onawe nĩ wathiĩ na wakenerera. Andũ atatu city, good morning. Ira kũu kũrarĩ na mwago Naivas Gachie, Naivas Magandi, oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o. O rũciũ rũrũ gũkĩa tũgakorwo kũrĩa Athi River, nĩkuo nao magakorwo makĩhingũra mwago ũngĩ, nĩ tondũ mena nduka ĩkahingũrwo kũrĩa Athi River mũthenya wa okay, nĩ tarĩki 11. Koguo o mũthenya o mũndũ nĩ eke shopping yake ũgĩtũmĩra loyalty card, ũgĩe na mĩeke ya kwĩhotanĩra. Naivas, the home of festive value, festive variety, Christmas ya ukweli ya kikwetu. Bas thĩ haha twathiĩ nĩ tũkũrĩkĩtie kũnyua cai kana tũikare ũguo? Nĩ tũrĩkĩtie kũnyua cai kana tũikare oro ũguo? Reke tũnyue. Ĩtũtware tũnyue. Haya, twathiĩ kwa andũ metagwo Eden Tea. Aya makoragwo magĩkwenderia cai kana makwendagĩria macani, na macani maya marakwenderia nĩ macani marĩa twĩtaga ma Eden Tea. Eden Tea magĩkũhe mweke wa gũkorwo ũkĩnyua cai, kana nĩ rũcinĩ kana o mathaa marĩa ũkoragwo ũkĩnyua cai. Ta reke tũkũririkane twĩna cai ũgwĩtwo Eden Tea, ũroka na tea bags, tangawizi, green tea, purple tea, na nĩ different packages kũrĩa matuka-inĩ na supermarket-inĩ. Eden Tea kuma Karirana Estate, makoragwo kũrĩa Limuru Tea Plantations. Nĩ wega ũguthũke kuo no ũhote gũkorwo ũkĩnyua cai ũyũ. Tũthiĩ rĩu na mbere na Nduta wa Mũnio. Na Nduta wa Mũnio, ithuĩ tũĩ rĩu ũrageria gũtwĩra rĩ, ithuĩ nĩ tũrarigwo, especially mambura-inĩ maya, cause ithuĩ tũtirona he bata wa gwĩka atĩ tũgakĩambĩrĩria process January. Wa mbere Gũthiĩ gym. Ĩni. We will do it in this month. Ĩkoragwo a cheating month. To ta rĩu ndoka gwaku ũrugĩte ngũkũ na mĩcere na mĩkando, ũhe mũkwambia kuga he ndangĩrĩa kĩ. Nĩetĩire. Nĩetĩire. Tũkauma hau, nĩ tũgũthiaga gwa tata wa kũrĩa kĩanda, tondũ ta rĩu ndainũka rĩ, niĩ thiĩ kwa Wagatito, thiĩ kwa Wabita, thiĩ kwa Nasi, kwa Mũruge, ndonye kwa Wandũng'ũ, nyingĩre kwa Watimo. Nona rĩu no nginya rĩu kũu guothe njoke nyingĩre kwa mamu wa Iganjo hau ũguo, ngwaga kũrĩa atĩa? Ũmenye wa mbere at rĩmwe na rĩmwe rĩ, mũndũ nĩ discipline eĩkĩraga, tondũ wathiĩ rĩ, ũgũkora especially gĩcagi andũ mekĩragĩrwo gĩthani kĩihũru kĩa irio. No rĩu rĩ, no ũthiĩ uge nĩgetha mũtikaigue ũru rĩ, reke ngae kanini, nũme iciko igĩrĩ. Na ũmenye ũguo mũrauga atĩ mũkũrĩa thaa ici, arabu Januari mũkanjia exercise. Ithũka rĩrĩa rĩgũthũka hau December rĩmwe nĩ rĩagaga gũkorwo rĩrĩ reversible, kana ũgathũkia ciĩga imwe na ũndũ ũcio ũkaga gũkorwo ũkĩhona, tondũ ũkoraga Januari nĩguo tũkoragwo na arwaru aingĩ biũ a diabetes, newly diagnosed, arĩa maramenyeka hĩndĩ ĩyo, tondũ mũndũ ararĩ na insulin resistance. Rĩu ũrarĩa, ũrarĩa, ũrarĩania ũru, ĩroka ĩratuthũka, ĩgatuĩka rĩu full blown diabetes. Koguo ona tũgĩthiĩ gĩcagi rĩ, ona andũ a gĩcagi, tondũ nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria rĩ, nĩ matige gũtũringĩrĩria irio, atĩ woka ũkerwo, "Aca, nĩ ũrarĩa tũirio tũnini." Ta rĩu Nyox, nĩ ndĩrona kamwĩrĩ nĩ kega mũno, ekerwo ĩ na Nyox nĩ ũnyihĩte mũno, kau ũtararĩa. Nĩ ũregete. Nĩ ũregete kũrĩa. No rĩu mũndũ ũyũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ afya mũndũ ũyũ areka atĩa? Arathũkia. Aracaria. Koguo na ũkĩrũma rĩ, no uge atĩrĩrĩ, "Njehereria mũcere ũyũ ĩ, reke nũme kagũkũ gaka." Koguo ũkorwo ũrĩ selective, kana ũkorwo na gũcagũrania nĩkĩ ũrarĩa kũrĩ andũ acio othe. Atĩrĩrĩ, cabaci nacio nĩ hĩndĩ rĩu cikĩrĩ nyingĩ. Na athuri tũtinyihagĩria 5. Ĩ, ũrĩte wega rĩu ũtarĩ na thĩna mũingĩ rĩ, ndũrinyihagĩria. Ikĩrugwo ũguo ũkoya ĩmwe, ikĩrugwo ũguo ikĩkarĩte ũkarĩa igĩrĩ, cioka na gĩtoero ũkarĩa ta ithatũ. Icio nĩ igũtũrehera gĩthĩna, ndagĩtarĩ? Ĩkũrehe thĩna mũingĩ mũno, na atumia mahota kũra mĩciĩ Januari, tondũ ũmenye wa mbere, carbohydrates cithũkagia maũndũ maingĩ mũno. Na cabaci ici, apart from gũkorwo irĩ carbohydrates, ciĩna gluten. Na ũmenye gluten rĩ, ĩkoragwo, tugaga nĩ gut irritant. Koguo apart from kuongerera ũritũ kana gũkorwo ũkĩgĩa na insulin resistance, nĩ ũgũkorwo ũgĩthũkia nginya nda yaku. Na ũgakora akorwo nĩ ta athuri, athuri nĩ wamenya, niĩ ndiũĩ nĩkĩ athuri mũtihotaga gũcagũrania nĩkĩ mũrarĩa, mũtihana ta atumia. Niĩ nĩ ngũthiĩ ndore cabaci ũguo, yaga kũngenia ũrĩa ĩhana, ngaga kũmĩrĩa. Koguo andũ nĩ makorwo na ihinda rĩa gũikara thĩ kũrĩa, tondũ kũrũmarũma kũu, ũkoraga nĩ warĩa irio nyingĩ ũtekũmenya kana ũtegũtambũra. Nĩ mũthire muoyana na arata aku a wĩra-inĩ, mũkarĩa, mwathiĩ wacemania na andũ a mtaa, mũkarĩa, wakora mũtumia akĩrĩa cabaci, ũkamba ũkoya ĩmwe, ũgathiĩ ũgathakia twana, ũkarĩa ĩngĩ, kana gakaheo, ũkoya ũkarũma ya kana, gĩtoero gĩkarehwo, ũkarĩa. Koguo nĩ tũthiĩ tũnyihĩtie ũhoro wa kũrũmarũmaga ũgĩthiĩ ũguo na njĩra. Gordon nĩwe ũrũmarũmaga. Andũ nĩ matige mĩrũmarũmĩre. Kindĩria, rĩa irio, rĩkia, thiĩ cuguri ciaku. Koguo athuri nĩ megũkorwo na thĩna mũingĩ mũno makĩrĩa cabaci icio 5. No nĩ ndĩrona ũndũ ũngĩ, Jeff, ũratũma andũ maremwo nĩ kũrĩa wega rĩ, nĩ ũyũ tũramahingĩra indo ciothe. Na ũiguaga gũkĩrwo atĩ forbidden fruit taste sweetest. Ndoka gũkũ njuge mũtikarĩe cabaci rĩ, Nyokabi nĩ egũthiĩ arĩa igĩrĩ onakorwo ndangĩrĩire. Nĩ harĩ ũndũ human beings nĩ tũrĩ ũndũ we are rebellious by nature. Rĩu nĩguo tũrauga mambura-inĩ maya rĩ, gospel ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhunjia rĩ, nĩ ya moderation. Rĩa na rĩa ũtegũkĩrũkia gĩkĩro. Ũtegũkĩrũkia gĩkĩro. Tondũ ndũngĩra andũ matikage kũrĩa cabaci na nĩ hĩndĩ ya Christmas. No warĩa cabaci, ũrarĩa cigana? Okorwo nĩ mũcere ta ũcio, no menye thaa ici ti ta hĩndĩ ĩrĩa ya tene atĩ wakoraga atĩ cabaci cirarĩo rita rĩmwe. Cabaci cirĩagwo kwanja nĩcio irio cia comrades kũrĩa me university. Cabaci nĩcio ciagĩire raithi biũ, tondũ ona wĩna ciringi 10 nĩ ũkũrĩa Na kaĩ icio cabaci. Itanoragia andũ, tondũ comrades matinoraga, no ithuĩ twĩ gũkũ nja, ũkĩrĩa nginya kanuthu no ũrĩongerera ũritũ. Comrades, mathĩna marĩa makoragwo namo matingĩnora. Eh? Ũthiĩ wambe ũgũthwo nĩ missing marks, ũcoke ũthiĩ ũkore nginya kati ndũneka. Comrades makoragwo marĩ very active. Nyoka bitita we ũmenye ũpakire ngari waingĩra studio. Comrade angĩkouma hostels kũrĩa kana kũrĩa akomboreirwo nyũmba, Harĩa Taifa Hall. Akinye lecture theatre nĩ athiangĩte. Koguo ũgakora o nĩ marahota gũcina. Rĩu koguo na andũ makĩrora mĩrĩre rĩ, nĩ marore nginya nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta. Mabundi rĩ, Eh? nyonaga tondũ nĩ nyonaga na mabundi rĩ, mabundi nĩ ũkoraga nĩ ekũrĩa KDF, nĩ ekũrĩa mũgate wa boflo, nĩ ekũrĩa cabaci. Ndĩrarĩa ti wĩ harĩ cabaci. Macũrũ. Ndũrarĩa ndũĩ ithuĩ tũrĩaga ithatũ mũndũ agakoma. Nĩ ekũrĩa cabaci igĩrĩ kana ithatũ kana inya, kaĩ nao nĩkĩ matanoraga onao mabundi? No menya mabundi nĩ mararutithia wĩra kĩu marĩa matihana ta ithuĩ. Ũmenye bundi nĩ aruta nĩ arĩa icio, nĩ athiĩ anjia gwaka, nĩ anjia kuoya mahiga. Mũndũ ũcio anjĩrĩria wĩra kĩroko, arĩikara thĩ akinya gwake kana aikara ngari-inĩ. Jeff, we kuma rĩrĩa umire ngari-inĩ yaku woka studio, tiga kũngĩra kũu wangĩra reception, rĩngĩ wĩikare ũgĩre mũgeni ũngĩ, ũrĩkora ona ũriuma haha ũgĩthiĩ ngari-inĩ noyo exercise ĩrĩa ũreka. No menye kwanja andũ tawe matarĩ mwĩrĩ mũnene makoragwo hatĩka-inĩ mũno, tondũ nĩ mugaga niĩ ndirĩ wa mwĩrĩ mũnene, ndirĩ monoru, ndingĩrwara. No ũgakora no igua andũ makĩrwo nĩ kũrĩ andũ manoreire na thĩiniĩ. Na cholesterol gakorwo ke igũrũ kidogo. Ũgakora cholesterol ĩ igũrũ, tondũ mũndũ ũcio rĩ, na cholesterol kaingĩ ona ndĩrehagwo nĩ kĩrĩa tũrarĩa, Aca. nĩ ũndũ wa inflammation, tondũ tugaga cholesterol is a repair molecule. No rĩu ũgakora nĩ tũrathiĩ na ũgakora ndagĩtarĩ oka anyona akora ndĩna cholesterol rĩ, handũ ha twambe tũcenjie lifestyle yakwa rĩ, kana ambe anjehererie inflammation rĩ, akahe ndawa cia kũ reduce cholesterol. No rĩu nona ndana address thĩna, tondũ thĩna rĩ, cholesterol ĩra produce ĩthiĩ ĩgeke atĩa, ĩgathinga, ĩhana ta thimiti, ĩthiaga gũthinga. Rĩngĩ ũgakora he mũkiha ũtuĩkĩte weak, rĩu ĩgathiĩ gũthinga. No rĩu thĩna nĩ atĩ ĩkĩrutwo, ĩkĩproduce rĩ, ndĩragwo tũra produce cholesterol igana ũna, tondũ karima kau kaigana ũguo. Nĩkĩo wonaga ĩgĩthiĩ ĩgathiĩ ĩganjia gwĩka atĩa, kũhinga, kwambatĩra ĩkahinga mĩkiha. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kũ reduce inflammation ĩyo. Na inflammation yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, Jeff. No the root ĩkoragwo ĩrĩ kĩrĩa kaingĩ tũrahe mwĩrĩ. Okay. Njiguire wauga atĩ twagĩrĩire nĩ kũrĩaga rita rĩmwe, no nĩ njiguaga mũgĩtwĩra atĩ breakfast nĩ njega mũno, Atĩ lunch ũrĩa eat like a king or a queen. Ĩĩ, lunch nĩ njega, na hwaĩ-inĩ mũkauga tũrĩa tũirio Like a pauper. Ĩĩ, tũrĩa tũirio tũni, na nĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩkĩrĩte tũirio tũnini nĩ mĩgate ĩrĩ hwaĩ-inĩ ya bobo. Ithuĩ ona twendaga kũrĩa gĩthani capa tondũ nĩguo wĩna ihinda kana rĩa kana ũkĩrĩe kũrĩa. ngima kamũtu karĩa kanini Ha? na nyeni cia We nawe kĩenyenji nĩwagĩthiĩ mũno mũthuri. na iria ngirathi. Na icoke ithiĩ ha? Tigũkiuga ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, tigũkiuga ndĩrauga. Ũguo wauga twagĩrĩire nĩ kũrĩa irio cigana atĩa? Haya, ona mũndũ akiugaga atĩ nĩ rita rĩmwe rĩ, nĩ thani ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ balanced, eh? Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩthukagia, ti ũrĩage nginya ũkanjia gũthithina. No menya niĩ he mũndũ, na ti ũmwe nĩ erĩ, ndanacerera, ũgakora mũndũ ũcio ararĩa ngima, arĩkia kũrĩa athithina akauga thank you very much. Thank you very much Nĩ indeed. gũkena. Ona tiwe aracokeria ngatho, tondũ we nĩ kũmũcerera ũmũcereire, nĩ Ngai aracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhũna akomapa. Rĩu rĩ, ona tũkĩrĩaga tũmĩtaga warrior diet, eh? Yes. Tũkĩrĩaga rĩ, nĩ ũrĩe irio kiasi, tigaga kũrĩa ũkaiguaga nginya ta rũa rwa nda rũkwambũka. Nĩ ũrĩa ũrĩte. Nĩ ũrĩa Ũgathĩka ũrĩte. ũkerwo tũrona Ũgathĩka. twana, waika, nginya kana rĩngĩ karĩte gatirĩ gatingĩhota nginya kũhihia. Nĩ ũkarora ũkarora ũkauga atĩrĩrĩ, wĩra wakwa rĩ, ti wa mwako, na rĩu ici irio rĩ, nome ti andũ othe mekũhota kũrĩa rita rĩmwe, no ndĩrauga in an ideal situation ũgekĩra thani yaku ũkahũna wega, na to nginya ĩkorwo ĩrĩ at one sitting, no ĩkorwo ĩrĩ within a period ya rĩngĩ mathaa ta matatũ ũguo. Nona nĩ ũrĩkirie wĩra, nĩ ũinũkire, rĩngĩ nĩ ta hĩndĩ ĩyo thaa 11, ũrĩe capa yaku, ũcoke waikaikara rĩu ũkĩrĩe matunda maku ũhorere. No maũndũ maya mangĩ ũroria ma breakfast, o ũrĩa njugire, nĩ kambuni cia gũthondeka breakfast cereals na indo icio na mĩgate na kĩ cianjirie kũ propagate, tondũ ta rĩu Jeff, ona ũngĩrora, ona ũngĩũria aguka wanyu, andũ mokĩraga magathiĩ mũgũnda, gĩtheri gĩgatiga kĩigĩrĩrwo. Gĩtheri kĩigĩrĩrwo rĩ, andũ mauma mũgũnda nĩguo mokaga kĩ kũrĩa, na gũtiarĩ kĩndũ ta ranji hĩndĩ ĩyo tene. Rĩu ranji yanjĩrĩirie na amami, ũkaigua ciana nĩ irarĩa ranji. No hĩndĩ ĩyo andũ maumaga mũgũnda nĩguo magoka megeka atĩa, makarĩa. Na ona mangĩarĩire kĩroko, megagũraga na indo ta marenge ma gũcamũkia, ũcũrũ wa mũkio, na ũmenye kwanja wanyuagwo wĩ mũhehu. Na ndũngĩaiguire andũ marauga ũhoro wa kũrũngũrĩrwo na gas, na gas na kĩ. Thaa ici mũtumia arogeria ũguo kũkunda ũcũrũ mũhehu, wone gũkũ nĩ gũcaria matawa, nĩ kĩ, nĩ ma PPI, tondũ andũ nĩ mathire magĩthũkia nginya kĩ, gut. Magĩthũkia gut. Koguo rĩu ũhoro ũyũ wa kũrĩaga throughout the day, apart from gũthũkia nda, nĩ ũthũkagia nginya ũhoro wĩgiĩ insulin. Ũgakora rĩu mũndũ arĩ at a risk ya gũkorwo ũkĩrwara diabetes, tondũ o hĩndĩ warĩa insulin ĩkaproduce. Rĩu nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arĩire mũno, na o kũringana na gĩthimi kĩa carbohydrate kĩrĩa ũrarĩa, noguo insulin ĩproducagwo kĩ nyingĩ. Na rĩu yathiĩ yamenyera kũproducagwo nyingĩ rĩ, cells ciaku cithiaga igakorwo irĩ resistant, cikagaga kũiguaga insulin ĩyo yeka atĩa, ya produce. Koguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ arathiĩ agakorwo cukari nĩ ũrambatĩra thĩinĩ wa thakame. Aya, mũthikĩrĩria, ngũroraga haha ndari cia andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa diabetes Kenya, Nyokabi, na ici nĩ cia 20 cia 2021, irauga twarĩ na between 800,000 nginya 2 million. Rĩu na nĩ tũkũrĩte. Thaa ici 2025 nĩ mambatĩrĩte hanini nginya 2 point something. No ndona atĩrĩrĩ, gũgĩkinya 2045 tũgakorwo twĩna andũ 3.5 million arĩa mararwara mũrimũ wa diabetes. Ya arĩa nao mena obesity, the people who are overweight, na nĩ marakorwo rĩu ũkaigua ta rĩu rĩ, ũkona nĩ andũ nĩ marata, rĩu nĩ tũraruzire mũthaki wa ngerekano nĩ ũndũ wa mũrimũ oro ũcio, na gatuĩka rĩngĩ nĩ ĩrarĩ na nĩ ĩrarĩ influence nĩ ũritũ. Ya andũ arĩa nao maciaragwo body structure yao kwao othe nĩ anene. Nyogabi, no menya nĩ kũrĩ difference ya kũneneha na kũnora. Ũguo nĩguo andũ aingĩ matamenyaga. Na ta rĩu ũngĩrora rĩ, nĩkĩo kaingĩ ona tugaga ũhoro wa BMI rĩ, tũkaga kũmĩrora mũno, tondũ kũringanaga na ũritũ ũyũ wa mũndũ ũyũ rĩ wĩkũ. Tondũ no ũkore mũndũ ũgakora ũritũ wake wĩ gũkũ ciero-inĩ na gũkũ thutha. Ta rĩu tũngĩrora andũ kũringana na kũrĩa makoragwo maumĩte, andũ a Western Nyanza rĩ, ũkoragwo ũritũ wao wĩ na gũkũ thutha na hips-inĩ, no ũgakora around nda-inĩ rĩ matirĩ na maguta. Koguo rĩ, ndũngĩhũthĩra BMI gwĩka atĩa, kũmũthima mũndũ ũcio. No rĩu ũgakora na ithuĩ aya ana gũkũ Mulima Central Kenya rĩ, kaingĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa waru na kĩ na kĩ rĩ, ũritũ witũ ũkoragwo kũ nda-inĩ. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ, kamũbuto nĩ ekĩra kanini, no nda rĩ nĩ nene biũ. Koguo ũgakora ũritũ wothe ũkĩte kũ wĩ nda-inĩ. Ũcio nĩguo ũritũ ũrĩa ũkoragwo wĩ hatĩka-inĩ mũno. Haya, na Jeff ngũmakie, nĩwona statistics icio wauga, ĩyo nĩ a third, tondũ tugaga kwĩragwo atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩmwe harĩ ithatũ rĩ, nĩo already moĩkaine mena diabetes. 2 out of 3 they are not diagnosed na matiramenya. Koguo harĩ namba ĩyo ũragweta rĩ, ũhũre maita na igĩrĩ. Una andũ makĩrĩ ma 4 point something million. Yes. Acio rĩu nĩ arĩa they are not diagnosed na matiũĩ mena cukari, ona matiramenya. Koguo namba ĩyo nĩ nene na ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga o hĩndĩ nĩ ũndũ wa lifestyle, na ũguo twaregire kũrĩa irio cia mĩgũnda, tondũ twendaga kũgũra indo ciothe supermarket. Na ndirauga atĩ nĩ ũru kũgũra indo supermarket, tondũ no nĩ ũgũthiĩ section-inĩ ya vegetable no ũgũre. Ndĩramaanisha atĩrĩrĩ, ona supermarket ĩyo rĩ, nĩ ũgũthiĩ woe ngwacĩ na ũrĩe, nĩ ũgũthiĩ woe ndũma na ũruge. Koguo andũ matige kũrĩa indo ici processed mũno. Niĩ nĩ ndĩaga indo, ndĩaga ndũma na ngwacĩ, no ingĩgũra ici tũgũraga na gũkũ rĩ, ndiguaga ci njega ta rĩrĩa thiĩte na kũu icagi-inĩ ngagũra. Rĩu haiko sawa. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũranotice ũguo. We nĩ ũranotice ũguo mũndũ wa nomenya Ndwa no twarĩ nake agatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ irio iria tũrarĩa gũkũ taũni tondũ ihandĩtwo na maĩ ma gĩko ciĩna nginya lead, ciĩna heavy metals, na igatuĩka nĩ ũgwati. Ona nyeni iria tũrĩaga tondũ ituagwo njũĩ-inĩ igathambio na gĩko, na nĩ kũratuĩkaga nĩ ciatũire. Arabu rĩ, cia tene ithuĩ twahandaga tũtarĩ na bataraitha, ndawa cia rĩu nĩgetha ikũre narua na ikũre itarĩ nginya karema. Nĩ ũrathiĩ thoko ũgakora rũnyeni rũrũ ũkamenya rũrũ nĩ Rũrũ ti biũ. Haya, ona mbembe ũngĩrĩa thikũ ici mbembe cia kũhĩhia rĩ, Itirĩ mũrĩo ũrĩa ciarĩ naguo harĩ mbembe tene. twahihinyaga ũguo kona yathomoka karia ũguo, warĩa mbembe ĩyo ũgacokeria Ngai ngatho. Rĩu thikũ ici ndiramenya nĩkĩ Nĩ problem nĩkĩ. mĩrĩmĩre nĩ tũrĩ tũkiuga andũ makĩproduce irio rĩ, nĩ harĩ nyamũ twĩtaga good farming practices, eh? Ũgakora ĩno ũragũra gĩcagi rĩ, tĩri ũcio bado wĩna minerals, eh? Ũgakora nginya quality ya ngwacĩ ĩyo kana ndũma ĩyo rĩ, ĩ igũrũ gũkĩra ĩno ĩngĩ ya taũni, tondũ menya ĩno nĩ ya mũciarithano. Koguo nĩ what we call genetically modified foods, eh? Na ti kuga atĩ GMO nĩ njũru, no rĩu rĩ, ũkoraga nĩ cirahota kũ thrive citarĩ na minerals ici ciothe. Na ũmenye irio nĩcio citũheaga kĩ mineral Minerals, icio. Koguo ona mũcamo wake nĩ ta ũrĩte mbũri cia taũni na ũrĩte ciana kũrĩa Maathai-inĩ, ũgakora mbũri ĩyo ĩna tofauti nene mũno. Na ũmenye tugaga wĩ kĩrĩa ũrĩaga kĩrĩaga. Koguo rĩ, ona ũkĩrĩa takorwo nĩ ta ndũma ici ciana haha na gũkũ rũĩ rwa Nairobi, ũmenye nginya chemicals iria ciothe citĩrĩirwo rũĩ rũu ciĩ hau. No ũkĩrĩa ciana gũkũ Kamwangi, ũgakora nyamũ icio nĩkĩ nĩ njega na ciĩna cama. Koguo ona tũkĩraga andũ marĩe irio kuma mĩgũnda rĩ, nĩ tũrathiĩ tũgekĩra mũkana ũngĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ũmenye source ya irio ciaku, irio ici cirauma kũ. Angĩkorwo nĩ ta nyeni ta icio, Nyox nĩ nyonaga nĩ ahandĩte ga kitchen garden kega mũno, nĩ ndĩra arĩaga nginya marigũ ma gwake nja. Nĩ maingĩ mũno na maembe. Ĩĩ, koguo rĩ, andũ nĩ mamenye source ya irio ciaku, kĩhumo kĩa irio iria ũrarĩa rĩ nĩ kĩrĩkũ, tondũ nĩkĩo twĩna nginya cancer nyingĩ mũno. Ũgakora ta rĩu nĩ njĩrĩgĩte kũrĩa cucumber, nyumĩte njĩra ya Nyĩrĩ, we hae handũ ndikũhagweta gathoko ke hau, na ndĩrakwĩra ndakomire thibitarĩ thikũ 4 tondũ nda yakwa yanjirie kuma gũpeel, tondũ ũkore nyamũ ta ĩyo ĩhũrĩtwo ndawa. Mũgũri nĩ okire handũ heterere thikũ iria 7 ciagĩrĩirwo nĩ gũikara rĩ, akendia immediately. Na pesticide iria nginya tũrahũthĩra thaa ici nĩ iria ngananie the other parts of the world. Koguo ona tũgĩthiaga thĩinĩ wa mambura rĩ, na nĩ tũrenda kũrĩa kachumbari, nĩ tũtwarĩire andũ cucumber kuma taũni rĩ, mĩthambĩrie ya indo ici rĩ, tũracithambia atĩa? Koguo andũ mekĩre okorwo nĩ ta nyamũ ta icio, tũgekĩra vinegar tũgĩthambia vegetables icio. Na ũgakora nginya ta rĩu supermarket nĩ ũgũkora veg wash, gathabuni keho, na nĩ karutaga pesticides. Maũndũ mau ũrageria kuga to tarĩu mami witũ angĩngora sinki-inĩ ngĩthambia thũkũma na kabici na tiga vinegar gathabuni rĩ, tarĩu he mũirĩtu ũngĩ tũronire agĩthambia thamaki nginya aga scrub na agakorwo ena nginya thabuni. It looked very odd. To ithuĩ tũĩ maĩ matherere mega ũthambie irio, rĩu ũngĩgĩcoka ũthiĩte, imagine thiĩte kwa Mathai-inĩ rũ kĩmera gĩkĩ ndagĩtarĩ ndikuone kahinda ndĩna wĩ problem. Mwĩtĩo wĩna mwĩtĩo rĩu rĩ, hũthĩra vinegar, tondũ kaingĩ ona vinegar rĩ, andũ aingĩ in most households gũtiagaga vinegar, na vinegar ĩ raithi. Nĩ wega kũmabundithagia, onokorwo tugaga ndũngĩbundithia old dog new tricks, nĩ wega kũmeraga, tondũ ta rĩu mũndũ wa mũrwaru cancer rĩ, kũmũhe vegetables itarĩ thambie na gĩkĩro kĩu, ũkoraga ũra make condition yake worse. Koguo ona tũgĩthiaga mambura-inĩ, apart from kũmatwarĩra irio, nĩ tũmatwarĩre ũmenyo, tũkameraga ũũ no ũũ. Okorwo ta aciari itũ, ũkoraga mũndũ gĩthani wakinya ũrekĩrĩrwo irio nyokabi, mũngĩrĩa mũrĩ atatũ na mũhũne, na nĩ mamenyerire ũguo, na waga kũrĩa makarakara. Na andũ a gĩcagi marakĩtindĩka kĩrĩma kĩu gĩothe, na mũndũ akona nina na agetia na agetia nginya thaa 10 nĩ akũrĩa. Kũringanaga kwanyu nĩkũ, angĩkorwo ũrĩgĩra maĩ kĩanda kana mũramba ũcokie wambatie rũgongo, no nginya ũrĩe, no nginya ũrĩe. No rĩu ona ũkĩrĩaga ũguo rĩ, nĩ twĩmenyerere, tondũ nĩ ũrakora mĩrimũ ya cukari Januari tũgakorwo na mathĩna maingĩ mũno. Tũraria cia mĩrĩre mĩega, na nĩ tũgũka tũrore ũhoro wa nyeni. Hĩndĩ twĩragwo tũrĩe nyeni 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 nyeni, na tũgatuĩka atĩ rĩu nyeni ningĩ tũkerwo anga ona tiga rĩu na indo iria ciongagĩrĩrwo ritũ, tũgĩciria nĩ nyama, tũkerwo ti nyama, nĩ carbohydrates. Ningĩ ũkerwo rĩa gacunjĩ gaka na nyeni ici ciothe, no tuongagĩrĩra ũritũ. Where is the what is factual? Tondũ ta rĩu we ũgũka na ũtarani waku, Nyox ena wake, Jeff ena wake, no tũrongerera ũritũ, na tũkona gwata thikũ ici andũ nĩ maratũmĩra very aggressive ways, atĩ nĩ kwĩima irio nginya wiki ndũngĩrĩa nĩ ũndũ atĩ nĩ ũrenda kũ lose weight nĩ, how do we navigate? Na thutha ũcio atumia nĩ mũtũmakĩtie. Na kĩ? Hena nyamũ iretwo BBL. Ĩyo ti ya kĩrĩa, ti ya kũ lose weight nawe. Ĩ liposuction. No mea mararuta maguta Mararuta na nda-inĩ, gũkũ. magekĩrwo No, na no, na nyunjurĩ. Matinathiĩ, no menya mau rĩ, ĩyo Nĩ ya gũte weight, ĩyo nĩ ya aesthetics. aesthetic. Nĩ ya mũtumia ikare wega, na ndĩrakwĩra atĩrĩ, mũthuri, ti andũ othe, ndĩgakũgie, nĩ andũ arĩa maraigua wĩna ciaku ithatũ igĩrĩ. Ndĩronire atĩ nĩ ngiri nĩ Tondũ ngiri. Atĩ ngiri. Ndĩronire okay, ndithiti ndĩramũhe ũhoro. Ndĩronire ya mirioni. Ithuĩ ti ithuĩ tũreka. Ndĩronire ya mirioni na ndĩronire ya 600. 600 nĩ gũkũringana nĩ kĩ ũrekwo. It comes with charges and kwĩna nginya ya mita 5. Nĩkĩo Ĩni. Yes. Mũgũnda mũgima. Bathi. Atĩrĩrĩ. Kĩrĩ bathi ya andũ 33. Ya Ngai. mwĩki, ya gũkua mwĩki. Ĩni. Yes. 5 million. Yes. Tũroria rĩrĩ, losing weight in very hĩndĩ kũrarĩ na ingĩ cietagwo ngandũ. Ũkanyua. Na ikarĩhio nginya kũrĩa mĩtambo-inĩ. Rĩu nĩ tũrahũthĩra a lot of pills, angĩ anga nĩ nginya kũmeria balloon. How do we Ozempic. to ona no amwe no maraga ikarega ĩna kwanja nĩ twathecwo mũno Ozempic. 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 Na ũgatuĩka nĩ kũrehera andũ aitũ mũno thĩna. Mũno. Na tũrathecagwo tũkauga ikienda iende. Where do we draw the line? Nona ũndũ wĩgiĩ ũritũ ndũkoragwo ũrĩ ona kũrĩa peke yake, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ wĩna issues cia hormonal imbalances. Mũndũ ũyũ aiguaga tu mũrukĩ wa irio ũguo, akongerera kiro 5. Ũgakora nginya mũndũ ũcio nĩ eimaga kũrĩa biũ, no nĩ ũndũ wa hormonal imbalance rĩ, ũgakora nĩ arongerera kĩ ũritũ. Koguo ũhoro wĩgiĩ weight loss rĩ, ũkoragwo ũrĩ multidimensional. Nĩ kuga atĩa? Okorwo nĩ ta rĩu mũndũ ũcio waigua wĩna ũritũ mũingĩ, nĩ ũgũbatara nginya ũrorwo ũhoro wĩgiĩ kĩ ũhoro wĩgiĩ hormones ciaku. Warora ũhoro wĩgiĩ hormones ciaku rĩ, ũcoke ũrore wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, do I need this much? Nĩ ndĩrabatara irio ici ciothe iria ndĩrarĩa? Na ũmenye ũritũ ũyũ ndũkaga na mũthenya ũmwe. Koguo angĩkorwo ũrenda kũ lose weight na wiki ĩmwe, mweri ũmwe, mĩeri 2, nĩ ũgũtuĩka disappointed. Weight loss ĩrĩa njega ĩthiaga over a period of time. Ona no ĩthiĩ mwaka ũmwe, mĩaka 2, tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ lifestyle change. Na andũ nĩkĩo ndiga ndangĩra andũ nĩ tũtige gũ concentrate na ũndũ wĩgiĩ kũgeria kũ lose weight. Anjia kũrĩa healthy. We wanjia kũrĩa healthy rĩ, weight loss nĩ ĩgũka kĩ automatically, ĩgũthiĩ ĩnyihĩte, tondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ ũrarĩ mũrwaru, ũratũire gĩtanda-inĩ, haya nĩwongerera ũritũ ũyũ, no ũrenda atĩ ũkiumĩra rĩ, thutha wa wiki 3 rĩ, ũkore kĩ ũnyihĩtie ũritũ ũyũ. Ndũngĩũnyihia, tondũ ũmenye ũrarĩ gĩtanda-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũrekaga. Koguo ũhoro wĩgiĩ weight loss nyox rĩ, ũguo andũ maugaga atĩ ta rĩu ũguo IF, ũkauga atĩ ya wiki ng'ima rĩ, icio nĩ nyamũ iria twĩtaga drastic. Nĩ maũndũ drastic. To intermittent fasting. Intermittent fasting nĩ njega, nĩ njega, no nginya ĩkorwo ĩrĩ sustainable. Tiyo ya gũthiaga wiki 2, wiki 3, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkanjia gũcoka kũrĩa nomo, ũritũ ũcio wothe no nginya kĩ nĩ ũgacoka. Koguo ũndũ ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũ concentrate nĩ lifestyle change, tondũ ici tũciĩtaga fad diet, icio cia shortcuts, tũciĩtaga fad diet. Ũrore ũndũ ũngĩ ta kĩndũ ta Ozempic, ũmenye yagĩrĩirwo nĩ gũ treat type 2 diabetes. Nĩ rĩu ũgakora andũ maramĩhũthĩra ĩrĩ ya kĩ? Ya weight loss. Weight loss, ĩrĩ ya weight loss. Na ũmenye some of the kĩrĩa consequences ciayo nĩ irreversible, na ũkore andũ maragĩa na haha nĩho mekwanjia mathĩna, mathĩna matakahota kũ deal namo later on in life. Koguo andũ makiugaga atĩ nĩ kũnyua ndawa icio rĩ, ũkũnyua ndawa, no angĩkorwo ndũrĩ na discipline ĩyo ya mũrĩre. Mũrĩre waku, Ũcoke. nĩ ũthire wanyua macohi, nĩ wĩkire atĩa, weight ĩyo no ĩkĩ no ĩgũcoka. And the enemy is not being fat, the enemy is inflammation. Inflammation, tondũ nĩyo cause ya mathĩna mothe. No rĩu andũ hĩndĩ ĩrĩa ma concentrate mũno na the looks, nĩwonaga ona mũndũ ena kana Kana gatarĩ kanoru, auge kana gakona gatirĩ na afya, Na ti afya, kega. Ningĩ Chubby is just a kawanora, look. nĩkĩo Ningĩ kĩratũmire kanora, nĩ kanora nĩ mũno. kanora mũno. Yes. Andũ nĩ ma concentrate na health na kũ reduce inflammation, tondũ kuma harĩ inflammation nĩguo mathĩna, inflammation ĩhana ta mũri. Kuma harĩ mũri ũcio, mathĩna maya mangĩ mothe ma mwĩrĩ mokaga mahana ta branches. Koguo ona andũ magĩconcentrateaga na weight loss, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũ adapt healthy living. Na andũ ma adapt healthy living, mathĩna maya mangĩ mothe megũka maikũrũkĩte. Thank you muno. Twina Nduta, na Nduta akoragwo akĩrora maũndũ megiĩ mĩrĩre mĩega, ũhoro wĩgiĩ gwĩbanga. Na rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 47. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa 3 tũkũmenyithia atĩ ahũthĩri a barabara gũtarĩria wagagu kumana na kuongerereka gwa ikuũ cia mĩtino mwaka-inĩ ũyũ. Aikari a Masenjeni mwena wa Mombasa gũtetia thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri, na Australia gũkinyanĩria watho wa kũhotomia ciana cia thĩ wa mĩaka 16 itikahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank, kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka nĩ 10 citigarĩte mũthikĩrĩria tũrĩkĩrĩrie. Twĩna Nduta wa Munio, no Heritage Mabati nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩaka nyũmba yaku na box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, na mokaga na marangi ngũrani ngũrani, glossy na matte finish, gauge 28 nginya 30. Nĩ tũkoragwo na deca roofing tiles, nĩ tũkoragwo na strathi na gypsum channels, na nĩ tũkoragwo na mĩcumarĩ ya kũgita mabati maku. Maũndũ mega nĩ atĩ nĩ ũraheo nginya mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩha mabati maku mdogo mdogo. Ũkũreherwo mabati na mathaa 72 na ndũkũrĩhio kĩndũ. Wacerera kĩganda gitũ ũreherwo mabati macio o mũthenya ũcio. Horo makĩria namba nĩ 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com. Gũkũ nĩ kwa Heritage Mabati, mabati maku ũhetwo ofa cia mwanya nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩaka mahinda-inĩ maya ma mathigũkũ. Rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 50. Twĩna Nduta wa Munio. Christmas nĩ yakinya, waria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa carbohydrates, nyama nĩ igũkorwo ci nyingĩ mũno. Kĩndũ kĩngĩ tũgũkorwo tũkĩkĩra nĩ ma wine, tũnyue njohi, tũnyue mĩratina, then twambĩrĩrie gwĩka maũndũ January tũkiugaga rĩu losing weight day 1, losing weight day 2, tũgĩkinya ningĩ January 10 30 ũguo tũriganĩirwo. Heritage rĩu nĩkĩ twagĩrĩire kũrĩa atĩa Christmas ĩno, tondũ nĩ kĩrĩ kuo nene? Wa mbere Jeff rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩ advice andũ nĩ tũtigage gwĩka kĩndũ twĩtaga binge eating kana nĩ Christmas. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ binge? Binge eating nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrarĩa ũtarĩ na gĩthimi, kana nĩ Christmas kana nĩ rĩ, onokorwo ciĩho nyoka birĩ, reke tũtige kũrĩa nĩ ta na kwĩyonera nĩ ta gũtarĩ rũciũ, tondũ ona twarĩa irio icio ũmũthĩ, rũciũ no ũgacibatara bado. Koguo mũndũ nĩ arĩe gĩthimo kĩrĩa mwĩrĩ waku ũrabatara, tondũ ũkoraga mũndũ kũrĩaga kũu gwa kũrĩa nginya ũthebeage, ũgakoraga nginya thutha wa thikũ 2 nĩ ũrĩirwo nĩ nda, nĩ ũrathiĩ gũcaria activated charcoal. Tondũ ta rĩu ndĩrakwĩra nĩ andũ arĩa tondũ nĩ nyendagia activated charcoal ĩyo yũkaga kũthambia nda-rĩ, ũkoraga Christmas kana December nĩ tũmĩendagia biũ, tondũ andũ makoragwo marĩ na thĩna wa nda. Nĩ ũthire watukania watukania ndayagĩa na thĩna. Haya, ũgakora gũgĩkinya Januari andũ mangĩaga kwĩrora nĩ andũ aingĩ mũno magakorwo mena nginya mĩrimũ ya cukari. Mũndũ ũcio ararĩ pre-diabetic nĩ atuĩka fully diabetic, nĩ ya trigger. Koguo ona kũrĩ thigũkũ kana gũtarĩ rĩ, mũndũ nĩ arĩe na gĩthimi. Nĩ tũtige kũrĩa tondũ irio ciĩho, rĩa tondũ nĩ ũrabatara irio icio. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo tũkĩenda gwĩka Dithemba, mambũra akĩrĩ o ma kũrĩa tu. You know, Aca. how Celebrations can be in so many ways. No no noguo kuona andũ anyu. Na haha nĩguo ũiguaga mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ, wĩige busy na maũndũ maingĩ. Nyox angĩkorwo nĩ tũcemanie nĩ tuge tũrĩ sisters, to nginya tũkorwo tũkĩ discuss ũndũ gĩthani kĩ haha. Ona no tuge atĩrĩrĩ, reke tũke korenda kũraga ũndũire. Aca, ti kũraga ũndũire, ti kũraga ndĩroraga ũndũire. Nĩguo tũmenyerete. No nona ũndũire ũyũ nĩ ũroka ũgatwĩkĩra hatĩka-inĩ. Koguo rĩ, andũ nĩ memenyerie ona kwaragia over a glass of water. Kana okorwo nĩ ta games, no mũthake nginya card games. Nona andũ nĩ makorwo makĩ involve na tũmaũndũ tũngĩ twa kũ-bond without necessarily kũ-bond over food. Irio nĩ cirĩo hĩndĩ ĩrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo, tondũ kaingĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩ ũguo hĩndĩ ya mambura nĩ idleness, tondũ ndũrĩ wĩra. Tũratinda o kũu. Tũratinda o kũu tũkomete, ũratinda na gĩ sweat shirt na gĩ sweat pant. Wokĩra ũgetia wokĩra kĩndũ. Ũgetia kĩndũ, ũgetia sausage, ũgetia kĩ, ũgetia bacon. No we ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũroka wĩra rĩ, umaga ũkanyua tũmaĩ. Ta rĩu ndona ũkuĩte gĩkombe kĩnene mũno kĩa maĩ hau, ũraikara o ũkĩnyuaga. Hĩndĩ ĩyo ya mambura rĩ, ndũikare ona gĩkombe kĩu gĩaku ũkĩnyuaga, kana kwĩiga wĩ busy. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ ũndũ wĩgiĩ kwaga ũmenyo. Nĩ iguaga andũ makĩrwo kaũmenyo kanini nĩ koru mũno. Na kĩrĩa kĩngĩ kĩratũma andũ marĩe ũguo ũrauga atĩ December nĩ cheat month, nĩ ũndũ wa ũguo tũmagiragia kũrĩa irio. Ihinda rĩrĩ. Ũkaigua ĩ ũkauga, ũkaigua ta rĩu nĩ ndamwĩra tiganai na cabaci, tiganai na kĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩra andũ nĩ kũrĩa marĩe na wĩigĩrĩrĩku na gĩthimi, tondũ rĩrĩa wera mũndũ ndakarĩe cabaci, hĩndĩ ĩyo nĩguo ekũrĩa ithatũ, uge atĩrĩ, reke ndĩe mweri ũyũ ĩ, kuma next month ndigane naguo. Karĩa niĩ. Ĩĩ, koguo andũ nĩ marĩe na gĩthimi. Andũ matige kuga atĩ mweri ũyũ nĩ cheat month. Cheat month ũkarĩha very heavily na ũgima waku wa mwĩrĩ. Tareke tũranie atĩrĩrĩ, ũhoro wa ithuĩ na twaragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ, gũtuĩkaga nĩ tũthũire exercise mũno. No nĩ ũthiĩ ũgakora wakorwo nĩ kabia ingĩ iteng'eraga. Ithuĩ gwatuĩkire maũndũ mau ithuĩ tũtimendaga. Na ithuĩ tũĩ gũtonga na gũikara wega nĩ ũrĩe ũnore umie nda. Ĩ. Mũthuri ũtarĩ nda, ta rĩu kũria ndarĩ indo, ti mũthuri mũtongu. Ta rĩu Jeff, tiga oĩkaine media-inĩ rĩ, angĩthiĩ acemanie na kairĩtu na hau gatamũĩ, gatingĩmwenda. Ũyũ atangĩqualifyĩte gũtuĩka sponsor ona angĩkorwo ena indo. Oi. Yani by his looks ũguo ahana, That is true. I ndangĩtuĩka agree. mũhuko, yes. Jeff wĩ tũindo No twake. nĩmekũmũhũthĩria nĩ mwĩrĩ. Mekũmũhũthĩria mwĩrĩ, koguo ũgakora nĩ notion. Ona ta rĩu mũthuri angĩhikanio mũthĩ mwanake na aikare o ũrĩa Age arĩ, gũcenjia. Mũtumia ekwĩrwo mũtumia ũcio wake nĩ mũru mũno, ona ndarĩ aracenjia. No mũthuri mwanake angĩhikanio mũthĩ agĩe gata, agĩe kĩ, ũiguaga mũtumia wake nĩ mwega Nĩagĩire mũno. mũrugĩri. Eh, nĩ agĩire mũrugĩri, ona nĩ aumirie gata. Koguo nĩ tũrĩ notion ĩyo ya atĩ kũgĩa nda nĩ gũkorwo wĩna indo, no ũgakora nĩ mũrimũ tũra glorify. Nĩ tũtige kũ glorify mĩrimũ. Aya, tamba ũthikĩrĩrie ciũria ici. Kĩũndũ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩrĩa kĩnda, niĩ nĩndekwo ndĩe na thayũ. Kĩu nĩ ũcio nĩ ũkũmũcokeria. Aya, njũrĩria ndagĩtarĩ kana nĩ wega kũrĩmĩra ndũma na herbicides. Ũguo nĩguo tugire ũmenye herbicides ici rĩ, nĩ chemicals. Koguo rĩ, cikũraga ciũrage nginya indo iria njega. Nona ta rĩu tĩri, ũngĩrora tĩri wa thikũ ici ndũkoragwo na mĩnyongoro. Aca. Na tĩri wa tene wathiaga kũrĩma ũgakora mĩnyongoro, na nĩyo ĩthondekaga tĩri. Koguo ndũma nĩ cirĩmĩrwo na icembe. Ũhoro wa herbicides rĩ, nĩ tũtige kũhe andũ chemicals, tondũ nĩkĩo cancer ĩtarathira, and especially in central Kenya, tondũ ingĩrora cases nyingĩ cia cancer nĩ cia andũ aya maragia Rũthiomi rũrũ twaragia. Ndarĩa waru nĩ nũngũragĩrwo, ndarĩa indo ciĩna tũcukari ũguo nĩ nũngũragĩrwo. Toria ndagĩtarĩ nĩkĩ, no mwĩre arĩrĩrie mwĩre arĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ reflux. GERD reflux rĩ, nĩyo tũrauga ũhoro wa mũndũ arĩa rĩ, ũgakora irio nĩ cirambatĩra, acid ĩyo nĩ ĩracoka na mũmero. Ũguo nĩ ũrĩa tugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, thĩna wake nĩ gut problem, tondũ bacteria nginya iria njega nĩ ciakuire thĩinĩ wa system yake. Na nĩkĩo ũrakora ta rĩu ũngĩmũria rĩ, no akwĩre 90% ya irio ciake rĩ ikoragwo irĩ carbohydrates. Na nĩkĩo arahota gwĩka atĩa, kũ eliminate kuga ndarĩa waru. Rĩu mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩa irio ici rĩ, arĩe ciĩna mboga, na he nyamũ twĩtaga probiotics. Ndiũĩ kana nĩ mũiguaga mboga ciĩho tũbamentaga. Koguo rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ arore ũhoro wĩgiĩ icio. Ũrwagaria kabici irĩ fermented? Aca, ndirĩ nda. Ai. Aca, ndikua. Ciĩkĩragwo rĩrĩ cuba ya ngirathi, igakunĩkwo, ikagagata. Iteithagĩrĩria na kĩ icio cia kũgagatio? Irehaga thĩinĩ wa nda marairĩ marĩa manene twĩtaga colon rĩ, nĩ harĩ bacteria ĩkoragwo ho. Nona nda ya mũndũ ndĩhana ta ya ng'ombe. Ng'ombe ĩ nda inya, koguo nĩ ĩhotaga gũthĩa fiber. Rĩu ithuĩ tũtihotaga gũthĩa fiber, koguo tũkĩũmbwo tũgĩkĩrwo kĩ bacteria ĩyo, nĩyo ĩthĩaga fiber. No rĩu tondũ nĩ twamenyerire kũnyuaga ndawa over the counter, antibiotics na ndwĩrĩ, cikoraga bacteria ĩyo yothe. Cioraga bacteria tũmĩtaga gut microbiota. Ũgakora rĩu hĩndĩ ĩno ũrarĩa irio ciĩna fiber, indo ta mboco na ndũ ũguo, cereals especially, ũgakora handũ ha digestion rĩ, tondũ iria nĩ ikuire rĩ, fermentation takes place. Fermentation nĩ products cigana? Igĩrĩ, acid na gas. Wanona ona ũcũrũ ũkĩgagata. Koguo nĩkĩo andũ aingĩ makoragwo na thĩna ũcio wa acid na gas, tondũ bacteria ĩrĩa nĩ yakuire. No ũngĩnyua probiotic, ũkoraga thĩna ũcio nĩ ũrathiĩ wĩkĩte atĩa? Ũthirĩte. Ũthirĩte. Yes. Eh. Very good. Kĩa mũico mũthikĩrĩria, ngwĩciria reke tũkinyie hau. Hena ũndũ ũngĩ Aca, tũrĩkie? No kwenda tũkũmwĩra wendithĩrie andũ ihinda rĩega rĩa Christmas njega. Christmas na Kĩhane namba marĩe yaku. na kĩrĩa Kwĩ andũ maroria na namba yake. mĩbango. Mwĩroreri wa au nĩ mwĩtire mwĩroreri. Ĩĩ, Onake no kwĩna mwĩroreri. mwĩroreri, twĩna mwĩroreri ũrĩa harĩa TV-inĩ. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri, nĩ ngũmwendithĩria mambura mega ma Christmas, tũrĩe na wĩigĩrĩrĩku, tũrĩe irio ũrĩa twagĩrĩire, na andũ acio makoragwo na thĩna wa kũrũngũrĩrwo ma make sure nĩ mararĩa nyeni, nĩgetha cikorwo cikĩbafa. Nyeni nĩ ciactaga ta buffer, acid ĩgakorwo ĩtekũproduce nyingĩ, na ti nyeni ici ciproducaga acid ya ka, kĩrĩa nĩ arĩaga kabici, broccoli na ta icio. Ĩĩ. Right, thank you very much. Namba mahe. Mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria, namba yakwa nĩ 0723 394 741, 0723 394 741. Nduta wa mũnio, ngoragwo kũrĩa Thĩka, no nginya ona virtually rĩ, no nguonere kuo. Thank you very much. Yeah. Asante sana. Wacoka kũrĩa Thĩka ũgeithanie mũno. Asante. Twacokia ngatho nawe, tũkwendithĩrie thigũkũ njega ya Kirithimathi Thank you. na mwaka mwerũ wa irathimo cia Ngai. Asante sana. Thank you very much. Rĩu nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ kahinda kangĩ ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ, na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Nĩ twakĩthoma biũ andũ mahũre tizi challenge 2025, andũ mahũre tizi. 2026. Ndauga tũkĩrĩkia mwaka rĩ, andũ marĩkie in style, mũndũ agekaga tizi rũcinĩ, agathiĩ kilomita 2, na hwainĩ agacoka 2. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩkĩo ũrauga nĩguo githĩ tawe wauga? Agree ũrĩa wauga. Oh. Nĩ ndaugire rĩu ndirĩ gũkararagia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, nĩ ũrenda gwĩka tizi we? Yes. Aya, nyokabi wa kata, thaa 3 cia rũcinĩ mũthikĩrĩria, reke tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. 98.9. Rũcinĩ. Ahũthĩri a barabara gũtarĩria wagagu kumana na kuongerereka gwa ikuũ cia mĩtino mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Aikaria Masanjeni kũrĩa Kilifi gĩcũa-inĩ gũtetia thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũramagithia toro, na nja ya bũrũri ya Australia gũkinyanĩria watho mwerũ ũrĩa ũrahotomia ciana cia thĩ wa mĩaka 16 itigacoke kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Rasilimali yao kama wanaumma itakuwa inachungwa na kutakuwa na haki na hakika kwamba yule anayehusika na ufisadi akipatikana ama upelelezi ukifanywa na kukiwa na ushahidi, basi atachukuliwa hatua ya kisheria ili iwe funzo yule mwingine asije akarudia kufanya mambo kama haya. Traffic ile koragwo kwambĩrĩria Thika ũtarĩ ũrakinya Banga-inĩ, ũtarĩ ũrakinya Ruiru nĩ nene mũno. Mangĩhota gũtũthondekera expressway mathi manyite kĩndũ kĩa thirikari handũ mendie, mbeca iria cigũka nĩ nyingĩ gũkĩra iria cirarĩ kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mĩtino ya barabara nĩ mabenya marĩa tũrakorwo namo, andũ a bikibiki, ngari cia mĩraa na andũ a Nissan ici cia gũkuana. Inya ciana nini kwanja andũ ma bikibiki tũthikĩte nginya tũkanoga. Bũrũri wĩna athara nene nĩ tondũ tũratigwo nĩ ciana citũ, tũgatigwo na kĩba, tũgatigwo na maithori nĩ ũndũ wa barabara kũthũka. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ahũthĩri othe a barabara nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũnyihanyihia ũgwati wa mĩtino, na mũno mahinda-inĩ maya kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ andũ magĩthiĩ ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ nĩ rĩtana rĩũkĩte thutha wa riboti cia rũhonge rwa kũramata ũkui NTSA kuonania andũ makĩria ma 4,400 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao gũkinyagia mweri-inĩ mũthiru wa 11 mwaka-inĩ ũyũ. Ndari ici ironania namba nene arĩa makuĩte nĩ athii a magũrũ hamwe na atwarithia a nduthi marũmĩrĩirwo nĩ matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga barabara ya kuma Mwea gũthiĩ mwena wa Embu nĩ ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nginyagia nĩ ngari cia ũkui wa mĩraa, na ningĩ ya Makutano gũthiĩ Thagana nĩ imwe ya iria kũhanĩkagĩra mĩtino mĩingĩ mahinda kwa mahinda. Johnson Mũrĩithi nĩwe aratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Inya ciana nini kwanja andũ ma bikibiki tũthikĩte nginya tũkanoga. Bũrũri wĩna athara nene nĩ tondũ tũratigwo nĩ ciana citũ, tũgatigwo na kĩba, tũgatigwo na maithori nĩ ũndũ wa barabara kũthũka. Thĩna wa mĩtino ya barabara nĩ rĩrĩ, andũ matĩna wĩigĩrĩrĩki. Nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ ũgĩcakaya kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gũkũ NTSA ĩkiuga gĩa kwĩbira rĩrĩ makĩria andũ 4,458 nĩ makuĩte, ũrĩa ũrĩ wongerereku kuma mwaka-inĩ ũcio ũrathirire. Ta ĩno itũ ĩno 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 highway ĩno nĩ ĩrenda gwĩkĩrwo mbambu kũndũ kwingĩ na kũngĩhoteka tondũ nĩ bara ĩ busy ĩngĩtuĩka nduo karĩnji o ta ici ingĩ ina gũkwa kuma Thagana gũcoka. Gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria kĩrĩa gĩkoragwo gĩcũngĩrĩria mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte mbũtũ ya borithi o hamwe na NTSA gũkorwo makĩgucia thogithi. Mĩingĩ ĩroneka nĩ ngari gũteng'era na ndereba gũkorwo me arevi. Thirikari ũrĩa ĩngĩka nĩ ĩkorwo ĩna makorwo mena speed guns cia kũmonitor speed ya ngari after every 30 kilometer. Gũkorwo matereba magĩtwarithia ngari na speed ya igũrũ o hamwe na gũkorwo marĩ arevi nĩ ũgwetetwo ũrĩ thĩna mũnene. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mĩtino ya barabara nĩ mabenya marĩa tũrakorwo namo, andũ a bikibiki, ngari cia mĩraa na andũ a Nissan ici cia gũkuana. Andũ mena ng'aragu mũno magĩthiĩ mĩethere-inĩ matekũmenya njĩra ũrĩa marathiĩ, magakorana nake ũngĩ nake athiĩte o mĩethere-inĩ yake igathiĩ ikakũna nao. Ona kũnyua kũrĩ o kuo no andũ maranyua nĩ stress ci ũrĩa bũrũri wĩikarĩte tondũ bũrũri nĩ ũbinyĩrĩirie andũ mũno. Na gũtirĩ mbambu iria ciekĩrwo na thaa ici nĩ mĩeri 8, so tũngĩbwa nginya Ken hetĩgetĩkĩra ikuũ ithiĩ na mbere mebĩke moke mekĩre mbambu. Na kuona mĩtino mĩingĩ ĩkoragwo ĩkĩonekana mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũmũthĩ gũgĩũka gũkĩa mathaa-inĩ mathaa 7 ngari nini ĩrĩa ĩgũtwarithĩtio na spindi ya igũrũ kuma mwena wa Kagiũ ĩthiĩte mwena wa Kandongu nĩ ĩkorirwo ĩkĩhaica mũtĩ hakuhĩ na police station ya Kĩamaciri, gũkũ ndereba ũrĩa na ngari ĩno akĩgĩa nguraro njũru na gũcoka gũtwarwo thibitarĩ. Mĩtino ĩno ĩtengĩaga kuoneka tondũ nĩwona nĩ mweri wa mambura, rĩu nĩ kũritũ mũno tondũ niĩ Niĩ ngũkĩte ũguo na ngari ona nguga nĩ transformer ya bora ndona nduma kumbe nyamũ ya bora mũtĩ ya bora thitima ciora nginya aba ndakora ngari ĩrorete magũrũ igũrũ ta mũndũ akometio ũrĩrĩ ĩkumĩte ya Kagio ĩrorete mwena wa Kandongu. Tinoro nĩ kuonekanga tondũ na mwanake nĩ kwĩtheca kwĩtheca na njobi ĩna rĩithi mũrĩithi yahayomboka kũmbũka yahaica mũtĩ rĩu ĩtoguo yakĩgwa gũkĩna ũndũ ũngĩ. Ngĩriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ matetete nĩ ũndũ wa kĩrĩa maraiga nĩ gũthagathagio nĩ maabitha borithi a rũhonge rwa traffic magĩtagio mbeca cia mahaki gũkũ Nairobi. Aramati a sacco ngũrani cia matatũ moigĩte mũtugo ũcio nĩguo ũkoretwo ũrĩ kĩremithia kĩnene harĩ gũthingatithia mawatho ma barabara marendekithia ona ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩmetia mbeca thitĩnji-inĩ ing'etherwo nĩ honge cia ũgitĩri wa Wainaina wa Kamũkwa nĩwe ũramũrĩka ũhoro ũyũ. No rĩu we ũrutaga 10,000 bado magagwĩtia 300 anga 200 ma stika macoke no ũkũruta 100 rĩa kĩ. Ũraruta mbeca harĩa nĩ ciringi 30 no ũkue tiribo 10 icio 300 ndũngere 100 rĩrĩ rĩngĩ rĩa ũraruta cash. Nĩ aigithia sekta-inĩ ya matatũ magĩtarĩria kũnyamarĩka rũgongo-inĩ rũrũ sacco-inĩ hamwe na mbũtũ cia maabitha a trafiki barabara-inĩ nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie rũhonge rũrũ kũhotwo nĩ mbara ya ungumania. Tũrenda mbeca cigana ũna hwaĩ-inĩ na nĩkĩo wonaga ona andũ aya matikoragwo makĩhera ona mathiĩ manyitwo. Askari wanafaa kupelekwa kwa wakubwa, alafu zingine wanajekea. So tukitaka kupunguza hiyo ni mabosses wa control askari wao, alafu magari ziwekwe CCTV za online. Askari akiomba pesa inamrekodi, alafu inatumiwa na watu anti corruption kuwashika. Ahũthĩri a ngari ici maugĩte mĩtino mĩingĩ ya barabara ihanĩkaga nĩ ũndũ wa ungumania na mbũtũ cia maabitha a trafiki kũhingĩra maitho mĩtaratara ya gũthingata mawatho ma bara. Ũhoro ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ rũhonge rwa NTSA riboti-inĩ yao yonanĩtie atĩ ikuũ 4,458 nĩcio cionekanĩte kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara mwaka-inĩ ũyũ ĩkĩringithanio na mwaka mũthiru, na kũrĩ andũ 4,311 mateire mĩoyo yao kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara. Rĩu matereba makĩũrio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ mahinda-inĩ maya ma mambura. Rĩu rita rĩakwa kwĩ mũtereba rĩ nĩ matware andũ carefully tika overspeed na ma avoid alcohol. Ũririkana ũrĩa borithi mahiana on the road rĩ wakoya kanyamũ na rĩngĩ ũkuĩte andũ ũgĩtwara kũndũ rĩ they will be detained there until you yield something because it's common practice they have used all the time. Ataramu honge-inĩ itiganĩte nĩ morotete rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC makiuga nĩ rũremetwo gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki waruo gĩkatiba. Mwaura Kabata nĩ mũnini wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ. Ile heshima ambayo Wakenya wangetarajia kupewa na idara kama hii ni kuzingatia kwamba rasilimali yao kama wanaumma itakuwa inachungwa na kutakuwa na haki na hakika kwamba yule anayehusika na ufisadi akipatikana ama upelelezi ukifanywa na kukiwa na ushahidi basi atachukuliwa hatua ya kisheria ili iwe funzo yule mwingine asije akarudia kufanya mambo kama haya. Adwin Hamushi wotuginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ihinda-inĩ rĩu naruo rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA nĩ rwambĩtie gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ matereba arĩa mararegenyũka na gũtwarithia ngari matarĩ na kĩharĩro mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas, na gũkinyagia rĩu matereba makinya 62 sacco ngũrani cia ũkui wa mũingĩ nĩ marĩkĩtie gũkanjĩrwo marũa magĩathwo macoke mathukuru-inĩ nĩguo maheo marũa werũ. Nĩ mwerekera woetwo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mĩtino nĩ yanyihanyihio mahinda-inĩ maya kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ barabara-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro Joeli Kimani wa Njũgũna. Rĩrĩ mĩhang'o ya ũkui ĩnyitithĩtio thing'a guothe bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ makĩharĩria nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ. Rũhonge rwa NTSA rũthiĩte na mbere na kũgatha kamba nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ magitĩrwo marĩ barabara-inĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ NTSA ĩrũgamĩtie marũa ma ũtereba ma matereba 62 a ngari cia ũkui wa mũingĩ thutha wao kuonekana matakinyanĩirie ikĩro cia gũtwarithia ngari hamwe na gũkua mũingĩ. We are also going to have joint enforcement programs between ourselves and the National Police Service, and with this I want to emphasize that these are friendly checkpoints. Matereba arĩa makanjĩirwo marũa nĩ matereba 20 a kambuni ya Tahmid Express Limited, matereba 13 a kambuni ya Latema Travelers Limited, matereba 10 a Meru Nissan Operators Sacco, matereba 6 a Molo Prestige Services Shuttle Limited, matereba 7 a M Trans Sacco Limited hamwe na matereba 3 a kambuni ya Enabled Mashariki Investment Limited. NTSA yathĩte matereba aya 62 gũcoka kĩrathi werũ nĩguo macokerio marũa mao ma ũtereba, na oho ĩgatha kambuni iria matereba mao makanjĩirwo marũa gũbundithia matereba ao mawatho ma barabara na gũtigĩrĩra marĩ na wĩigĩrĩrĩki marĩ wĩra-inĩ wao. Oho kũringana na NTSA, namba ya ikuũ iria ciumanaga na mĩtino nĩ ciongererekete mwaka ũyũ, harĩ andũ 21,042 makuĩte mwaka ũyũ ũkĩringithanio na andũ 20,502 arĩa makuire mwaka mũhetũku, namba ĩno ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ igana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ikara ũkĩmenyaga mohoro ma hi na hi na tũgũcokerere ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Aikari itũra rĩa Masenjeni kũrĩa mwena wa Kilifi nĩ mahahũrĩtwo nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Maroiga thĩna ũyũ ũcangĩirwo nĩ kũrengerwo hinya wa thitima na kũmatiga magĩikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kĩrũmanĩrĩrio. Maheanĩte makaya mao marĩ taũni-inĩ ya Malindi makĩenda kambuni ya thitima ĩtangĩkĩre makaya mao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Aikari a mwena wa Matanjeni kaunti ya Kilifi rĩu nĩmatetete nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ kwaga hinya wa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Makĩaria mwena wa Malindi town, aikari aya moigĩte maabitha kuma kambuni ya thitima ya Kenya Power makoretwo makimahe ciĩranĩro itarahinga. Kama wakazi wa Masanjeni tuko na tatizo kubwa la stima. Sasa hivi mwezi wa pili transformer yetu ilikuja ikaungua, ikachukuliwa, imepelekwa Malindi, tukaambiwa imeenda Mombasa, hatujapata habari. Kila time tukienda ofisi ya Kenya Power Malindi tunaambiwa kwamba transformer italetwa kesho, italetwa kesho kutwa, ila sasa hivi tumechoka. Oho mathiĩte na mbere na kuga wagi wa thitima nĩ ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, kuona ona ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Security imekuwa ni shida, mifugo inaibwa, pia kuna kuwa na wizi tu ambao sasa umetutatiza kwa muda kwa sababu ya kuwa stima imepotea kwa muda sasa miezi miwili. Oho marathiĩ na mbere na kuga thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ũtungata wa mathomo oro hamwe na ũtungata mathibitarĩ-inĩ gũtharara. Kama ni kwenda shule hakuna nguvu za umeme, kwa hivyo wanakosa ile hali ya kusoma, na pia ukizingatia dispensary yetu ile ya karibu tunakosa huduma, kwa maana ukienda pale labda unaambiwa kifaa hiki hakiwezi kufanya kazi mpaka nguvu ya umeme. Rĩu maroria kambuni ya ũtungata wa thitima gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya makaya mao. Mimi ni mwanabiashara katika eneo lile, kazi yangu kubwa ni kuuza dukani, pia vile vile niko na biashara ya samaki, nyama na kadhalika. Sasa biashara kama hizo sasa hivi haziwezi kufanyika. Kwa kweli ni kwamba tumeng'ang'ana na kulalamika kwa muda mrefu, lakini hatujawahi kupata jawabu lolote la maana kutoka kwa afisi ya Kenya Power. Swala hili la stima kwa kweli limekuwa changamoto kwetu kama wakazi wa Masanjeni, kwa sababu pia tumeng'ang'ana kufika kwa ofisi tujaribu kupata msaada, lakini kwa sasa bado hatujapata msaada. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri mũkana ũrĩa ũrahotomia ciana ciothe cia thĩ wa mĩaka 16 itigacoke kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ wambĩrĩirie gũkinyanĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia. Bũrũri-inĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ, Prime Minister wa bũrũri ũcio Anthony Albanese aroiga ikinya rĩu rĩtacũkĩtio nĩguo kũgitĩra ciana icio na gwĩciotithia kũgĩa na mahinda maiganu ma gũthoma oro hamwe na gũthaka. Mĩtambo ĩrĩa ĩtegũcoka kũhũthĩrwo nĩ ciana nĩ hamwe na Instagram, Facebook, X, Snapchat, TikTok, YouTube hamwe na ĩngĩ. From December 10, if you're under 16, you're no longer allowed to have a social media account. You'll know better than anyone what it's like growing up with algorithms, endless speeds, and the pressure that can come with that. That's why we've taken this step to support you. If you have questions, by all means, reach out. Talk to your parents, your teachers, and your friends. And if you feel like you need more support, Headspace and Kids Helpline is there to assist. Above all, make the most of the school holidays coming up rather than spending it scrolling on your phone. Start a new sport, learn a new instrument, or read that book that has been sitting there on your shelf for some time. And importantly, spend quality time with your friends and your family, face to face. Have a great summer. Watho ũcio nĩ wamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani nĩ ciana iria ihutĩtio nĩguo, imwe ikĩũnyita mbaru na iria ingĩ ikĩregana naguo. My whole family loves the idea of the ban, like loves it. They're obsessed with it. They think it should have been done so long ago. But I really disagree. Maybe that's just because I am being affected by it. From my perspective, it's like it's kind of insulting to think that they don't trust me. Basically, my mum explained to me that social media is like junk food for the brain. It makes us distracted. It's like addictive, so it takes us away from reality, kind of. I'm 4. I think it has a positive impact because, like, you have more time to actually really connect with your friends. It's school holidays soon, so that would be good. And, like, less distraction from schoolwork. You get more sport time, reading time, and family time. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nyokabi. Yes. Mũikari wa Mathare gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mathare mlango kubwa. Yes. Kũrarĩkana kwĩna mwaki mũnene mũno wĩkuo. Tũcokere rĩngĩ harĩa mlango kubwa Mathare kwĩna mwaki mũnene mũno wĩkuo. Nyũmba nĩ ihĩte mũno kwa wĩingĩ, nĩ tuona ngari cia gũthima mwaki nĩ irakinya. Yes. Aikorwo mwĩ hau na no mũhote gũtũma ũteithio kũrĩa mwena wa Mathare. Akenya nĩ marahĩrwo nĩ mĩciĩ yao, nyũmba cia biacara. Na nĩ tona nĩ hĩndĩ ona andũ marageria kũhoria mwaki, nĩ hĩndĩ rĩu mwaki wakanĩte mũno na ngwĩciria kwĩna rũhuho nĩ rũratũma mwaki ũtambe naruo. Nĩ nyũmba cia mabati. Yes. Na ngũgĩciria mwaki itakĩũĩ ona kĩrĩa ngwĩciragia nĩ tondũ twanekora ciana ciuma rĩngĩ nyũmba. Tondũ nĩ rũcinĩ, nĩ hĩndĩ andũ matirĩ maraumagara, andũ nĩ mahingĩte thukuru. Yes. Na tũgũkĩhoka atĩ nĩ tũgũkorwo tũtarĩma na andũ megũte mĩoyo yao. Nĩ haritũ na nĩ mwaki mũnene mũno mũno mũno, koguo andũ matũme ũteithio gũkũ kaunti ya Nairobi. Nairobi arĩa Fire Brigade. Yes, Nairobi Fire Brigade. Nĩ kũrĩ mũnyonaga ya G4S Fire Brigade. Nĩ matũme ngari nĩ ciehere bara. Yes. Rĩu twambe tũtware ũteithio kũrĩa mwena wa Mathare nĩ tondũ mwaki ũcio nĩ mũnene mũno mũno mũno. Tũcokere rĩngĩ one more time, kũrĩ na mwaki mũnene mũno kũrĩa mlango kubwa Mathare. No maabithaa a kũhoria mwaki nĩ makinya na nĩ marageria ũrĩa wothe megwĩka mahote. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya kana tũgĩbatara ũteithio makĩria wa thima mwaki kuma Nairobi County, kuma Kiambu County, na kũrĩa kũngĩ kũrigicĩirie, nĩgetha mahote gũkorwo magĩteithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio. Nĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga ngari ĩyo ĩmwe nĩ yoka nĩ yanina maĩ ĩgĩgacokera ĩgakorwo ĩrehete mwanangĩko mũnene mũno. Na o toguo wakiuga, Kiambu Fire Brigade, Nairobi Fire Brigade, G4S nĩ makoragwo na Fire Brigade, ona arĩa angĩ makoragwo na Fire Brigade ciao cia andũ kĩũmbe. Nĩ wega makinye hau hetagwo mlango kubwa Mathare mateithĩrĩrie kũhoria mwaki ũcio wĩkuo. Nĩ thaa 3 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20. Tiriri, nĩ ũracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. The herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he leads his throne on high, born that man no more may die. Born to raise the sons of earth, born to give and second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Glory to the newborn King. Boney M Hark the Herald nĩ thaa 3 ihĩtũkĩtie ndagĩka 25. Nyĩmbo cia kirithimathi nĩ ciambĩrĩria kũinwo rĩu, hatirĩ ũndũ ũngĩ onacio cia nĩ njamũhũri kana nĩ njamũhũri. Mũhũri nona ruona nĩ oke. Ĩĩ. Rĩu munye tũraikara ũmũthĩ, rũciũ nĩ eve. Ĩĩ. Rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ, Yeah. rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩha rĩu andũ aingĩ nĩ makahinga rũciũ. Makambuni maingĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ mekwambia rĩu kũhinga rũciũ, nĩgetha rĩu mambie rĩu gũgĩthiĩ mathigũkũ, holiday, Ndio. nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ 25 rĩu andũ makorwo makũngũĩtie na nĩgakorwo na kĩrĩa Okay. na mathigũkũ maingĩ twĩna 12 Twĩna thigũkũ ya mweri 12 ya 25. No 24 tukũ. Ĩ 24 tukũ rĩu nginya 27. 25, Ĩ 26 nginya 27 rĩu coke Makahora. tũikoroke 20, 29, 30, ĩĩ. 31 twĩna thigũkũ Ĩĩ. na mweri 1 twĩna thigũkũ nginya mweri 2 andũ rĩu kuma 3 rĩ. Mweri 2 makambĩrĩria kũringwo nĩ rĩrĩ nĩ Nĩ tha. nĩ reality, nĩ reality tondũ ndũrĩhĩte nyũmba, ũrarĩ gĩcagi Maica magacoka back to factory settings. Ũrarĩ gĩcagi ũkĩraga andũ atĩrĩrĩ atĩ niĩ ĩ ndathire Nyairobi ĩ ũranyua kĩ heo 2. Yes. Wathiĩ kũrora gakandi gaku tondũ thikũ ici andũ marakĩhana kandi rĩ, ũgakora he handũ ũrarĩhire ngiri 27. Na nĩ ũkarigwo na nĩ gĩcagi nĩkĩ ũragũraga. Hama muna wangana wangana ugakorwo ũrĩhĩte ngiri 27 ngai na ĩ bithi na nĩho bithi harakĩrĩ Ũkamũria bithi. atĩrĩrĩ, man muna wana wana, nĩkĩ gĩkĩ ndĩragũrire kĩa ngiri 27? Akwĩra ĩhĩ, ũragũrĩire cibũ. Airĩtu ĩhĩ, airĩtu marokire haha ĩ, moka haha ĩ, ũramũria kana nĩ makũĩ, na tondũ matiramenyaga we nĩwe Jeff Kuria rĩ, ũrera o mũirĩtu nĩ tondũ wa gũkũrigwo mauga Jeff Kuria nĩwe mnoma, o mũndũ ikũmi ikũmi na mũgwanja nĩcio mũranyuĩte. Ngai mũthuri, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũtigĩte warĩha bithi? Acha. Tũngĩkiuga atĩrĩrĩ, twambe tũrĩhe bithi Ah, ah. na renti, thikĩrĩria, mũcara wauma rĩ Watutare we wacherera sisi, sisi tunajua vile tunajipanga tukiwa na landlord. Onake rĩ, onake akĩrĩ na mwana na ciana nacio, na ithuĩ twĩ nacio, onake atakĩrĩ akĩrĩ mwana wa Ngai, ona ithuĩ twĩ ciana cia Ngai. Ningĩ rĩ, mandĩkwo ũguo app ciothe cia gũkombwo igakorwo imbĩ kana January app. Ngai aheaga andũ ake indo ona metoro. Bas. Tũkũrĩa Tũkĩrĩei tũrambia rĩ? Tũrambĩrĩria thaa ici. Rũciũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, rĩu rĩ, mũthikĩrĩria nĩndĩrwo ngũgeithie. No. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Willy Oh. Kimani. Yes. Oh, jaza. Ĩĩ. Ah, Willy, ndĩrathiĩ wega, tũtirĩgĩte gũcemania. Ndĩrona nĩ interview. Eh? Ndĩronire interview. Eh, hiyo interview ni ya one year ago, anga 2 years Really? ago. Ĩni. Ah, Ĩtagwo. tũragũthanire handũ ka anje ũhoro wa kijana ndamwĩra arĩ o hau mũthuri rĩu maũndũ make nĩ magĩrire. Kijana rĩu, kijana no mũreta kijana. Mũndũ wonete thirikari inya. Mũndũ wonete four governments. Mũndũ wonete four of the government. Ngona ya William. Ngona ya Uhuru. Ngona ya Kibaki. Ngona ya Moi. Moi. Ngona ya Moi. Ngona ya Kenyatta kidogo. Ndonire ona kä mũthuri Ya Kenyatta ĩtĩkĩra uga mũtĩ ũrĩa mũrarĩa hurũkĩtio wanona ũkĩte tua. Ngĩona Kenyatta. Ona Moi wakora agĩũka kũrĩkia ũtongoria. Ĩĩ nĩguo. Kuria. Ah, nĩguo. We nĩ wonete wega gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Nĩguo Na kabisa. Ngai arorathima mũthuri ũcio na arohurũka ũhoro Kabisa. na amũhe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga. Nĩguo, Tondũ mami. reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Nĩguo mami. Wanjiarire. Rĩu nĩwe wakĩnjiarire, nĩwe ũraciarirwo rĩ. Ah, kuria rĩu ndĩrakwĩria ũkahenagia rĩu aciru. Anyway, Thirikari iria tuona nawe wega rĩ, ya Moi ithuĩ nĩ twamĩũĩ, nĩ twaiguaga hĩndĩ ya ithurano, ona twaiciguaga kaingĩ tondũ nĩ kwarĩ mbara nyingĩ kwanja ithuĩ andũ a Rift Valley rĩ, inyuĩ mwarĩ na mũnyaka gũkũ mwena wa Kĩkũyũ Kĩambu rĩ, nĩkuo rĩu andũ moragĩra. Tũtionire maũndũ macio Mũtionire mũno maũndũ ithuĩ. macio, ithuĩ rĩu Tũtionire. twamonaga na maitho tondũ No. nona gwitũ kwanza nĩ Cosmo na andũ mauma Moro kũrĩa Njoro nĩ tuo ithuĩ na nĩ twarĩ guoya mũno. Twacoka rĩu tuoka twakora rĩu ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ, ĩyo nĩ twamĩona twĩmenyete. Twacoka rĩu twatuĩka rĩu gũkinya haha rĩ, maũndũ no mathiĩte macenjetie, tuona ya Uhuru wega nginya twamĩtungatĩra, rĩu thaa ici tũratungatĩra ya mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Arap Ruto, tũraruta wĩra rungu rwa ũtongoria wayo. Oh. Na nĩ twĩre tũrahoya atĩrĩrĩ, Ngai ahota gũtũhe ingĩ igĩrĩ kana ithatũ. Anyway. Nĩ rĩu watho nĩ wagĩũkire nĩ igĩrĩ mũthuri. Ĩĩ, nĩ tamu igĩrĩ igĩrĩ. Ĩ ũkakĩka atĩ Mũndũ athiĩte. Kana tũgũkorwo twacenjia gatiba mũthuri tũmĩtue. Aca, mũndũ mũndũ ũratũrehera gĩthĩna nĩ ĩmwe. Ũcio ĩĩ, mũndũ ũratũrehera gĩthĩna nĩyo. Matigũcenjia gatiba No tũwatho ũngĩ. No mangĩcenjia gatiba rĩ, no matũhĩngĩce mũno tondũ he njĩrĩgĩte kũigua kũrĩa bunge gũkĩrwo atĩ nĩ kũratanya gũkorwo gũgĩcenjio gatiba, atĩ mũtongoria wa bũrũri agathiaga tamu ya mĩaka 7. Arĩkia tamu ya mĩaka 7 rĩ, onake mũmbunge agathiaga tamu ya mĩaka 7. Kũngĩtuĩka nĩ gũgũthiĩ ũguo rĩ, ah, no twĩkore twĩ handũ horu mũno. Tũkũritũhĩrwo. Ai, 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 ai. Ithuĩ rĩ, tũrauga mũndũ na nĩkĩo nginya mũndũ akoragwo ahetwo tamu ĩyo ĩngĩ erũĩrĩre. Angĩkorwo nĩ ũtũkenetie, nĩ ũgũikara ĩngĩ, akorwo ndũtũkenetie, Tũgathonga. nĩ rũcinĩ tene tũkũingate. Ĩĩ, tũmenye maũndũ mangĩ rĩu, twethe thirikari ĩngĩ. Ĩni hau. Niĩ na niĩ ngĩingĩre gwa Sanlam, nĩ tondũ rĩu rĩrĩa tũraria ũhoro wa kwĩbanga maũndũ maitũ magatuĩka nĩ magĩrĩra, nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu we wĩna mweke wa gũtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩheo ũtungata wa insurance, na rĩu tũraugaga atĩ rĩu tene tũtũrĩte tugĩte ũhoro wa Sanlam oro ũndũ ũmwe na Allianz, no rĩu nĩ mokĩte makanyitana moko mĩaka makĩria ya 240 ĩgũtungata mabũrũri 26 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Rĩu ũngĩenda atĩ ũngĩ nĩ insurance ũrenda, nĩ yaku we kĩũmbe, nĩ ya family, nĩ biacara yaku, rĩu rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa Sanlam ũgatuĩka atĩ we nĩ wakorwo ũmenyete. ũmenyete thiri na ũkamenya ũhoro wa gũtuĩka atĩ rĩrĩa we webanga maũndũ maku nĩ makĩagĩra. Ta thiĩ waranĩria nao wĩbange ngari ciaku, mũciĩ waku, rĩka biacara gaku. Rĩu twaria ũhoro wa Sanlams kana twauga Sanlam Alliance, rĩu we ũkamenya atĩ Alliance. Ai, Sanlam Sanlam Alliance. Alliance, ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ wakorwo wĩ ũmwe wa arĩa mebangĩte. Ĩ Sanlam rĩ, nĩ makũrũmbũĩtie wega. Ndĩrenda kũhuthũka kwa andũ megwĩtwo rĩrĩ, andũ metagwo Association of Gaming Operators Kenya, Nĩ atĩ Chukua metagwo Control. AGOK. AGOK rĩ, marakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩthaka ciũthi cia kamarĩ wĩna gĩkeno, mbeca ciaku igaikara ciĩ safe, na ningĩ ona ũkahota gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ũtegũtinda ũgĩkuo meciria nĩ mĩthako. Na nĩkĩo tũrauga Chukua Control. Ĩno nĩ campaign ya kũririkania mũndũ wothe ũgĩthaka mĩthako ya kamarĩ, thaka hĩndĩ ĩrĩa wĩ handũ hega mũtũrĩre-inĩ. Tiga gũkomba mbeca nĩgetha ũthake beti, mbeca iria ũngĩhota gũkorwo nĩ wa beti nĩ ciora ndũnaigua ũru, na ningĩ ũgathakaga karĩ o ta kamũthako. Gaming gũkũ Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ gaming ciothe, reke tũgathakaga hĩndĩ ĩrĩa tũikaire wega. Na nĩkĩo tũrauga gambling nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kana nĩ ĩkoragwo ĩ addictive. Chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling ndĩtĩkĩrĩtio mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Association of Gaming Operators Kenya, AGOK, na Gambling Regulatory Authority, GRA, makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Tũtikwenda mũthikĩrĩria wambie kuga nĩ ũrakorirwo ũkĩgamble kana ũkĩigĩrĩra mbeca cia school fees. Abana, tũtirĩ kwenda ũkorwo nĩ ũragamblire mbeca cia mũtumia. Abana, tũkwenda ũgamble mbeca iria ona cingĩũra ndũngĩigua ũru. Tareke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Sanlam Alliance. Sanlam Alliance, nyoka bia twĩre ũhoro wĩgiĩ ma insurance na kũigithia. Rĩu ithuĩ tũrauga kũrĩa gwa Sanlam Alliance, rĩu nĩ manyitanĩte. Sanlam magoka magacemania na Alliance, magatuĩka atĩ rĩu nĩo marakũhe ũtungata wa insurance. Rĩrĩa andũ manyitana hamwe, mũndũ okaga na ũmenyo ũyũ, agoka na ũmenyo, maũturanĩra ũgatuĩka ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ. Nĩkĩo tũrakwĩra 240 years ya gũkorwo mena experience thoko-inĩ ya insurance kũrĩ mabũrũri 26, nĩ kuga ti kwĩga marega. Sanlam Alliance, rĩu we ũgũtuĩka atĩ wĩna ũtungata maita merĩ, hinya maita merĩ, werũ maita merĩ, opportunity sasa kila kitu iko fiti. Ũkwenda insurance ya biacara kana nĩ ya family, nĩ yaku kĩũmbe, ibataro o rĩaku rĩothe rĩa insurance, aranĩria na Sanlams. Tũkwĩraga karibu Sanlams Alliance. Haya, njoke rĩngĩ haha nĩgetha tũnyite ũnyite ũgeni Jeremiah Kimani JK. Ciũthi cia kamarĩ gũkũ Kenya nĩ irakũra na rĩti nene mũno, na nĩ ikoretwo ithondekete mawĩra maingĩ na igakorwo icenjetie maũndũ ma technology, ona ikongongongerera mbeca iria cikoragwo ikĩoywo cia igoti. Na gũkũra gũkũ no nginya gũkorwo gũkĩrorwo na njĩra ĩrĩa njega, gũkorwo gũkĩrorwo na kabirũ, na nĩkĩo tũngĩenda ũkĩigĩrĩra ciũthi ici mũthikĩrĩria, no nginya tũkorwo tũkĩrũmbũiya andũ arĩa anini ona andũ arĩa makoragwo makĩhoteka na ihenya, na ningĩ gũthakaga marũmĩrĩire mawatho. Chukua Control campaign nĩ ya kũmenyithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ciũthi ici cia kamarĩ na ũrĩa ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩthakwo na ũrĩa mbeca ciaku ingĩikara cigitĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa njega. Na nĩkĩo the Association of Gaming Operators Kenya marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority marakũririkania atĩ ũgathakaga tu o gwĩkenia, ndũgakombe ũigĩrĩre ciũthi-inĩ cia kamarĩ, ũgathakaga hĩndĩ ĩrĩa ũraigua niĩ rĩu ndĩ sawa. Tiga gũthakaga wĩna ma pressure, nĩ ũrirwo nĩ mbeca, nĩ ũkombeire nyox arega agũcokeria mbeca ciaku. Thakaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩikaire wega kĩmbeca. Na tugaga gambling nĩ gambling ĩngĩrehe gĩthĩna mũthikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ addictive. Chukua control, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gambling ndĩtĩkĩrĩtio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Hingo ciothe tugaga thaka na wĩigĩrĩrĩki. Nakuo kũrĩa kwa andũ metagwo Changamkia marakũhe mweke wa kũinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Ĩ ciringi 100,000 hĩndĩ ĩno mathigũkũ marĩ kuo, andũ megũbatara nguo njerũ, mabatare gwĩka shopping ya thigũkũ. Na rĩu kuma ũmũthĩ ciana ciainũka kuma mweri 19 igacoka mweri 28, megũkorwo makĩrĩa kĩ, megũkorwo makĩnyua kĩ. Reke tũkũnengere ciringi 100,000 kũrĩa kwa Changamkia Krisi wa star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ũhote gũkorwo Ũkĩgũrĩra kana ũgĩcokia ciũria na ihenya, wacokia ciũria na ihenya ũikare wĩbangĩte kĩũndũ kĩega, na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ ciothe no cigũkwĩre meciria na njĩtĩkĩre nĩ BCLB license number 297. Na rĩu ihinda rĩrĩ ũmũthĩ kwĩna mĩbira ya UEFA Champions League na JK arĩ haha nĩgetha tũmenyithie cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. JK Jeremiah Kimani nĩwe wĩ ũcukani-inĩ. Nĩ tuba wa mathako. Nam nä ihinda rä ngä rĩega nä getha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ tuone ũrĩa ciana cia atumia iria igarĩka ũndũ mũna gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu. Thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩbango ya mwanya gwaka thukuru wa kũrutana mathako itũra-inĩ rĩa Kasuku, kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũgũnda-inĩ wa ĩka 5. Akĩaria rĩrĩ itũra-inĩ rĩa rĩrĩ rĩa Kasuku, mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njororoko, kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩwe Michael Muchira, nĩ augĩte thukuru ũcio wona wakwo nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mena iheo na ũrĩa marigagwo hihi nĩ kũ mangĩcihũthĩra na nĩ atĩa iheo ici ingĩmaguna. Kasuku gwĩ kĩndũ tũraka gĩtagwo Sports Academy. Ndikana nĩ mũĩ Sports Academy nĩ kĩ? Tumepewa 5 acres na Weru Secondary. Okay? Twake Sports Academy. Na ĩgũkorwo na two phase. Phase ya mbere ni ya kujenga hiyo running track, ya football track, volleyball pitch, football pitch, netball pitch, ndio we nurture talents zenye ziko huku, tondu tugaga to githomo githĩ tiguo? Kuna watu wako na talent either ya football, either ya netball, tondu ona Kamau wa Wanjiru rĩ, therĩti rĩ, si alikuwa wa hapa? Sasa tunataka Kamau wa Wanjiru wengine, na hiyo kitu ishapewa pesa. PS wa sport etagwo Elijah Mwangi, tutakuwa na yeye Kasuku nigetha tu launch kindu gitagwo Sport Academy. Nake muthaki Romelu Lukaku nĩ aracokire kĩharo mũthenya wa ira na kĩrabu kĩa Napoli thutha wa mĩeri mĩingĩ arĩ nja akĩnyua maĩ ma macungwa akĩhonia nguraro, na ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo ekũmenya kana nĩ ahonete biũ magĩcemania na timu ya Benfica mbĩtĩka ya UEFA Champions League mũciĩ-inĩ wa Lisbon. Lukaku kuma bũrũri wa Belgium ndahutĩtie mũbira kĩmera gĩkĩ na Napoli kuma rĩrĩa agũthirwo nginya agĩtarũka kĩero magĩthaka ngucanio ya kĩũrata kĩmera gĩtanambĩrĩria. Napoli manyitanĩire point na timu ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa Serie A ya Italy, nĩyo AC Milan, no ĩndĩ thĩinĩ wa UEFA Champions League mena point ĩmwe tu makorwo magĩikũrũkio ngathĩ wona magokorwo matagũthaka wega na mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Kũngĩ nakuo, Mikel Arteta wa timu ya Arsenal aratheũka gĩthithi nĩ gũkena tondũ mũthaki ũrĩa ehokaga mũno makĩria Gabriel Jesus nĩ mũhonu thutha wa gũkorwo nja akĩhonia nguraro, na nĩ ũmwe wa athaki a mbere arĩa egũkorwo akĩhũthĩrwo ũtukũ wa ũmũthĩ magĩthaka mbĩtĩka ici cia UEFA Champions League, kũrĩa marakora mathondekeirwo kabiarũ ga soya nĩ timu ya Club Brugge ya kuma bũrũri wa Belgium. Arsenal no mena rekondi ya 100% kũhota ngucanio ciothe cia UEFA Champions League kĩmera gĩkĩ harĩ ngucanio 5 iria mathakĩte, na matigĩtie ngucanio ĩmwe tu makinyĩre rekondi ya timu 4 iria cianathaka thĩinĩ wa ligi ĩno cia kuma bũrũri wa Ngeretha iria cianahotana ngucanio 6 kĩrũmanĩrĩrio, matongoretio nĩ timu ya Manchester United arĩa mekire ũguo mwaka wa 1966, o ũndũ ũmwe na timu ya Leeds United arĩa mekire ũguo nao mwaka wa 1970. Liverpool magĩkorwo mena imera 2 mekire ũguo mwaka wa 2022 na mwaka wa 2024, na timu ya Manchester City arĩa makorirwo mena rekondi ya ngucanio 6 kĩrũmanĩrĩrio kĩmera kĩa mwaka wa 2023 na kĩmera kĩa mwaka wa 2024. Angĩ marathaka ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ timu ya Real Madrid megũkorwo makĩnyitwo ũgeni timu ya Manchester City, Juventus magũthaka na timu ya Pafos, gũkũ timu ya Borussia Dortmund nao marĩ mũciĩ kwao magĩthaka na timu ya Bordeaux, Benfica nao magũthaka na timu ya Napoli, Bayer Leverkusen mathaka na Newcastle United, nayo ngucanio ĩngĩ mwaki nĩ timu ya Villarreal ĩgĩthaka na timu ya FC Copenhagen, nao timu ya Athletic Club mathake na timu ya Paris Saint-Germain. Na maũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana Pantry Essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Nĩ ngatho tũmwĩtaga Dennis Mutara nĩ mekũrindũrwo na nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 15 tondũ wa andũ arĩa matekũiguĩte kwĩna mwaki mũnene mũno kũrĩa Mathare Mlango na nĩ marahoya andũ metagwo mateithĩke mareherwo ngari cia kũhoria mwaki ũcio nĩ ũndũ wa mbere na nyũmba ici nĩ ihĩaga mũno gĩkomba rĩu ona nĩ Ngai ũtũteithĩtie woi na tũtikagwete ũguo ningĩ kũhĩa gĩkomba nĩ gũtirĩgĩte kũrehe gĩthĩna kĩu mlango nĩ kũhĩ kũu Mathare nĩ kũhĩahĩaga ndona nĩ andũ makĩandĩka ũguo na kũrĩa kũngĩ kũhĩahĩaga na gũkũ Sinai hĩndĩ kwĩrĩgĩte kũhĩa na gũkũ no kũrahĩa nginya thaa ici ĩĩ nĩ meko twahoya matũteithio nĩ andũ acio metagwo thima mwaki Makinya hau nĩ tũrĩ thima moto cia andũ kĩũmbe. Na nĩ ũramenya rĩu kwanja aya mũnyaka wao nĩ atĩ nĩ Nairobi. Koguo na thima mwaki no kuma haha ĩikũrũke hau ũguo ĩgere Thika highway ĩthiĩ ĩkagere Mathare, iria ingĩ igere kuma na kũrĩa kũngĩ Jogoo Road ithiĩ ithiĩte kũrĩ kũ tũthiĩ tu tũtete maka. Rĩu reke ngwĩre, he mũndũ ũraire gwake Ma ndakwĩra. Kanyũmba gake Rĩu rũciũ. Ndauma na ũndũ ũngĩ. Egũthiĩte wĩra. Arokire wĩra. Rĩu ona aretwo akerwo kĩndũ gĩake gĩothe auma nakĩo tiga gakuo ka mwĩrĩ karĩa ma akumĩte nakuo noko enako kwa kahinda gaka. Tareke nyambe heane ngiri 50 ci haha ĩ. Aha. Enako, oh. Ici 50 tũrakũnengereria we ũkuoete thimũ ũkaingĩra gwa star 236 star 2 hash, nĩ star 236 star 2 hash, ũgacoka ũgacokia ciũria cia Inoro. Nĩ ũĩ Inoro, nĩ ũĩ maũndũ ma Inoro, hapo ndio iko. Thiĩ kũrĩa kwa star 236 star 2 hash, ngiri 50 cia haha cia mũndũ wĩtagwo mũthĩ nĩ mũtumia, coke twethane na mũndũ ũyũ ũngĩ haha moja kwa moja. Tũretha mũhotani wa 50,000 nĩgetha tũmũnengererie mbeca kĩmanjĩka gitũ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Wednesday. Na ithuĩ tũrakũririkania kwĩna mbeca baribari, twauga nĩ M-Pesa, ũratuĩka nĩ waikĩrio kĩndũ gĩa kirithimathi, nĩ star 236 star 2 hash. Nĩ ũcoketie ciũria cia Inoro, nĩ ũĩ Inoro, nĩ ũtaũkĩtwo, ndweke tũthondeke mambũra ũmenye rĩu kuma oke tunaingia mambũra ya Krismasi. Halo, Jenny. Halo. Good morning. Ndĩna ũru. Wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩna ũru. Tarĩ na Nyokabi, Nyokabi tarĩ na Jane Kariuki. Jane Kariuki. Ĩĩ. Ndaigua ta wĩ Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, ndĩ Kĩrĩnyaga. Anga Kĩrĩnyaga bainĩ marĩaga mũno. Ithuĩ tũka kuma kwa Inoro tondũ nĩ tũkwenda kuona mũndũ ũgũchangamkiĩte na a Christmas. Rĩu ithuĩ tuoka gũkũrehera thigũkũ. Athimwo-inĩ Ngai. Na tũkũnengererie 50,000 ka. Mũtĩkĩrathimwo nĩ Ngai mũno na mũtũrie Inoro. Amina, amina, amina. Asante sana, tinda wega, thank you very much. Icio nĩ ciathiĩ ciringi 50,000. Harĩ na ingĩ haha mũthĩ nĩ gũciheana. Ũmũthĩ nĩ thigũkũ, rĩu mambũra mũndũ amenye thigũkũ nĩ nginyu. Sikukuu imefika sasa. Sikukuu. Na tũhe mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga, baba wao nĩ arahurũkire. Pole sana. Chairman rĩ, tũmwĩre pole sana. Nĩ arahurũkire. Na tũkĩmwĩre pole pole harĩa hothe makĩrĩ na nyũmba yake. Baba wao rĩ, kenguanie marĩtwa ndikae kũhĩtia marĩtwa rĩ. Aretwo Mzee Stephen Kamunya Njoroge. Mzee Stephen Kamunya Njoroge rĩ, nĩ arahurũkire. Na arĩ thibitarĩ-inĩ wa Coptic atekũigua wega, na tũgĩtũme ndũmĩrĩri cia macaka kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo chairman Maina Njenga, arata ake. Mũndũ ũcio ndamũhũra na ndaroya. Ehe, na andũ maracemania kũrĩa mwena wa Kitengela, no nĩ akahurũkio ng'arua kwao nĩ kũrĩa Laikipia. Ĩĩ. Alright, ndagĩka ici itigarĩte nĩ ndagĩka 11, na ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Ndageria kũhũrĩra mũndũ ũcio nĩgetha ndĩmũnengererie 50,000 once more, nĩgetha cikinye 100,000 mũthikĩrĩria. Na mbeca ici tũrakwĩrĩra ciĩ gũkũ, oya thimũ yaku, hihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ũhote gũkorwo ũkĩinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000, na mbeca ici irĩ ciaku. O rĩngĩ nĩ gwa star 236 star 2 hash, ũhote gũkorwo ũgĩikara wega. No reke tũkũririkanie atĩ mĩthako ya kamarĩ nĩ ĩkũrĩte na rĩti nene mũno, na nĩ ĩreheire andũ aingĩ mũno mawĩra, maũndũ ma technology, ũhoro wĩgiĩ kuongerera ma kĩndũ gĩgwĩtwo taxes kana revenue thĩinĩ wa ma taxes, na ĩgakũra na njĩra njega. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkwĩra atĩ gũthaka mĩthako ĩno wĩna wĩigĩrĩrĩki nĩ ĩgiragĩrĩria ciana nini, ĩkagirĩrĩria andũ arĩa mahotekaga na ihenya mũthikĩrĩria, na ningĩ ĩgatũma ũkorwo wĩna mĩtugo ĩrĩa tugaga nĩ mĩega ya ciũthi. Chukua Control campaign ya gũkũmũrĩka na kũmũrĩka maũndũ maku megiĩ mwĩkĩre wa maũndũ. Nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ ũmũthĩ mũthikĩrĩria, Association of Gaming Operators Kenya marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority nĩ marakũhe mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩigĩrĩra na wĩigĩrĩrĩki, kũhonokia mbeca ciaku, kwaga gũkomba mbeca nĩgetha wĩigĩrĩre na maũndũ mangĩ ta macio. Tũrauga chukua control. Play Play responsibly. Gambling ndĩtĩkĩrĩtio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na tũkwĩraga ũikarage hingo ciothe ũkĩmenyagĩrĩra. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kuma kũrĩa kwa Association of Gaming Operators Kenya. Gamings nĩ nyingĩ tũthakaga, ta ici tũthakaga kũrĩa gwa andũ arĩa mathiaga taũni magathigitha tũnyamũ cia mĩbira na ingĩ ta icio, nĩ ikoragwo igĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Wauga tũthake na wĩigĩrĩre. Ũigĩrĩrĩki. Bas, haya nĩ mambura ma kirithimathi, rĩu tũrakwĩra ithuĩ nĩ wega nĩ ngatho. Yes. Kuma thinacara nginya rĩu wa Karende atuĩka nĩ aingĩra, na ithuĩ tũmwĩre good morning wa Karende. Good morning, Nyokabi. Good to see you. Good to see you too. Nĩ waroka. Ĩĩ. Na ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũkũhe kanya kau. Thank you. Nawe ũgĩtwarithie. Where is your somebody? I think ako super metrori. Oh, ha, okay. No ko kwĩna Nakwamire. jamu. Kidogo. Nĩtuona nĩ kwĩna mwaki kũrĩa Mathare, Oh. no ngari cia nakũu nĩ Oh, irorĩra. yeah, yeah. Kwahota gũkorwo jamu. No akorwo traffic-inĩ. Ĩ, no mathaa marĩa mũtu wa mwaki watuthũka rĩ, we akoragwo gũkũ. No. Nĩkĩũĩ harĩa akĩkwa. No ũkorwo rĩngĩ kwĩna To hakuhĩ traffic. hau hao. Ehe. Ĩ, nĩ ngari nĩ ciũragĩra. Ika divert. Nĩegũka, nĩegũkinya. Ke tũmũhe, nĩegũka. Wega wake nĩ atĩ ndaceragĩrwo. No rĩu ningĩ ũngĩkĩona acero no ũrigwo nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Right, thank you very very much. Nĩ thaa 4 thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 8, tũkĩrĩkĩrĩria ici nĩ gũkiumĩra moja kwa moja na thigũkũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ nginyu mathigũkũ ma Krismasi, na nokĩo ngwenda twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ metagwo My Mobi. MyMobi nĩ ũtungata ũheanagwo, MyMobi nĩ ũtungata ũheanagwo, nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku ya guoko, nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari, kwa mũhiano rũhonge rwa borithi a kawaida, AP, DCI. MyMobi nĩ ĩgũtangĩkagĩra. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara kũhihinya star 531 hash. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, weekend, mĩthenya yothe ya public holiday, na thutha wa mathaa 24 mbia cingĩre thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, quick cash bila drama, inakusort. Hihinya star 531 hash. Hihi ũthiaga na ngari ĩrĩkũ wenda gũtwarwo kĩwanja kĩa ndege? Ũngĩenda gũtwara ciana thukuru, no ũcio wĩhokeire gũkuĩra mũciari waku kana andũ anyu? Rĩu ta thikĩrĩria, tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 na wĩikare ũrĩa andũ maugaga nĩ gũikara wega. Nĩ ũkwenda gũthiĩ gũcera Mombatha? Ĩ, by then ndĩrathiĩ. Ĩĩ. Ĩ. Tũgĩthiĩ na View Travel. Yeah, atĩrĩrĩ, kai ona itakĩgire ũrĩa ndekire rĩ, no kũmanengera order, ũmeraga ũrenda gũthiĩ kũ. Wamera kũrĩa ũrenda gũthiĩ rĩ, ũgacoka rĩu ũkamoria nĩrĩ magakũria ũkwenda gũthiĩ rĩ, ũkabukĩrwo, ũkauga ũkwenda ndege, ona ndwĩgiaga. Rĩu maũndũ mau mangĩ ũrehagĩrwo tigiti na kana magakuoya nyũmba. Rĩu ũgatwarwo from one, ona transfers, ona ndũtindaga ũkĩgia. Reke ngwĩre, ma mbeca nĩ njega. Mũno. Woyagĩrwo ndege. Ĩ, Tau nĩ ndirikanaga mũthenya wakwa wa mbere gũthiĩ Mombatha rĩ, rĩu ndarĩ na mbia cigana? 10,000. Cia? Ĩ, cia kũhũthĩra 10,000, 10,000. Cia kũhũthĩra Mombatha? Ĩni, rita rĩakwa Hĩndĩ rĩa ĩyo nĩ ũrĩhĩte nyũmba gwa gũikara kana? Ĩni. What do you mean? Oh, like it was that the only money? Ah, Ũrauga nĩ pocket money? Pocket money ciao icio nĩ cia nyũmba na cia gũkuo nĩ ngari na cia maũndũ mothe na cia gũthiĩ nginya beach. No nĩ mama ngĩna ndũngĩkĩrĩhio goro public. Atĩrĩrĩ, Na pirates. ndakomaga handũ hetagwo Ganjoni. Ndarĩhaga mbia cigana, Kamonde? Ngiri. Ĩni, tene thaa 2:30. 1,000 gwa gũkoma? Ĩni. Warĩ na 10,000, wathiĩte gwĩka atĩa wĩra kana Wĩra kuona wa Mombatha? vacation. Vacation. Ngiri. Ũgĩthiĩ na mbathi, that is. Of course, na ngĩgũra. Anga nĩ ngũthiĩ onokorwo no mbathi. Ĩni, Ĩ, ngĩgũra. no ũthiĩ na kamũgithi premium no 12. Ehe, tiga we, tiga we, tiga gũthũkia, tiga gũthũkia budget citũ, naigua 10,000 rĩ. Nĩguo andũ aka 70. Ti ũguo nĩ Ũkoragwo athuri. na kaũngati fulani. Acha, ta Kwĩima, thikĩrĩria. nĩ kwĩima. Ngiri ĩyo inyuĩ tathikĩ ngiri icio 10 ũrĩa ciende cionete ihinda rĩigana atĩa we? Nĩgetha atĩ cituĩke marenda Nĩ ciathĩke na mũthenya 10,000. Ta wĩcio ndacokire na mbia cigana mũnene? Change. Tondũ wacokire na ci Ĩni. cigana? Ai. 4,500. Ana Tondũ nĩ nĩkĩĩ tũkuaga wagĩkaga? tandũ matarĩ Ndagũrĩte athomu. ndera. Atĩa? Atĩ ũgũrĩte ndera. Yakũrĩa na nene ya kwĩyoha mũtwe. Tondũ ũmenye ndakomire thikũ 3. Icio icio nĩ ngiri Ũguo nĩ ithatũ. ngiri Ĩ. ngiri ngiri. Eh, tondũ warĩaga kĩ? Atĩrĩ, Mahamuri. Ĩ kũu mũkawa gũkĩrĩ na mũkate wa mayai na ndũ ũrathi we nĩkĩ we ndũngĩmenya maũndũ maya we. Ai. Ah, ona nĩ ũtũkuaga ũru mũno gathuri. Thi nĩ inyuĩ mwathire kana nĩ ndathire? Ah, kaingĩ nĩ Aca. tũrakĩaria na kĩ nĩ andũ Nĩ inyuĩ matarĩ mwacokire na 45 Yes. kana nĩ Igue, Jeff, ona ngũragia atĩrĩrĩ, ndacokire kaĩ 45. atarĩhire bathi na bathi nĩ ngiri na merĩ. Ndiakĩrĩhĩte bathi, ndiakĩrĩhĩte itanathiĩ. Ithe ningĩ ndĩrauga na nginya Ngiri. Ĩ, ndakwĩra cia gũkoma. We nĩ tũinũke ngakũgũrĩre cai. Thikagĩrĩria Tũthiĩ ũhoro. na ũrenda kũnyua cai waku? Tiga kũnyitaga ũhoro na Ũkwenda moko. coroi Nyitaga- cai nyitaga ũhoro na waku? matũ. Matũ- Ah. nĩkĩo wĩkĩrĩtwo matũ We nĩ ũgathikĩrĩria. ũtũhenagia maheni ndakwĩrire you are an editor in chief na Ndakwĩra rũgano atĩrĩrĩ. rwaku rwĩ mũrĩo mũno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona tiwe ngũheaga ĩnĩ. Rĩu niĩ nĩ ngĩkũĩ Ndakwĩra atĩrĩrĩ, henia ngiri kamonde. 10,000. Ona tiwe. Ona Bathi tiwe. bathi nĩ gũthiĩ 5 na gũcoka 5. Kũ? Ĩĩ ũcio atĩ kamwari ha bathi karĩ mwaka ũrĩkũ? Kĩa bathi ĩhana atĩ ĩno ya 5, Jeff? Kaĩ atĩrĩrĩ, bathi tene kamũra bathi kaitaragĩire goro the other day. Ithuĩ twarĩhaga 5 tũgĩthiĩ. Twarĩhaga 500. 500. Nĩngũkwĩra bathi ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Niĩ ona rĩa Nona mbere mami akũrora gwako gati "Nĩ wakwa nĩ ngũi." Ĩĩ. Reke tũrĩkie. No mũkorwo mũtingĩmenya Anyway, irio cia anyway. raithi kũringana na ona background yanyu. Ĩĩ, Ona ti background mũtingĩmenya. basi. Handũ mwacemanirie na icio cia 5. Mũtingĩciona. Mũtingĩciona. Rĩu niĩ rĩa mbere Niĩ gũthiĩ rĩu ona nĩyo Mombatha. ndĩretha ĩyo ya 5 nguthũke. Aca, thaa ici ndũngĩona, thaa ici ndũngĩona ona Rĩu gũti nĩ- nĩ kũrĩ reke ngwandĩkĩre bathi icio, reke Ewa, ta ngwandĩkĩre rĩu niĩ- nĩcio ciothe. niĩ rĩa mbere gũthiĩ Mombatha ndathiĩte ndĩ primary gũtwarwo nĩ cukuru. Aigua family High royal. school ngĩtwarwo rĩngĩ o ndĩ nĩ cukuru. Royal Tũ- Rĩu gũkũ ngĩnona nĩ gwĩtwara. Tũtirauga ũhoro wa gũtwarwo nĩ aciari kũu nĩ tũrauga Kũu kũngĩ nĩ gwĩtwara rĩu. Ũthũkũme wĩtware. Ngĩtwarĩte Niĩ wa maita mbere mana 5. niĩ nĩ ndĩ thĩna ũmwe ũmwe tu niĩ ndiũĩ no nĩ andũ maugaga atĩ hobby nĩ travelling. Niĩ nĩ kũmakia nĩ makagia biũ Ai. biũ. Ona Niĩ to nĩ kũhurũkĩra ndĩtigĩrĩte bara. hihi ndirĩ ndahota gũikara atĩ ũguo ngari-inĩ. Atĩrĩrĩ, Thiĩ ici bathi iria gũcaria mũthuri. Icio nĩ- Cia ah, raithi? ĩĩ, icio nĩ Ndakona njega. Ah, ici ndakona nĩ ndĩciũĩ. ke igũrũ. Waciona? Ici nĩ ndĩciũĩ. Nayo nĩ mathaa 10 na maigana. Kuma gũkũ Ĩthiaga ĩkĩigaga. Acoke wa gũkoma nakuo Andũ a arĩhe. mũtitũ wa ndei. Wa gũkoma Ningĩ-rĩ- mũhe budget ya. Eh? Wa gũkoma mũhe budget ya. Rĩu thaa ici rĩ. Ah. Eh, kegwe ngũgũthondeka kabudget kega ka budget friendly. Carie kĩndũ. Eh, kũu gwa gũkoma ĩ, gwa gũkoma nĩ Tu. Ciathire. ĩ, gwa tu. Yani, gwa tu. Kũrĩa irio rĩ sapa nĩ ta mbia cigana Ai, ũrute wega. sapa wĩna ngiri ũngĩgĩkua. Ngiri. Mkate wa mayai, Pweza. viazi karai, Mchuzi wa pweza. pweza. Na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ ũnyuĩte metagwo atĩa? Madafu. Madafu. Ah, na ũkagũra mama kĩrĩrĩ kĩndera. Kĩndera. Ĩ, kĩega biũ. Na gĩaku. Yes. Mũrĩkĩraga Kũrĩa itherĩ. ciendaga igĩrĩ cierĩ ndũngĩikara. Ũndũ wa njoto. Kũrĩa kwendaga ndera nĩ ũndũ wa njoto. Kũrĩa ũngĩthiĩ na jeans rĩ, ũngĩcoka kĩndũ gĩtagwo belt. Rĩu rĩ, na nĩ wakĩmĩkagĩrĩra rumu tondũ wa rĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ, andũ no mamake mũno. We ũgwĩkĩra kanzu. Ah, tigana nyoka bi mena mena wakanire ha makinde makiuga atĩ Royal ngiri family. 10,000. Aya nĩ Royal 10 family. acithikeraga gũcithikera. Yeah, no nginya tondũ ũreka mathabu ma nginya na gũkũ Eh, nĩ atĩ ũthiĩte nginya no. We, ndiĩ ndĩ ũkĩrora twathire South Nginya Coast. Pirates. Twathire nginya South Coast. Na 10. Tondũ mwarĩ nau. Wa 10? Kaĩ mwarĩ nau. Nĩ mũndũ- Twarĩ na my friend ũngĩ tondũ nĩwe wanyonagia marima kuu akanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ĩĩ, mũndũ athiaga gũkũ akauga good morning, how are your rooms, ũkonio. Ndwathire kũ- Ndwĩ tene mati tene mĩkawa tiga rĩu nĩ andũ maranjanjarũkire rĩ, matiĩkĩraga tũnyamũ tũtũ ũguo andũ matikũmenya kana wĩ kũu kĩndũ gĩgwĩtwo conference, marona ti ũgĩcerio kũu nĩ ma manager wakinya ranji ũkeĩkĩra. Oh. Ĩni, O icio. Ĩ, thaa 2:30. Tikio ragĩcokia 45 angĩkorwo ndũragũra rathi. Kũrĩa athii arĩa mokire. Cio me mĩcemanio. Njenga marĩa akuire no kaĩ maũndũ marĩa aranyonia mũthuri ũcio agurũke ũhoro. Anyway, nĩ thaa 4 cia rũcinĩ, tũcemanie mũthenya wa tomorrow. Rũciũ tũkaria na client. Ĩĩ, twarĩ na client Rũciũ rũciũ. rĩ? Rũciũ tũreka rad. Ĩĩ. It's okay, we will find them. Yes. Na ũmenye rũciũ nĩ eve, by the way, rĩu thigũkũ officially ciambĩrĩria. Rũciũ rĩu nĩ ciambĩrĩria. Ĩĩ, rĩu ta mũnene ũmenye ũrĩa tũgũkĩibanga. Mũndũ akorwo na marũa make. Aca, Mũndũ atĩrĩrĩ, akoragwo na nĩ wanyita ũrĩa twauga? Ona ndũnanyita, ndũrathikĩrĩria kũnyita. Rĩu mũndũ akorwo na marũa make. Rĩu no ambia gũtũbanga. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kambuni rĩ, anene nĩo mambagia rĩu kũbanga aruti a wĩra. Rĩu nĩ mũikare Na thĩ. rĩu nĩ tũikare thĩ, Ĩĩ. twĩrane Nĩo. atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Anene ĩĩ, maikare thĩ. tiguo rĩu ndauga atĩrĩ, twĩrane atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, We wa ndũrĩ mbere twĩna anene-inĩ. iruga rĩ mbere itũ. Etha inya cia rũciũ. Na andũ Nĩtwetereire. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, nĩ thaa 4 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ambunge a mwahũ ũrĩa ũrathana nĩ mateteire mwerekera wa thirikari wa kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa share ciayo thĩinĩ wa kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom, magĩtongorio nĩ George Kariuki wa kũrĩa mwena wa Ndia na Alice Ng'ang'a wa Thĩka. Maraiga thũgũrĩ ĩyo nĩ gũthũkũmĩra thirikari mbeca iria ikũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria ta mĩako ya barabara. Thirikari ĩrongoreirie kwendia share ciayo kũrĩ kambuni ya Vodafone na nĩ mũigana wa ciringi birioni 245 kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Mwandĩki witũ Moses Gigĩ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ Alice Ng'ang'a wa Thĩka, ambunge aya na arĩa manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto maugĩte angĩkorwo thirikari ĩrendia shares cia Safaricom yake mabarabara na kũhingũra matũra, nĩ mekũnyita mbaru mũbango ũcio. Ĩrendia nĩgetha mbeca ici ciũke citũneneherie mabarabara arĩa marĩ kuo. Barabara ĩno ya Rironi Mau Summit Road rĩ, last year a time like this, andũ makĩinũka rĩ, arĩa mahũthagĩra barabara ĩyo rĩ, maikarire wiki ng'ima mahingĩrĩirio nĩ barabara ya kũinũka. Hĩndĩ ĩyo ũkaimagine wiki ĩmwe andũ acio me hau, macoketie economy na thutha kũndũ kũnene mũno, tondũ acio nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra. Teno itũ ya super highway yakirwo mĩaka kĩbaũ na kĩndũ yathirire, population ĩrĩa yendaga gũtageti hĩndĩ ĩyo nĩ ĩthiĩte igũrũ gũkĩra population ĩrĩa yatagetage. Niĩ korwo thirikari, ona niĩ rĩu niĩ ndĩreitĩria, niĩ ndĩ Alice wa Ng'ang'a, niĩ ngianĩte na president mũno mũno na ndĩmũsukumĩte mũno, na rĩu ndĩrona nĩ etĩkĩrĩte Thĩka super highway, traffic ĩrĩa ĩkoragwo kuo kwambĩrĩria Thĩka ũtarĩ ũrakinya Banga-inĩ, ũtarĩ ũrakinya Rũirũ, nĩ nene mũno. Mangĩhota gũtũthondekera expressway, mathi manyite kĩndũ kĩa thirikari handũ mendie, mbeca iria cigũka nĩ nyingĩ gũkĩra iria cirarĩ kĩgĩna-inĩ kĩu. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga kaunti ya Kiambu ĩgairwo makĩria ma ciringi birioni 300 iria cikũrĩkĩrĩria waki wa barabara citiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Projects worth 314.5 billion Kenya shillings, na gũkũ Thika town, barabara ici twĩtaga Thika Town roads iria mheshimiwa RAC akoretwo akĩrũmĩrĩra na tũkoretwo twĩkĩrĩte budget, hena rehabilitation ya Thika Town roads, 26.73 kilometers. Kũrĩa meranĩire atĩ thirikari nene no ĩgũthiĩ na mbere na gwaka thoko iria yeranĩire gĩcigo-inĩ gĩa Thĩka. Jaji akasema kwanza soko isimame wake wa kesi. Venye jaji amesikiza hiyo kesi, ameona date 3 November, jaji aliambia Wamatangi hauna haki ya kusimamisha wananchi wasione maendeleo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigie. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa aikarĩ itũũra rĩa Masanjeni kũrĩa mwena wa Kilifi mahahũrĩtwo nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Maraiga thĩna ũcio ũcangĩirwo nĩ kũrengerwo hinya wa thitima na kũmatiga magĩikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kĩrũmanĩrĩrio. Maheanĩte makaya mao marĩ taũni-inĩ ya Malindi makĩenda kambuni ya thitima bũrũri-inĩ Kenya Power Ĩtangĩkĩre makaya mao. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Maadi. Aikari a mwena wa Matanjeni kaunti ya Kilifi rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ kwaga hinya wa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Makĩaria mwena wa Malindi town, aikari aya moigĩte maabitha kuma kambuni ya thitima ya Kenya Power makoretwo makĩmahe ciĩranĩro itarahinga. Kama wakazi wa Masanjeni tuko na tatizo kubwa la stima. Sasa hivi mwezi wa pili transformer yetu ilikuja ikaungua, ikachukuliwa, imepelekwa Malindi, tukaambiwa imeenda Mombasa, hatujapata habari. Kila time tukienda ofisi ya Kenya Power Malindi tunaambiwa kwamba transformer italetwa kesho, italetwa kesho kutwa, ila sasa hivi tumechoka. Oho mathiĩte na mbere na kuga wagi wa thitima nĩ ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, kuona ona ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Security imekuwa ni shida, mifugo inaibwa, pia kuna kuwa na wizi tu ambao sasa umetutatiza kwa muda, kwa sababu ya kuwa stima imepotea kwa muda sasa miezi 2. Oho marathiĩ na mbere na kuga thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ũtungata wa mathomo oro hamwe na ũtungata mathibitarĩ-inĩ gũtharara. Kama ni kwenda shule hakuna nguvu za umeme, kwa hivyo wanakosa ile hali ya kusoma, na pia ukizingatia dispensary yetu ile ya karibu tunakosa huduma, kwa maana ukienda pale labda unaambiwa kifaa hiki hakiwezi kufanya kazi mpaka nguvu ya umeme. Rĩu maroria kambuni ya ũtungata wa thitima gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya makaya mao. Mimi ni mwanabiashara katika eneo lile. Kazi yangu kubwa ni kuuza dukani, pia vile vile niko na biashara ya samaki, nyama na kadhalika. Sasa biashara kama hizo sasa hivi haziwezi kufanyika. Kwa kweli ni kwamba tumeng'ang'ana na kulalamika kwa muda mrefu, lakini hatujawahi kupata jawabu lolote la maana kutoka kwa afisi ya Kenya Power. Swala hili la stima kwa kweli limekuwa changamoto kwetu kama wakazi wa Masanjeni, kwa sababu pia tumeng'ang'ana kufika kwa ofisi tujaribu kupata msaada, lakini kwa sasa bado hatujapata msaada. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jethan Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũramata thabarĩ cia mũgithi bũrũri-inĩ Kenya Railways nĩ ruongereire mũgithi ũngĩ wa Madaraka Express nĩguo kũhota gũtungatĩra namba nene ya athii arĩa marenda kũhũthĩra mũgithi kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mambũra. Nginya Januari tarĩki 5 mũgithi ũyũ ũrĩa wongereirwo ũrĩthiaga oro mũthenya thabarĩ ya gatagatĩ ka Nairobi na Mombatha. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Railways nĩwe Philip Mainga augĩte thabarĩ cia mĩgithi ya kũhĩtũkĩra kaunti itiganĩte oro hamwe na wa gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo express mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie kũgata tigiti. Nĩacokete akauga ona namba ya aruti a wĩra mĩgithi-inĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ marĩkĩtie kuongererwo. Ngorono ya wonjoria. Namba ya Kenya wonjoria wa gatagatĩ arĩa maraiga mũthithũ wao nĩ mongererekete na njĩra nene rungu rwa mũbango wa kĩgĩna kĩa Retirement Fund kũhĩtũkĩra bengi ya Equity. Kwa ihinda rĩa mĩeri 9 ya mbere ya mwaka ũyũ ciringi mirioni 123 nĩ ciaigirwo rungu rwa mũbango ũcio, mbeca iria ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2400 harĩ igana kuma ciringi mirioni 4.9 Dithemba mwaka mũhĩtũku. Mũrũgamĩrĩri wa Equity Life Assurance nĩwe Angela Okinda augĩte ũũ nĩ kuonania mũingĩ nĩ ũrahĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa makoretwo makĩheana ya gũteithia wonjoria na ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ĩgũka. We will be enhancing our investment performance. Yes, our return has been competitive, but we believe that we can do more. We will deepen our member engagement, and that was quite evident in the previous session, not just focusing on retirement, but holistic financial solutions and supporting the organizations that you serve and your employees. Ndeto ĩno ĩroka rĩrĩ ya Kenya arĩa maraiga mbeca cia ũkũrũ-inĩ cikinyĩte ciringi tiririoni 2.3. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Busa nĩ ĩrugũrĩtie njĩra igĩrĩ njerũ mĩhang'o-inĩ ya kwararamia motungata thĩinĩ wa honge ciao 91 guothe bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra mobile trucks, bengi ĩno ĩratanya gũkuhĩrĩria motungata ma bengi hakuhĩ na mũingĩ mathaa oro mothe.